Lucio we kwa wainga Wonoka noka tigolimo Omodewe muhono Lucio we kwa wainga Wonoka noka tigolimo Muvenyolia waitwero makiuga buna iveno moroia Nikamukeyo akana ohore Ukira gutaganiria kahiti Umuthewe muhono Lucio we kwa wainga Wonoka noka tigolimo Umuthewe muhono Lucio we kwa wainga Wonoka noka tigolimo Sibisa Doka kianagirira Mwelirei Uthamaki wa iguru ni ukuhiriirie Kenyare twende kazi Etagwo Jimmy Sibisa ruru etagwo hiti ano akinyia ndagika 34 icio nicio ihetukite riu icio ihetukite thutha wa thaa 10 cia hwaini. Good evening ani twakugeithia muno ngeithi cia hwaini mwega ani twakunyita ugeni thiini wa tabarira ya shoa muthenya mwega wa Tuesday atariki 29 uyu wa mugwanja mwaka wa 2025 ni uhoro munene tugikunyita ugeni tucoa twi hamwe o nginyagia muda wa thaa imwe hwaini guku ni kwa ino o haria hothe ngithura gutwariria 22989 Inoro KE Njuguna Irimo official na of course mundu gwitwo Karwembo mutambo-ini wa Facebook twi live haria mutambo-ini wa Inoro FM Facebook ona toho haika Lucio we kwa wainga ogno hakidu gigwitwo YouTube no tukungetia tuigure matura makwanyu mahana bereno. You welcome ani jitagwo Njuguna wa Irimo jitagwo Karwembo mukurino ndo wa mutimia omwe wa kuroterwo ciara ni kuihangira o jambo kwero atia gutire problem. And how are you? I'm very well. Rugongo ru ni rwega Rugongo ni ruhoro mwatukiria kuria no thumbi na ruhuho na mbiri okay kugutina thina ati we kuri uri oneho ni turathimitwo otu niguo uguo rira kundu kona atiriri andu aya na weheretie maundu maria mangiri kwaga mbeca ki mothe set aside generally ti andu mamenetwo ni ithe wao oneho abana hau naho tukakiuga atiriri hau tukauga no thai oneho tukauga ni thai ni thai tu ina ni thai kuma mutamburuko wa Nyandarua kirima kiri biroiro ona nginya kiri njahi kiri nyaga guothe tukakiuga ni thai ngigwa mundu ambia kumenya tundu turi okay tundu tu kaingi tutiugagwo ni riri ni andu aria mari thi na tutiugagwo ni aria mari iguru acha nona ithwe andu tukumetie unduire okay ni ithuĩ twĩta rĩrĩ middle class ithuĩ ni ithuĩ middle class. It is true. No ithuĩ tũrĩ middle class lower in middle class lower is it? Oh yes. Na rĩu nĩ gũkĩrĩ andũ angĩ middle class upper. No ithuĩ othe tũnyitithanĩtio nĩ middle class. Tugacoka tũgathiĩ high class, hena high class lower na high class upper. Anyita high class lower high class lower ni arĩa maikaraga
maikaraga Kilimani area cia Kilimani na komena kuu gicagi-inĩ rĩ nĩ makĩte andũ a Kilimani nĩ middle class lower. Acha andũ a Kilimani nĩ middle class upper. Upper. Okay. Middle class upper. Ũguo tũrĩ o hamwe. Tũrĩ o hamwe ithuĩ. Nĩ middle class upper. Okay. Ithuĩ twĩ middle class lower. Nao marĩ middle class upper. Okay. Kĩngũtarĩrie wega. Tũiburi-inĩ inene rĩtagwo middle class. Middle class. Kũu thĩinĩ ũgakora nĩ twĩ na rĩrĩ. Twĩna tũ cubicles. One cubicle iria cia rũgongo. Twĩ cubicles cia kĩanda. But within the same apartment. Very good. Irathi nĩ ithatũ. Nĩ lower class, middle class na upper class. Lower class abo ndigane nayo. Nĩ tũthiĩ haha harĩ middle class na upper class. Okay, middle class generally rĩ no akorwo akĩte kana agakombora kana akagũra. Hau nĩho haraingĩrĩra lower na upper. Wa gũkombora rĩ no nĩ araikara wega rĩ nĩ lower. Wanyita wa gwaka na kũgũra rĩ arĩ o middle class no arĩ upper no akaigwo kũringana na kũrĩa akomborete kana kũrĩa agũrĩte kana agũrĩte. Tarĩu mũndũ wĩ Kilimani rĩ ũkomborete rĩ ndarĩ na ũtiganu mũnene na mũndũ wĩ Gĩthũrai wakĩte. Tũrĩ o hamwe. Atĩ ndũngĩgũra kama Gĩtagwo atĩa kwa mũthari ndũngĩgũra ndũngĩgũra gatũndũ no thiĩ kwa mũthari na wake uge atĩ we wĩ upper class. Atĩ wĩ high class upper. Hapana, ũrĩ o middle class no rĩu ũgakorwo wĩ upper. Nwanyita sub class ya upper. Haya, mũndũ ũhetwo nĩ ithe buroti na gũkũ igũragwo maguta gwĩtagwo atĩa? Kamuru. Mũndũ ũhetwo buroti nĩ ithe Joska. Ĩrũgamĩte Joska. Mũndũ ũhetwo buroti nĩ ithe Joska na nĩ akĩte rĩ ahana mũndũ wĩna buroti Juja Farm no ti Njake. Kĩmbeca marĩ o ũndũ ũmwe. They're just the same. Wanyita mũndũ wĩna ngari ya inheritance rĩ ya kũgaĩrwo nĩ aciari rĩ marĩ kĩrathi kĩmwe na mũndũ wa nduthi ya kwĩgũrĩra. Wanyita mũndũ ũikaraga Kamuru nyũmba yake 2 bedroom rĩ marĩ kĩrathi kĩmwe na Kilimani ũgũrĩte ka 1 bedroom. Wanyita ũkomborete ka 1 bedroom. That is how classes are defined. Anyita. Yes. Na tũtirari ũhoro wa political class. Acha tũrari ũhoro wa kĩmũikarĩre. Socio-economic classes. High class rĩ nĩo marĩ kĩrĩrĩcua. Wanyita marĩ kĩrĩrĩcua. Iyo ni high class. Rĩu iyo ni high class. Rĩu tũcoke tũmĩrore na rĩrĩ na upper na lower. Akina Runda. Okay, Karen Mũthaiga Karen. Estate iria ciĩ gũkũ Nairobi rĩ na Membli ndũkamĩtare. Aca. Membli na thomeri. Ni middle class upper. That is middle class upper. Ũngĩmenya atĩa mũndũ reke tuerĩrĩ nĩgetha andũ mataũkĩrwo na nginya nĩgetha nawe ũtaũkĩrwo wega. Middle class, reke tuwe middle class. Lower class in self defining. Reke tuwe middle class. Ũngĩmenya atĩa mũndũ nĩ middle class. Mũndũ ũyũ rĩ akorwo nĩ ekĩraga rĩrĩ thuti broken mũbuto wa jini na kagoti. Ona Number 2 akorwo nĩ arĩ shati ya gĩtenge. Wona shati ya gĩtenge iyo nĩ ya middle class. Iyo nĩ middle class. Na ndũgekĩre mũndũ ini maindi. Iyo nĩ middle class. Wanyita. Acoke akorwo nĩ arĩ either Pro Box, Demio, Premium, Noah.
muthuri gwenda aingire nikio da introduce no aingire au iyo ni middle class andu acio theri marike mari middle class no ni tugucwa tumarone na upper na lower wanyita mundu ucio ri acoketanire kaburi gwake na murati na mitungi iri no ndakumugiria muke na njohi nduru iyo ni middle class yothe ni weri mitugo yo aya andu aya middle class ri nio marathie parento blessing ni mendete muno uthi gucokia ngatho iyo niki na tikuga atiriri ati ni toru no andikite andu atatu ri ati we upper class middle class uri ogu nigetha wambata akiria ri ino high class ri ni kuri tu rules tukoragwo ho it is true no nginya urumirire tu mawatho tu nigetha tuike ni waingira hare iguru namba 3 uhoro wa middle class ri ni mendete muno kuhinganiriria parking ni double parkaga uguo ni double parkaga uguo kana magakora we nduri handu uraumira no agakuhingira hau gakaruga mathutha waku ni mendete ngari ina honi iri iguru kahoni kayo ka babate kidogo ni mwaga ngogo yo honi cia haria iyo ni middle class re ni makoraga ngari nguhita go premium no thutha egekirwo space nigetha yukire inywe mai iyo ni middle class kirabu re ni ona makireherwo magura muzingo kiritie 3,000 ri no nginya urehwo ni tuiritu na matawo tukiinagio taraika iyo ni middle class na ni umarokitaga nginya mari kirabu haria maikarite to tuiritu no nginya turi ukahandu hariku no nginya turi ukahandu hau riu iyo yothe ri iyo ni middle class ri ni omenda gwaka nyumba na egitwo na mabati makuonekera kuraihu ugakorwo ukiona kuu ni kwang'ania mathiikira matofari merutanirie biũ middle class ri magitaga na ndekira middle class ni hindi marahe athuri mburi cia hako na kaingire arehakanira na akahakanira murio ni urakora makirutira twana tunini biũ mburi ya hako ati getagwo kahĩ ga thuri middle class re ni matwaranaga na atimia ao kanitha no matinukanagia ona mainukania ri macukithagiria atumia ao kĩhingo-inĩ o makahĩtũka mahana tarĩ lift mekuheanĩte gutire mundu uri middle class umwe oguo utari gakurubu ka WhatsApp na gutire undu ka discussaga no twana no biashara yoneka ya okuka okuguo gacagacaine ya ngurubu ri ni ukoraga post na tufuri ni ukoraga post ni arendia thimu kana ona gakari gake kana kaburoti ni ukoraga magika tu biashara o hau no ngurubu yo ti ya biashara acha andu aingĩ a middle class ri ni mendete muno ukona ngurubu yao ya guthikĩrĩria ngogoyo middle class ri na nĩ marĩ mũndũ ũmwe wao ũrĩa marugagira mũratina na mũthĩnji nĩ marĩ mũndũ mathĩnjagĩra na nĩ marĩ mũndũ ũngĩ marugagĩra mũratina Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyeri Gaki wa Tetu
na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Unduire Witu. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Aretha 11 hitigetie ndeka 12 guku ceceni hakuhi nawe thini wa ndeka 12 itiganite reke tukuhe uhoro mwega awaiceranire ungituikania guku bururi-ini ona kana kuraya thini wa iga wa kindu gigwitwo ikereka ria international trips kana vuka boda na view travel. Ani tondu hihi ni uri na thabari unyoteire guthie ya kibiashara, hihi ni utanyite guthie holiday, hihi ni utanyite guthie honeymoon, ni utanyite guthie kwirorera mbitika cia muvira ona kana hihi cia mathako mangi ona kana hihi micemanio ya kimavururi, ukorwo utanyite guthie kindu gigwitwo thabari cia kiwitikio, gutire kundu ona kumutana bangirwo thabari courtesy of View Travel. View Travel irakwira ati ni guguteithia muno gwakinya ni kindu gigwitwo bookings, gwakinya ni gugubangira kindu gigwitwo hotel transfers, kindu gigwitwo mirire ona nginyagia tour guide, gutire kindu na kimwe itaragubangira ona ugithie nja wa bururi. Inde wathigiriria gwiciria guthie nja wa bururi ri muno makiri ugithie haya ungenda kuruta wira nja wa bururi ri uhe mweke wa guthura bururi umwe tu ri ungithura uriku? Me, I would like to work in Singapore. Wina gitumi ona kimwe? Singapore, they are so perfect in their programs. Programs ciao ikoragwo iri very perfect. System ciao ni irutaga wira wega. Transport, akorwo ni mikuire, akorwo ni health uguo, ona akorwo maica mari goro ri akuo ni kwega, gutiri mathina maingi. Haya, ungituika atiriri ni uguthie ni undu wa itumi cia kiwitikio ukamenya maundu megie witikio ungithiku ingithie Israel. Haya, ungituika unathie adventure kuona kwirorera kuona hihi uthaka, kuona sceneries, kuona hihi ogone ta falls, ogone ta irima, ogoro ni waraganu, ungithura tako? Ni ndiriragiria muno guthie riri guthie South Africa. South Africa. I would really like to go to South Africa. Ukienda guthi gwika atia kwa? Kwirorera, kwionera. Ona wiciragiria na ukorwo gwikwega? Ni ndiciragiria riri way of life na uria o maikaraga na uria nyona maki display life yao ri no nyende muno guthi ku experience ri the first hand scenario. Na ndio kana we atiriri South Africa ri ni gatagati ka mabũrũri guku Africa maria hari mwanya munene muno gatagati ga itonga fiu na thini fiu. No yugwa ni gukoragwo uguo. Tau area cia Pretoria na Cape Town ri ni cio cia elite, cia iria cikaragwo na itonga andu na athungu. Kereni riu kereni cia na riu ti kereni, riu kereni ona ni nini, riu turauga riu maica ni kereni. Yes. Riu twaiga and the other side riu area cia Soweto na kuna kuri riu na kuna nikuo iturukia riokia Southwest Township. No wikinai kwi mashanty towns ku maihurite andu makoo mapine tu no gupini upini ni gukorwo na piang ni wena makoo na micinga ku crime ya ku ri ni involvaga micinga itumaruta muhirigo ucio extremism cia mawaganu riu kianda kia raia riu aria agieki kiria ri hindi ria kwari no horo uyu wa apartheid ri ndugwa twika mundu muiru ni muhinyiririe muno muno. So what happened andu acio hindi ria nao maheirwo powers ri ni mahanire ta mangihinyiriria andu eru. You know that? Such that andu airu aria matongire ri nao matietikagira kwandika andu eru. So riu okay, it is not open but nao ni makoragwo magikaya muno makiuga ni marahinyiririo ni ukia ukona riu
kirio ndirathira so ni nyenda guthie muno ku nigetha thie ngamenye na ningi ngione nginya Zulu dance. No for sure kale karingiragia ndira kale ko yakaguru guo karingithia ndira tua ni nyenda gacoka gaikara thi iyo ni mainire ya South Africa nyendete muno tuiretu kuu ri ne tucindanaga no okuya iteke kuraya muno na iguru aringithie kuguru thi uguo gakione rio scenario njega uguo na hinde ori no ndungiko wikirite nguo nyingi tumakuo no tugathathauka kidogo na nimekiraga turiri tunyamu tushango tusarasari tu magatwekera tugacunjura haha nginya ha gathuri-ini gatagatire kanyamu tutuna tumicunjura ri ndui no turenguka uguo iri na ni no tuthie nawe ngwiciria tukubato okuria gugikorwo thurite guthie kana ni Dubai, Cape Town, Singapore, Malaysia gatagati ka matura mangi maingi makuria makumaja wa bururi nduri handu ona hamwe taratwarwo ni kambuni ya View Travel amanakwira ati kiria tubataire gukona kio no kindu gigwitwo ready passport ariu nawe maundu mau mangi mothe magagubangira kana maundu megie visa kana ni transfers na maundu mau mangi mothe mahutaini na thabari. View Travel marakwira you welcome mahurene thimu mandikire SMS kuitukira 0703254254 0703 254 View Travel, dream, explore and of course discover. Mataro megi ugitiri no huthiri mwega wa farafara ukireherwo ni Inoro FM. Bururi witu reke ngwire we ngumo thi othe ni undu wa aria matengeraga no ni wega hindi iri gutengera utigirire ati wahuthira mukira wa farafara kuri utekuhingica atwarithia ngari riria ugutengerera farafara-ini ni wega wihumbe nguo iria igutuma ahuthiria farafara makuone wega na niguo matigaikie muturira waku ugwati-ini. Angikorwo ni ugutengerera mukira-ini wa farafara irahuthirwo ni atwarithia ngari muno ni wega utengere kiroko tene gwathereruka kana hwaini kuri no theri na witheme gukorwo ihenya-ini riria kwina nduma. Ririkana muturira waku ni wa bata muno na ni wagereirwo ni kuumenyerera hindi ciothe, koguo ukihumba nguo ciaku ugikira kiratu giaku gia gutengera tigirira ati indo icio wekira cingemurikwo ni matawa ni ikuoneka uri utheri-ini ni uroneka wega tondu ugitengera ni tuyo uratengera niguo witeithie ona bururi witu ugia na ngumo ni twimenyerera farafara-ini. Mataro megie ugitiri no huthiri mwega wa farafara wareherwo ni Inoro FM. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Niite jina langu baby, huenda nafsi yangu itapoa. Shika moyo wangu baby, unavyokwenda mbio wewe utapoa. Kuna muda namwomba Mungu angekuleta mapema. Ila bado sio mbaya, wewe ndo unayejua maumivu yangu. Hey baby, ila bado sio mbaya, wewe ndo unayejua maumivu yangu. Si
kutazama nyuma tena. Maumivu nilishayaona, wengi walinipotezea muda. Hakuna nilichokipata. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua etagwo Ruby ruritagwo na yule bana no rwagate nange kidogo rwagatene kidogo rururi no rukadirikania kamera kahituka ngu kidogo ndi ndarwikirite ruri tune ya kiria ringtone ringtone matigiria ngagwikira thimu ringtone cine rwimbo. It is no longer exciting adiukana thimu ciaingihire thimu ni ciaingihire so kimuhe muko kiria giakoragwo ho ri it is no longer there. In fact yona mundu uri uramakia andu ni mundu utari riu ri riu ndarwikirite ringtone like say 7 years ago. 7 is a long time. 7 years ago is a very long time. Riu hindi ndari prime ni yakwa ya withi hindi ndaikagia hati gahuha miruri na iteke rwage handu ha gwikira neti ni ngundi ukihituka naruringaga kora ukaruona haha iri mayo rugecorerera riu ri akiria ri totairo namba 7 one hu ala tutiramenya mundu uria wihokeire handu uria wendete no cio gukua uhete wigiririki wa gutwara ciana ciaku thiini wa thukuru ona kana no cio ugukuagira indo ciaku iria cia bata no gutwaraga wira-ini no gutwaraga kiwanja kia ndege ungigia thabari ya guthii nja wa bururi ari no wega ngwire ati ni ugita murata mweru witagwo WeGo ni digital taxi udumwe na digital bodaboda kuri uranengererio mweke we wita muthii ugukuo ni ndereva wina wigiririki uthurimitwo agakinyanira na toguo wika ukinengerwo nginya cashbacks ndo guthigireria guthii thabari ciaku na WeGo. Download WeGo athini wa Play Store ona kana App Store akana utume kiugo WeGo kuri SMS number 20425 ona we kuo no shaba WeGo. Let's go. Ali ni thaa 11 hwaini tubetugue matemo twabe twamukire matemo mathira ri tucokererie na githaga keri tuthie na mbere na gucwa hapo sawa hapo kabisa. Ani njitagwo Njuguna wa Irimo njitagwo Karwego Bukuriro. Good evening. Ni thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe.
amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega mahwaine kunyitio geni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 11. Kiama gia gutetera arutani KNUT ni kiorotete thirikari kumana na kungumio gwa kigina kia mabilioni ma mbeca kiria gikoretwo gigitumwo kuri mathukuru-ini ma maigirira. Kuringana na muikarigiti wa kiama giki bururi-ini Munuhe Kariga, thirikari ni yagite wigirereki hari uthuthuria wata uramati wa kigina kia muingi. Turi amaku muno ithuĩ ta kiama gia Kenya National Union of Teachers ati hau turugamite billion 117 iri mihuko ya andu na tuoria niki ithuĩ ta kiama rugano rwa turaheo rugano rumwe rwa kumakani ati kuri cukuru ihinguritwo itari kuo ghost schools na nginya riu kuma ria kwandireirwo guo ni mundu witagwo Auditor General tuti turaigwa mundu umwe haha kamiti ka tukamuigwa igoti-ini na tukaigwa ni arohirwo koguo tukwenda kuga atiri o inyuĩ thirikari ni inyuĩ mwĩ harĩa ichi muigite o inyuĩ thirikari ni inyuĩ mutuyite. Ihinda-inĩ riu kiama giki no gitetetie ikinya ria thirikari ria gucerithiria kigina kiria kigayagirwo mathukuru makiuga namba nene arutani anene riu ona ni mathinikanitio na kugumirwo ni mirimu ya meciria magitangika ciĩgiĩ ũramati wa mathukuru matari na kigina. Ni twaiguire mundu ugwitwo Willy Kuria chairman witu wa Kesha akirira muno akiuga ati ona ciana ni kuhinga githomo na ikuhinga githomo ni gitumi ni ati itire gia kuria ciana icio thitima ni ciarengirwo itithiaga prep hwaini tondu thitima gutire koguo ciana icio ikomaga tene ciana icio ndicio turi nacio noguo niguo kurathie thiini wa macukuru maitu. Our principals, our head of institution aigi ao mathiite makoya runi agiciria ati mbeca ni igoka rucio aigi matirara kwao tondu na waria mari na mathiri maratinda kwao we gwake ukahutwo agathia koya mbeca niguo agiciria ati ciana ici thukuru niguo itikagome rucio aciethere gia kuria mbeca icio makanina mbembe makanina mbeca na cia kunywa gikombe gia chai kiroko kana ucuru thiu mwarimu agaikara uguo yaritinda bagithaitha ciana itikagome aingi ni marwa marenda kwandika matige wira uyu to ni frustrated muno othe gutiu tari na BP na ari angi mirimo ya cukari iri aciari iri arutani iri ciana iyo ndiraheo mbeca. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni igacĩrithitie mĩhang'o ya gwaka barabara cia matura itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mĩhang'o ya mĩthiĩre. Na wodi-inĩ ya Leshaupondo thirikari ni yanjĩrĩirie waki wa barabara ya kĩandege ĩrĩa ĩkũnyitithania matura ngũrani ma wodi ĩyo. Ni Peter Mwangi uratarĩria. Barabara njega nĩ imwe cia tabarĩra iria inyitagĩrĩra ũkũria wa matura na gĩkĩro kĩnene amu nĩ ihotithagia kũgacĩrithia mĩthiĩre na miumĩrĩrie ya magetha ma mĩgũnda. Thĩinĩ wa wodi ya Leshaupondo thirikari nĩ yanjĩrĩirie wenji wa barabara imwe mwena wa kĩandege ĩkĩnyitithania matura matiganĩte mwena ũyũ ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ aikari. Ũmũthĩ nĩ twahingũrĩrwo kabarabara haha karĩa ga connect itũra rĩa Legetet na kĩandege karĩa gekũhota kũhũthia mithiire itu muno tondu ni tugeraga kundu kuraihu muno kundu urathie kilomita kuma 3 o riria uragerera handu haria turigeraga ndaika 3 uguo ni utwikanitie kuguothe. Ndaheana kabarabara mugunda-ini wakwa niguo gaciraga kuri andu marathiururukaga matia gucoka guthiururuka kunene. Barabara ici nyitane tondu andu maraumaga kianda magathio rugongo tondu kuringana na migunda uria yaturirwo kuma rui kinya rugongo mundu bataga kinya rugongo hatari handu angikirira no riu ni kwagia na njira ni yagia raithi andu ni marionaga ha gutonyera na riu tukona ni wega. Itura riri ria kiandege mugunda ucio witagwo Leshaupondo ward no koragwo nyitanite na mugunda ungi witagwo wa Ngai-Ndeithia na miaka makiria ma 50 tondu aciari itu magurire mugunda uyu miaka-ini ya kiambiriria gia 70s. Haha hatire hakorwo na bara gacokeria ngatho athuri aria maretikirire gutuhe njira na maratwenderia gacira haha muthuri wigweta muno itura riri niwe wari wa mbere gukua andu na matatu guku Bwana Kimaru twamitaga Kauniko. MCA wa wodi ino Gathungu wa Kamau augite thirikari ni ihotorete kuhingura barabara nyingi matura-ini undu uria utanyitwo kuhingura na kunyita itemi ukuri-ini wa matura ma icagi-ini. No nginya riu jirani angirathire akorwo akihitaithia jirani uria ungi na gwa kuhitukira na nginya gutire ngari ingiragereire kuwa akoni mundu wa boda boda riu no kuma umuthi ni twagia na njira ya gutwikiria kuo. Iteithagia muno ona igatuma ona migunda ige na value tondu akone guthie ni raithi kuria bara gutahingũrĩtwo tondu hihi mĩgũnda ĩno ĩkĩgaywo ni land selling companies matiahotire gukorwo magĩkĩra access roads. Kĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka ni kuria kunyitanu gutahingũkĩte ni tũgũthiĩ na mbere na kugeria kuhingũra no ni tugeretie o ũrĩa kũngĩhota. Ngiribota Inooro FM kuma itura ya Kĩandege Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.
amukira mohoro mangi kihanda thinashara hwaini njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Topical Tuesday. Showa Round 2. Kiabu Kabete wa Karoli. Murang'a ndigi cia maguru. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya unduire witu. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Wadaro eho ndoka gukuria atiriri ni urite nindite breakfast ukigea na hinya wa kuoherera andu aria utarabatara nio ugia na hinya Wadaro ndugaikare handu uratororitwo na gwe kundu ingi celebrate very true ndio kanonita ya na hinya ukariaga wega ukagia na hinya wa kuoherera those people who are trying to tolerate you. Yes. Cause amini neige amini kwaje ukikona mundu akugeithia rorete na kungi ena ngimaneaga mundu guoko guo takurenyuka tari ini kana tari iruge kurigiria guoko kuniginia guoko ni kwaje Wadaro ni ungigeithia ndui muthini ni wogeithagio guo ungiona mundu akugeithia akiaragiria mundu ungi atakurorete hari we nduri meaning nona hau okira ucio ni umwe wa maundu maria mabata muno thini wa muturire wa mundu ungigatua kugeithia mundu ndukageithie mundu utamurorete nona uri thiogo gacemania na arata eri ugakorwo umwe wao niwe muyaine wageithia uyu na githuriri ugacoka ukanea yange guoko ukiaragiria uyu muyaine. That's very bad. Ni mutugo muruma ni mutugo muru kugo to ni nyonete kaundu kau na andu gekuo na andu aingi gekuo na andu aingi ni ndimugeithagia mundu ta ucio no ni ndigagua moko muko mundu ne agua kwarorete na guku ingikugeithia mugeithagia ona njiraga mundu ati ngeithi ni maitho ngeithi ti guoko ngeithi ni maitho ndimeraga ndi sawa imejiganire aya ejiganire matio gweta mukuri no uri otagaithanagia ona majitari gutire kindu giakwa megucenjia no ne ngoriteini my dignity tondu hau agora mundu ucio ri anyarara tondu nikiara andehera hoi na iyo ndirite gwake ndirinjaga ati ni ngua ndehera o gutukora tukeria na Paulu ri okianjike matharau mangeithiri kaibe ari una ndajui na ndona ria gwake hoi eni yetaguthia handu tugicemania na muthuri munata wako etagwo engineer Mbugua tugikorwo ni muteti fulani tukiaria nake handu twacemania nja ya supermarket na to twindugo na engineer tukianjia gutereta muthuri muteti agiuka akimugeithia amugeithia nginya cia githuri agicoka arorete o engineer makiaragia ri akindamburukiria guoko ngikweherera haya eni akire muteti na mbeca irio na goteti-ini iri ainukagia gwake ngukwiraga undu ugereire eni yukini eru atire na engineer geithia muthuri uyu ni murata wakwa muno etagwo Wadaro agithi kugeithia ngimwira ndi sawa iganira mheshimiwa ndi sawa ndikiruga kujira ni sore iki ngimwira-ini kuona ndona Wanyarara ndarigo wakinyarara niki no agikora tukiaria na murata waku ni ukwagerirwo menyo na niiri ndiraria nake tondu ndikahutha hario gitio twi nake atire Wadaro no agapukuria mundu kwimenya warikia kwimenya ri ni uriteinaga your value no ngiaga kwimenya ri ni ugutwara kibini giaku gia thahabu kiara-ini ta ngurwe tareke thi tondu ndona ta wi no horoi na ndire na uru ndikwenda ungiriria hau ndina thayo muingi wa Yesu. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. It's more than just a meal. It's Sunday lunches that seem to end too soon. Sneaky midnight snacks that came with unforgettable stories. First dates and shared last bites. And little hands about to make big memories. For every delicious moment in life, Farmer's Choice has been there, giving you trusted, wholesome nutrition for generations. Farmer's Choice, timeless joy. Here we go.
no cio wihokagira aria wendete, no ngihokera ciana ciaku cia cukuru, no cio ngihoka akinye indo ciaku cia bata, no ngihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukireirwo. Wigo riu tukureheire Wigo, njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka. Twina ndereba cia kwihokwo hitukie na itari ucuke. Muthii niaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. Wigo, let's go. Here we go. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumaliza TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Miaka 22 tihinda inini hauru neho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaneru na wihotaneire. Ihinda-ini riri tukoretwo tugikunora aikorwo wekire digiri yako mas na ndire yakuhe wira ri mboga ndiregaga tondu uramikuria no ndwikite ya ngirikasha mboga no wekuraga tugagucanjamura rugithuru ni kinene heria thonu ha mbere wafanya ikora githunu na tugagukinyiria mohoro imwe kwemwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo woria gwikaire guku bururi-ini ona thi yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno. Oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga mucii wa tuginotana. Inoro riture ya murathime na arathime Inoro riture ngai Inoro riture biu mucii wa tuginotana. Ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no rendekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22. Wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naizue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do.
This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true. I don't messenger says so. Shua. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia koraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked. Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Liria gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa. Tũrĩa mũlimani. Ai. Ukatumainĩre. Ade one time. Awareness. Ai. Kasenti on the beat. Waito. Jeka itire maroro. Weka wega nĩwe ũreika. Ndirehaga ũru na ũru nĩ tondũ ndĩ mũgĩkũyũ. Jeka itire marũrũ. Weka wega nĩwe ũreika. Ndirehaga ũru na ũru nĩ tondũ ndĩ mũgĩkũyũ. Na nĩũĩ nĩ nyenda thayũ. Nĩũĩ nĩ nyenda itĩo. Nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ. We nĩũĩ nĩ nyenda thayũ. Nĩũĩ nĩ nyenda itĩo. Na nile oruna ngoro yakwa ĩrenda thayũ. Oi thayũ. Ngoro yakwa ĩrenda thayũ. Oi niĩ thayũ ndĩrenda thayũ. Tũthiĩ. Ndiakagwotaya wakinĩ o mũndũ nĩahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Ndiakagwotaya wakinĩ o mũndũ nĩahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Na nĩũĩ nĩ nyenda thayũ. Nĩũĩ nĩ nyenda itĩo. Nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ. We nĩũĩ nĩ nyenda thayũ. Nĩũĩ nĩ nyenda itĩo. Nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ. Ngoro yakwa ĩrenda thayũ. Oi thayũ. Ngoro yakwa ĩrenda thayũ. Oi niĩ thayũ.
Kiambu Kabete wa Karoli, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Tulia mulimani. Ai. Ukatumainire. Ade one time. Awandes. Ai. Kasenti on the beat. Fighto. Jekana jekaitire maroro. Weka wega nivyoreika. Ndirehaga oru na oru ne tondo nde Mugikuyu. Jekana jekaitire maroro. Weka wega nivyoreika. Ndirehaga oru na oru ne tondo nde Mugikuyu. Na nihoe nenyenda thayo, nihoe nenyenda iteo. Nikionde ikaragia na ndire oru na mundu. We nihoe nenyenda thayo. Thayo etagwo Adi Prince haruru etagwo Thayo ane Folk Vision nĩ kuga atĩ ũguo Folk Vision rĩ nĩ mũhũrĩre ũyũ ũraigua nĩ mũhũrĩre nĩ rwĩmbo rwa gĩtene na thimu ya gĩtene no mũhũrĩre wa kĩrĩu we instrumental icio nĩ cia kĩrĩu no mwĩhumbĩre mũinĩre na mũgemerie yona style ya rwĩmbo rĩ nĩguo rauga endete Thayo but you would assume angĩkorwo hihi akĩinĩra kairĩtu kũringana na beat ĩyo angĩkorwo hihi akĩinĩra kwao gĩcagi ĩtũ maũndũ ũguo no ũyũ aracoka ona kũrĩa folk nona nginya ũrĩa mehumbĩte gakũbia kau nako mũtwe-inĩ wĩgetagwo atĩ tũrĩa twendagio na harĩa hanyu kau getagwo gĩtukũ na nĩ ndĩ gĩtukũ by the way nĩ ngũkũrehera gĩtukũ mũthuri nĩ ngũkũhe gĩtukũ nduithanagia macira we ngũkũhe gĩa thenge nĩguo gĩtukũ gĩtumagwo na thenge nĩ kĩarwarwa thenge ndirĩ nakĩo ndĩna itukũ igĩrĩ na gĩtukũ kĩmwe ndaheirwo nĩ rĩrĩ nĩ tija Irene Irene nĩwe waheire gĩtukũ nĩwe waheire gĩtukũ kĩu kĩngĩ ngĩgũrĩra hĩndĩ nĩ gũkunũra gũtuĩke mũgongoni akwĩhangĩ ndũĩ gĩtukũ ũhetwo nĩ mũtumia no gĩgekĩra nganja arenda gũgũpositioni atĩa nĩonete no ũgongone gĩtiarĩ gĩa kũgongona nĩ kuona onire ũrĩa ndatongoria andũ akĩnjĩra rĩu erĩ niĩ rĩu nĩ ndaona we rĩu wĩ mũthuri no ndiũĩ makinya ma thuri gĩkĩ akĩnjĩra gĩkĩ nĩ gĩakwa agĩkĩnengera gĩtukũ rĩu rĩrĩa ngũgĩthiĩ kũndũ ngũkĩbatara gwĩkĩra gĩtukũ rĩ nĩ ngĩkĩnyitaga naguo ko tondũ ndũngĩgĩkĩra igũrũ wa kĩremba nĩkĩ kiremba watho wa kiremba ri gutire kindu kiagirire gukorwo iguru wa kiremba na nginya ugikorwo wi muthigari ri kirauni ndungigikirira haha iguru ni urona hanyitite iguru biu at the tip ya kiremba hau gaturu-ini ga kiremba no nginya giikuruke haha ona ko ni kirauni ogikikuruke o hakuhi thithi no tina kuria rugongo aca ndungikira kindu iguru wa kiremba it is the most supreme ni undu wa witikio nĩ nyenda gũkuonagia tũndũ ta tũu tũrĩa mũico nĩ nyonaga biũ rĩ we tondũ maũndũ maingĩ ma wĩtĩkio rĩ wahota gũkoha kĩremba mũthuri mĩaka eventually nona ingĩtuĩka serious ingũtwarage kanitha every Sunday we nĩ nyonaga no ũtuĩke gĩtugĩ kĩmwe gĩa kanitha witũ wa mahĩndĩ momũ ai kanitha tũrahingũrire wa mahĩndĩ momũ nĩ nyonaga no ũtuĩke pira ithuĩ mĩaka-inĩ itũ ya wĩthĩ rĩ no rĩu nĩ twakĩgarũrũkire tondũ twagĩtuĩkire athuri rĩ mĩaka-inĩ itũ ya wĩthĩ rĩ nĩ twathiaga kanitha cia gĩkũrinũ nĩ tondũ wa ahiki a kũrinũ itonao nĩ makorwo marĩ athaka ta wakwa ngĩmũhikia Njũgũna rĩ ũngĩonire mũtumia wakwa ngĩmũhikia tondũ ohaga kĩremba gĩgacoka harĩ ũndũ ĩkĩra nginya tũmabiriri haha ũcio mũtumia nĩ ũngĩandunyire nĩ ũrĩa arĩ mwega ũrĩa ahanaga kĩrorerwa nĩwe mũtuangĩte atirĩrĩ tinie mũriũ
Ni matuko na mawira no marakihituka matuko riu ithuiri na ke riu muhunjia witu agikoni agikirire ndakiroterwo ri riu nake agikindotero ucio ndio nake Ngai ni aroraga andu magukimatani no for sure ugu riu ngiroterwo rira na ndakiguire ndaroterwo ndikiigana gukiria marigu no uhiki tu mundu akioire mundu na tugigiko uhiki uhiki wari munene muno atiriri riu ithuiri ni twathia makanitha ma Gikurino tukimatha iheta ni tondu tuonaga atiriri ta thabari itu na muhiki Mukurino ri ikurituha muno ukiintroduce ta muregani ta mundu riri na ni ari undu njugaga anake acio wona ku kanitha-ini njuguna ri ungiona makiuha tuiritu turuku kanitha-ini we pastor ri na ni makinyitie miaka ri tiga kumaingata acha kuakemea wa maingata magugithie kwa ahiki na kuu kirabu-ini eni yona kana makimarutie na nja tone makimenya na nja no mamatania ri magutunyia cirika mathomithie kuri o mara mendaga riri wona makiaria muno wona mwanake ng'ania ri mundu uyu gwitu Thamweli ni mararia muno na Ndebora ukama guide you don't cancel them to matikiri marehia ni kuma guide ukamera na inyo na mungehikania no mwaganirirwo muno akono mutungatiri wao na ni makinyitie miaka 2023 mere openly ona no mwaganirirwo muno inyuere mungehikania to nona we ni urenda utuika muhunjia na we uri wakwaya mungiaganirirwo muno mwike oguo thii murehe aciari muke kanitha-ini twarie na aciari matikumutindika muno muhikanie mwambiririe mucii tondu ungimaingato Thamweli ndwironire urugametie Ndebora bara we shaitani eno cindwe ukihunjagia nao sadi uhunjie nao ukametha kuu mage ati kundu guku riu ni ndironio riu shaitani arario ngata muruthi ugiatha gia kuria Ndebora wimenyerere ni tondu shaitani no guchanga akienda gugutambura andu acieri ukumaga kuu kanitha-ini and you will do nothing. There is nothing you can do about it. Ale muhunjia wa gwitu na ni akemeagira yuthi kama kemera muno tondu matiraumira haria mbere kuina handu ha ama guide amenye niki kigiragia mathi haria mbere makaine ri riu ni kumaruma hana gatara maruma ti kumaruma no nita kumacinura aya makumirite marikia kuina ri handu ha encourage aria matanokira mathi makaine yuthi ri na atara macinura mundu ni muyuthi no ngimuona kanitha-ini yuthi igitwo ndangiumira mbere aikarite ta gathuri gakuru agatea makiambia gupungua aria mari haria mbere makiambia gu support ya maikaraga thi riu ria muico muthenya wa muico akimafosi no nginya muine gutire undu guthie na mbere mutainite magiukira eciritie maroka na guku mbere makiuma amoneire kihingo-ini ndigweciria ni macokete kanitha na ni miaka ta 50 mithiru ona ti ayuthi na ti mathakwaya ni nyakinyua nguru toko karegeire agigomari ayuthi last time 50 years ago karegeire ni kuga riu ri matigiturukangitie riu ri maundu maya urona makiri ri by the way talk of things na mwikire wa maundu ithe tutirakionirio hiki onirio hiki wa mwanake aretwa te mwanake ucio aretwa kapero something ni ngumuona uri urekirite silver wena na megathi ya silver nena bling nena ki nena kairitu gake nena kamudenge gake uhiki uratukenirie muno arangi uramagegia ari angi uramarakaria ari angi matina understand ari angi mareciragia ni video shoot ya rwimbo tondu riri uria we ui uhiki wagiriire ri ani uria njui uhiki wagiriire ri ni tukoragwo na mihirigo ya common ground ya kimutugo ri ni turi na haria tucemanagia we meciria maku na meciria makwa na meciria mocio ngi it is true tutiurana guku nene ni turonire mathiko maira ali makadenge maikuria Masako makada ya nduthi ndu ndiri haraihu na Nairobi Masako Machakos ti hanene na
na kandeo nĩ ya nduthi na ĩratuĩkaga atĩ na rĩu ĩgĩtaratarĩrio rĩ ĩratuĩka hena gĩkundi kĩa anake kĩrahanĩte tarĩ mombĩte gakurubu mekaga tũmĩtugo tũthiĩte kũhanana ũguo ũrĩa wonaga atĩrĩ mage fashion na tũmĩtugo fulani ti tũmĩtugo tũru o gũikara tu kona atĩrĩrĩ hihi nĩ megwĩkĩra tũmabati tũgego-inĩ mekĩre petco gũkũ mekĩre mbete mabete marĩa makwarĩngĩ macoretwo simba mangĩ ti simba ũguo mũrũthi ngatia nĩ mbete ina ngatia ciongo cia mĩrũthi ingĩ cicoretwo ciĩna tũmagemio twa silver ũguo kaingĩ nĩ mekĩra nginya rwara rwa ngũkũ haha ũguo magekĩra igego rĩa kĩrĩa haha igego rĩa kĩrĩa rĩa munyi rĩu kandeo rĩ ĩrathikagwo ira na atĩ mathiko makĩambĩrĩria rĩ ũrĩa hambagwo kahema arabu hena gastand kaigagwo hau rungu rwa kahema kana andũ a has karĩ tũgũrũ ithandũkũ rĩgaigĩrĩrwo hau rĩ kanyamũ kau rĩ karabagabagirio kareherio harahũrwo nduthi igĩrĩ stand ithandũkũ rĩrakĩrania kuma nduthi ĩrĩa nginya nduthi ĩno kamũira igongona rĩthiathiĩte na mbere rĩ marathethũka marathaganagia ndungata ya Ngai abotige tigĩra hau ketwambe tuwe mathiko ũrĩa we ũĩ na niĩ njũĩ na ũrĩa mũthikĩrĩrio wĩ mathiko kĩmũtugo tũĩ family ĩrutwo mũciĩ nĩ ngari atĩ nginya mathĩgĩrĩria gũthiĩ kuona mwĩrĩ rĩ family ndĩna confirm kana nĩ we Kai tũĩ atĩrĩrĩ mũthimo ũcarĩ muone mwĩrĩ family hathi andũ erĩ mbere mathi mone mwĩrĩ maneane nguo makonifirm nĩwe na maneane nguo arutwo ningĩ makonifirm nĩwe wĩkĩrirwo nguo na nĩ ĩkĩrwo ciothe tũingĩre tuone mwĩrĩ mũnĩ agagwĩkĩrwo ciothe eni no ta mũcibi ndangĩkĩohwo nĩ kũgũthwo ũkagoti gakome atĩrĩrĩ mũthuri o mũndũ nĩahorie gwake kwagĩa thayũ mũriũ ũngĩgatwara nguo rĩ matonyo confirm piũ mũthuri nĩ ningarehe mathiko-inĩ ma nguo tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũka ũkĩhurũke mbere yakwa mũriũ nĩ ndoraga ngona atĩrĩrĩ unakona maisha marĩa ũikaraga rĩ we nĩ ũgathika we tũrĩa athuri akũrũ mũno ũtete gĩtaranio nĩ ithuĩ tuoka hĩndĩ ĩyo rĩ wĩna iruta nginya rĩarĩa matigaire ainoro iruta rĩna kũrĩa rĩrĩ contribution ya andũ atatũ ng'ang'a gĩtaũ acio angĩ onakorwo matiurũkĩte rĩ ndũĩ matũire kũ ore inoro hĩndĩ ĩyo rĩ rĩtigarĩte andũ ana ng'ang'a gĩtaũ Gordoni na niĩ rĩu nĩ ũrarĩ wa gatano na mũtirĩ sawa ithuĩ tũrĩ atano rĩ ng'ang'a nĩ acokereire piũ ena hinya no nĩ atete gĩtaranio ũkakwa ng'ang'a ũmwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũratũtigire nĩ karwĩmbo mũthuri mũndũ no nĩ Njũgũna ũrĩkũ tondũ ndikuona haraihu ũrĩa mwacũa nake kwa inoro kwĩrĩria haha ngũhutie njuĩrĩ moko ta ndaundi akĩhutia rĩ hesaũ hĩndĩ ĩyo rĩ mũthuri nĩ ndaigua nĩ becai hĩndĩ ĩyo ng'ang'a rĩ nĩ ahũkire AIC aca kana gakĩrũmia piũ
Ondo gakiuga rĩ nĩkaũkindagĩra na mwathani agocwo na gagakuhe raini. Igue ndathi gwake rĩ kũu ũndũ arumirie kanitha biũ rĩ nĩ gwakirwo gwake mũgũnda rĩ nĩ gwake kanitha wa Memorial wĩtagwo Ng'ang'a Njoroge Memorial. Aikaraga Garu, aikaraga o kũu ndamũkora rĩ ndĩmwĩre ũhoro ũcio atĩ nĩ ũrĩkĩtie kũhurũka. Nĩ karwĩmbo rĩkũ mũthuri wohete kĩremba arĩ mwerũ ndũkũmũririkana? Karwĩmbo arutaga wĩra kũ? Tũrĩ nake tũkĩtũnaga nake hwaĩ-inĩ. Na ti Wandaro? Aca Wandaro rĩ rĩu nĩ ngomi nyũmũ. Mationdia iguire ingĩagaragarire hana gakari gaka gakwa. Rĩu tondũ ndiota gũthiĩ Nyĩrĩ irĩma kũu nĩ nene rĩ nĩ ngũkũne mũcumarĩ. Abu rĩu Ng'ang'a rĩ rĩu ona ndeta mũtumia wake nyina wa Njoroge amwĩtaga Gaceri. Gaceri tatuga mũthuri ũyũ tatũgaga nake we kanyamũ angĩrũma nake ngĩthima nĩ kwĩra Gordon rĩ nĩ athamĩire Ndaragwa. Arabu rĩ nĩ amputetirwo magũrũ kahingirwo njohi cia ũndũire gatiaiguire. Ndamũkora mani kararĩanĩria mũratina na ngwacĩ na nĩ kagĩire bunjo. Abu ngĩkahe atĩ we nĩ ũhurũkĩte ngoiga atĩrĩrĩ Ngai akendigake tũngĩeherio rĩmwe na ũthiũria cia. Arabu rĩ nĩ kara insist nĩ karakũririkana noguo karakũdescribe tiguo mũthuri warĩ mũkuhĩ mũtungu arĩ andũ matakĩ karauga ũhoro karaheana cia mũgĩkũnjo. Under the normal circumstances rĩ wone mwĩrĩ mũkonifamu wĩkĩrwo haci mũtimia waku aikare hau kana aciari mũthi nginya mũciĩ. It is true. Mwathiĩ rĩ hihi no mũhũrwo mbica kana mwage tũgĩe na mwaria wa family tũgĩe na mwaria wa itũra tũgĩe na mwaria mũrata na tũkĩgĩa na mũndũ ũkwaria handũ-inĩ ha kanitha. Nĩ wanyita tũcoke tũneane kĩ na tũhe mũndũ wa rĩrĩ wa gĩthirikari nĩgetha uge ũhoro wa njanjo auge ũhoro wa SHA na uge rĩu gĩthomo nĩ kĩahingwo ciana ciĩmenyerere akĩheane ũhoro wa ũguo. Na rĩu kũu itũra tũcio tũthuthuri mwena wa kanitha ehunjie matũtongorie gũkua mwĩrĩ nginya harĩa irima-inĩ. Kumagia hau rĩ akorwo wĩ mũndũ mwĩthĩ aciari maikie tĩri, akorwo wĩ mũndũ ũrarĩ na family twana twaku na mũtimia kana twana twaku na mũthuri maikie tĩri, tũke aciari nuclear family extended family mbarĩ yanyu mũhĩrĩga rika rĩu ithuothe twambie gũikia kĩ tũkĩrĩkia rĩ tũigĩrĩre ihũa tũkĩrĩkia rĩ tũthi tũrĩe wanyita then guest leave their own service providers magoka makamomora indo ciao mathiĩte gũkũ tiguo kũrarĩ tene marathethũkire gũkũ mani gũkĩhunjio rĩ marathethũka abu maroguo marona atĩ ithaa rĩrĩ mani rĩa kumagaria mũingĩ rĩu nĩ andũ a nduthi njori ti mararĩ andũ a nduthi na kandi ĩyo Ngai yahũranĩte na nduthi o ingĩ yahũranĩte na nduthi nĩguo yakuire. Rĩu andũ acio rĩ marathethũka nona ũrĩa kĩmũtugo rĩ service yathira rĩ angĩkorwo kuma harĩa service yuma nginya kũrĩa mathiko marĩ hega distance rĩ mwĩrĩ woyagwo gacokio haci-inĩ ũgakuo mũgathiĩ na andũ arĩa angĩ othe magathiĩ na ngari ciao cikarũmĩrĩra na amwe magũrũ amwe kĩ shortcut angĩ makagerera kwene mĩgũnda na angĩ rĩ service yathira matithiaga na kũu amwe nĩ kũhurunjũka magathiĩ arĩa makũigĩte kanyama harĩa keno magoka
aya mathethũka rĩ mani onduthire iraigĩrĩirwo mwĩrĩ rĩ cirahũrwo mwaki ĩmwe ĩrakĩranio ithandũkũ ĩrĩa hana ti ona rĩu nderebe haha maeka atĩa makinya irima-inĩ rĩ rĩu ũndũ ũrĩa rĩu ũragegirie andũ othe a kũu aikari na abamĩrĩ rĩ meni makinya irima-inĩ rĩ he kandera arĩ na kĩrĩa na nyundo mani cirarũkia mwena ũyũ wa rũgongo cirang'eũra ithandũkũ cirambĩrĩria rĩrĩ gũkundia mwĩrĩ kĩnyuo mani mwĩrĩ ũrahũrĩrĩrio kĩmande na ndukuru kande ngĩracokera aruta shati ĩramundia ndukuru iranengera mwĩrĩ harĩ ngĩrani ĩrarĩ na headphone ĩrekĩra mwĩrĩ mani iramũharũkirie nginya headphone atĩ athiĩ akĩiguaga ndũmba atiriri na nĩ maramũcokire maramũthika o ũguo anyuĩte wega gĩkĩ maracoka maragĩikia njohi kũu thĩinĩ marakĩharũra na nĩ maramũhĩmbagĩria arĩ o hau ithandũkũ arĩ kande ramũkomagĩra wega mũno ĩkamugĩra ũhoro hau ĩkoneka ĩkĩmwĩra tũmaũndũ ũguo ta maraiguana rĩu maragĩcoka na maramũthika na macoka maramũthika mami wao rĩ mama wao aniko rĩ rĩrĩa maronire ũrĩa kwahana marehiũria na atungatĩri marathiĩ o nyũmba marauga rũrũ hau ithuĩ tũtigũthiĩ harĩ wĩthĩ na atĩrĩrĩ magĩũka rĩ kaburi nĩ kahande mahũa atĩrĩrĩ bamĩrĩ rĩ ĩracokire kũgĩa kagongona kangĩ thutha kanini ĩkao marĩ aika nigetha meke ũrĩa kĩmũtugo mangĩassume nĩguo nĩguo mathiko mekagwo na by the way ona cifo wa kũu rĩ nĩacokire kũruta mũkana arĩ na kĩeha mũno aroiga atĩrĩrĩ you see tũtingĩtĩkĩria mũtugo wa mũhĩrĩga ũcio ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa setup ya mathiko tondũ nĩ traumatizing kũrĩ family to the family it is no makagega mona maũndũ marĩa mareka atĩa marathiĩ na mbere hau ona ningĩ rĩ even before we get to the level cia atĩ kana ũndũ no wĩtĩkĩrĩke kana ndũngĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma bũrũri rĩ kana maitho-inĩ ma itũra rĩ mũndũ we mwene korwo tuge kwa mũhiano kande we ararĩ mũhunjia rĩ kana ararĩ mũndũ wa kawaida tu rĩ ũhotekeku wa behavior ta icio no minimum tuge atĩrĩrĩ koni niĩ ndĩrahurũkĩire o hau in that situation ũndũ ta ũcio ndũngĩkwo tondũ tuge atĩrĩrĩ hihi mweri o ũyũ tũrĩ kana mĩeri tena mĩthiru rĩ nĩ gũkuĩte hihi mũtumia kana mũthuri o kũu o sub county ĩyo ũguo tiguo kũrekire atĩa kũrekirwo koguo rĩ no harĩ na atĩrĩrĩ na behavior cia gwĩthika mũndũ we muoyo atĩrĩrĩ we mwanake ũyũ rĩ kũrĩa athiĩte mathiko rĩ ma mwanake ũngĩ rĩ tũkorwo nowe wagĩtongoretie gwĩka ũguo tondũ nĩguo mekaga hihi nĩguo mũtugo wao ũmwe wao rĩ ahurũka rĩ tokorwo nĩguo makĩmũthikaga maragwetwo atĩrĩrĩ atĩ me kikosi kĩgima kĩreĩta Gaza rĩ nĩ gĩkundi kĩa aini mena inversions na no kũrĩ kĩngĩ ta Oguli icio nĩ ikundi igĩrĩ ciĩ kũrĩa Jamaica nĩ kũrĩ Gaza na nĩ kũrĩ Guli nĩ ikundi igĩrĩ cia aini a Jamaica na nĩ marũaga o erĩ supremacy battles nĩ a supreme nĩ amara control kĩ rĩu andũ ta Vybz Kartel ũyũ rohetwo just the other day nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa Gaza nĩ ũmwe wa atongoria angĩ aingĩ me thĩinĩ wa gĩkundi gĩtagwo Gaza kĩa Jamaica no nĩ atĩrĩrĩ well maũndũ mau mekuona gũkũ Kenya nĩ tondũ na to Kenya across the world nĩ tondũ ona long before rĩu matukũ ma Vybz Kartel rĩ rĩu kwarĩ matukũ ma andũ arĩa metagwo BIG nĩ BIG nĩ maiguaga BIG na kande ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Tereo Hakabadana tandirikani Tupac Shakur All Eyes on Me rĩu nacio no marĩ ikundi icio actually icio ikundi ciao icio rĩ ciarĩ marathanaga na bunduki na nĩkuo gwacokire gũgakuĩra Tupac Shakur nĩkuo gwacokire gũgakuĩra BIG ũguo mũndũ ũcio nĩkuo ciacokire gũka gũgakuĩra much later no nĩ atĩrĩrĩ rĩu nakuo gũkũ Kenya rĩ nĩ kũrageria kũ-emulate tũmĩtugo
twa muhirega ucio. What happens next? Well, ndingĩhota kũdefine view ũrĩa you see, nĩ kũrĩ kĩndũ gwĩtagwo rĩrĩ ituĩka, na ituĩka rĩmwe nĩ rĩũkaga rĩgatuĩka acceptable. Nĩwona tene ndũĩ Agĩkũyũ matiathikagwo, tene Agĩkũyũ maikagio na kũu gĩthaka-inĩ makarĩo nĩ nyamũ. Ndĩna mahĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũthikana rĩ, no kwarĩ na resistance for sure, wanyita igana kwa igana, tũgĩũka tũkĩambĩrĩria gũthikagwo nĩ kanitha. Ndĩna ma no kwagĩire resistance. Is it a new norm that we are heading tondũ ũngĩrora mũkumĩrie wa tuge Gen Z ũrĩa makumĩtie kanitha rĩ, na ithuĩ twĩtaga kĩ alpha, nĩ ithuĩ alpha kana ciana ciacio? Alpha nĩ ciana ithuĩ tũrĩ millennial, ithuĩ tĩ millennial. Ũrore ũrĩa millennial na ithuĩ twakumĩtie. Millennials maciarirwo kuma mwaka ũrĩkũ? I think it is 80s. No, ndaria atĩrĩrĩ, Gen Z mambĩrĩrie gũciarwo mwaka ũrĩkũ? Ndĩramahe mwaka wa nĩma 2000, tugeta ngiri nĩma 2000, nayo millennials rĩ nĩ 80s. Kuma 70s au ũguo 70s gũka ũguo nginya mĩaka wa 2000 rĩ, acio nĩ gĩkundi kĩgima kĩa millennials. Ũngĩrora ũrĩa millennials makumĩtie kanitha, ume Gen Z ũrĩa makumĩtie kanitha, ũngĩmahe percentage ĩrĩkũ na gũthi kanitha? Gen Z? Oh, it is less than 40%. Ithuĩ millennials ũngĩtũhe twarĩke ũguo over say 70 aciari aitũ almost 90. It was given at almost kila mundu ni athia kanitha. What about before that? Long before that tugia shushu riu gutiari kanitha. Ungirora ri, and I may be wrong, ungirora ri ciana iria iratuo aguka acio matathia kanitha kiricio ici. Mundu tiutaguka mundu tiutaguka weri na guka weri wa mwana ri. It is history repeating itself. Nikiona ciana ici tirathie kanitha sina miano ya siruva, sina miano ya siruva. Ungirora ciana ici uria irarwa ri, uria iraumira na guku street ni akiri chuitu guka acio mari mau. It is generational. Ni mogaruku generational maroka. Buna ciana icio ciĩ na ũrũme ta ũrĩa tũiguaga. You see the mistake we make. Tuonaga mau merwo, rĩu mau nĩ marogame magaithanie. Ukona athuri manina ndagĩka ta 5 magĩgakinya harĩa marathi. Rĩu ithuĩ hakiri-inĩ citũ twĩciragia atĩrĩrĩ, mau rĩ marĩ athuri akũrũ hĩndĩ ĩyo makĩrwa. Mau ũmenye twarĩ tũcarire. Akĩrĩ Gen Z, akĩrĩ waya, akĩrĩ o marĩ mau. Ta rĩu harĩa rĩrĩ harĩ ga story tũheagwo gatimia anya Kĩnyua arĩa mainagĩra Kenyatta. Wona korwo maumĩra atumia na mainagĩra Kenyatta rĩ, ndui maumĩraga kahora na nguo nĩ ũkona Kenyatta nĩ ahũrwo hagi nĩ oke rĩu ahũrwo kicigĩrĩ. Andũ meciragia atĩrĩrĩ atĩ marĩ atimia akũrũ, twakĩrĩ tũirĩtu hĩndĩ ĩyo ya twakĩrĩ tũmindĩngĩ ciarĩ ciana hĩndĩ ĩyo nĩ airĩtu marĩ ciĩrorerwa hĩndĩ ĩyo. Acio rĩu acio iguaga atĩ anga rĩu acio mathiaga kũinĩra Kenyatta rĩ, they are the current twackers now. Nĩ wacio ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira nĩ ũndũire witũ gitagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ. Oi ũkũhũndũka nĩ kuma kũrĩa Gĩthembe. Na Gĩthembe no kwega nĩguo. Na athuri marĩkuo agĩtĩo magĩkũgeithĩtie. Ta mũthuri ũgwĩtwo Obedi Karũgamo Bea, na mũthuri ũgwĩtwo Mũirũrĩ wa Comba. Athuri acio nĩ hau mbarĩ ya Mwati nĩguo manjĩra na kia mũthuri ũcio gwĩtwo Benjamin. Ndĩkĩmũhe ciake. Rĩu nake ithe wa Njeri ũgwĩtwo Peter Mũtũrari kũrĩa Mĩiri rĩ, Gatũndũ ya rũgongo rĩ, nĩendete Gĩkũyũ mũno na ona nĩ mũgongoni. Rĩu nake rĩ, ndũreke amũkĩre ngeithi icio arĩ hau nĩageithĩka mũthenya ũcio.
oneho riu kuri ndigereri irariri aya nio maharagiria kiambi kiogotho nio maharagiria ihei korua edi na no maharagiriria akorwo ni memuhirigaine mari athuri a kiambi kiogotho tatano ri mihaka ya ndia cia mihiriga iriandagira ndiretarindagira nio makinya ni hindi ya kumenyithia nyumba yao magongona manduithanio magongona manduithanio ni nyumba ngiana ni mihiriga ni mbari ngianenehire muno niguo yatuithanagio ngotho no yamenyaga nigetha ire athuri a matathi nigetha moka mahuranie riu nyumba ire thereme mukivia keneno gikivia ke riu kiambi kiogotho ri turatikinyire ire turakiuga uhoro wa uria makorwo makimenya uhoro wa marua na magongona maitu ma Gikuyu niguo na kurangira andu aria mararutania ciana citu nyimbo citu thimo citu ona mithako itu niguo aria marangagira maundu ma mothe tondu ti akuru na ti anini niturona mwarimu wa mithako cukuru ri ndakoragwo muthuri muno na ndakoragwo munini muno akire mwanake no ni mundu uhigeire mathako tiwe game master leu uthamaki wa rumeri nio marangagira tondu hau nio gatagati ka kiambi kiogotho ugotho ni kuga thiri na mubango na mutaratara wa Mugikuyu oria arathie na mbere thingira wa mbere wa thuri wambagiriria ngotho niguo na riu ngotho ni kuga thiri kana mutaratara wa rurire rwitu kwa muhano ni kuri urangiri wa rurire rwitu ukirainio tariu ni kuri urangiri wa micii urangiri wa mucii ri ni ngotho ya menyaga na nio mabudithanagia kirira ki urangiri wa micii niguo na ngeri ha kirigwa kirigwo ikiari niguo ni tondu urangiri wa micii ti kurugama hau na itimu akiri niguo ati na thimbu ni kumenya ni kuri thu ingiuke kuninira mahiu kana yuke kuninira ciana kana yuke kuya kaku kana manine urangiri ni kuga we nuri menyaga maundu maku marathie na thie na mbere gwaku tondu kone ta ndwari ndungimihura na thimbu akone gikuru ikihura na thimbu akone muguruko kana iundu ciakora ciana muritiriro ndungihura na ruhiu kana thimbu uguo urangiri ni thiri ya kuga ni mundu wahota kumenya kurangira mucii ni kwari urangiri waka urangiri waka ni kuga akana magiana cioho cia guikara micii u ni kuga titari guo na Gikuyu-ini muiretu ahika mugeko hiki kana o kiundu atiri muikarania ni kwari kirira kiria ngotho yagathikanagia muiretu ahika mucii nigetha akimenyeka riu uyu guku ndageka atia na angikaima hari kirira gia kumutuithania kiumia githie kuwa kihika no maciara ndekua ni kwari kirira gia kumuoha na kumuohora mucii u wothe wakoragwo uri o ugotho ni kwari kirira ki urangiri wa ngundu niguo ati ni uramenya githaka giaku kia maithe kiha giki kiha ati ona mungikwenywo the eta murogo kana mutino wa murimu ciana no nginya ikamenya githaka kiao tondu nikigathikanie na ngotho yorangiri tone ni kia mucii ni kwari urangiri wa ciana ciana Gikuyu-ini itihanaga tohou ati mwana aciarwo akarekia ati thukuru na kuria kungi ni arangirithagio ni ithe magongona-ini ma Gigwitu ati mwana ucio matha-ini kana kuria kwa Jaruo kana kuria kwa Baruya o kuria ari bururi-ini mwana ucio ena urangiri wati gutire mundu ngiciria kumwananga kana kumwagira gitio urangiri muingi na muno wa maundu ta watonyi na wa agongoni ati mugongoni witu egutura no gongoni wake na ngihana takura nekwata kunengera no gongoni ucio harika kamwana karia kanini nigetha karangire undu uriku niguo nake akona mukala ciana uyu ni urangiri akiri niguo ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake studio cia Inooro FM nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwe shafuno kiroro manyambo ucio niguo unduire witu na
wĩkĩte wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩnjĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni, geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua rĩu tuna ndagĩka igĩrĩ itigarĩte mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inooro. Thĩinĩ wa ndagĩka ici igĩrĩ nĩ wega tũkũririkania ũhoro mwega wa kĩndũ gĩgwĩtwo Tembea Kenya na View Travel. Tembea Kenya na View Travel nĩkĩ? Because your next adventure awaits. Kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo self drives, kana nĩ beach holidays, kana nĩ safari adventures, ndũrĩ handũ ona hamwe ũtaracerio. Nĩ kambuni ya View Travel. View Travel ĩrakwĩra atĩ self drives cirambĩrĩria ciringi 1,900, beach getaways ikĩhutia ciringi 20,000, ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo safari adventures onacio igĩtuĩkania ciringi 20,000 per person sharing. Atauguo wika nĩ wega ningĩ ngũhutĩria atĩ kũrĩa gwa View Travel kĩndũ gĩgwĩtwo hotel transfers, kĩndũ gĩgwĩtwo booking ona nginyagia mũikarĩre waku thĩinĩ wa hoteli o yothe mothe ndũrĩ ũndũ ũtarekĩrwo nĩ kambuni ya View Travel. Mahũrĩre thimũ, mandĩkĩre SMS ona kana WhatsApp kũhĩtũkĩra 0703-254-254 0703-254-254. Nĩ tondũ View Travel ũngĩtua kũmĩta wega ũngĩmĩta it's your trusted travel partner. View Travel, dream, explore, and of course you will discover. Wageithio mũno. Kwega mũno. Ageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ mũthuri wĩtagwo Waweru. Waweru no hauma moja seriously muru. Nimesalimika sana. Acoka ageithio mũno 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 mũno. Nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Karanja wa Cairo. Ageithio nĩ njamba ĩngĩ nĩ mũtumia wĩtagwo Catherine Nyawĩra wa Mwea. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Milka J Joguna. Anjĩra ngũgeithia mũno. Ageithio nĩ mũkairĩtu wĩtagwo Pauline Kamau. Ageithio nĩ Winnie Joseph. Ageithio nĩ Jonah Waira Ndungu. Mũgeithia mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Jamarata Jose. Nimesalimika sana, hata umesalimiwa. Na nani eti? Nĩ Buruduta. Ndamugeithia. Akauga tumuheanire pole kuri family yao. Nĩyo yanjage kuma Ndĩia kũrĩa Rwambũri Gĩtangi-inĩ. Nĩ gũtigwo nĩ sister yake. Sister ya mũndũ gwĩtwo Buruduta rĩ. Etagwo Nancy Njeri Wanjagi na mathiko magakorwo marĩ ma mũthenya wa Thursday kũrĩa Limuru Ngeca handũ hetagwo Rũthũi. Ngeca kũu guothe nĩ kũndũ ngũmenya. Kũndũ kũmenya. Rĩu nĩ magĩtigĩtwo nĩ sister yao wĩtagwo Nancy Njeri Wanjagi. Rĩu ũcio nĩ Buruduta ũramenyithio ũguo na agĩkoragwo akĩrĩ o cambĩki witũ. For sure. Na akĩrĩ o mũmemba wa kĩama gitũ kĩa Njoka. It is true. Kĩrĩa tũrenda kũriũkia gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya nĩgetha kĩambe kĩng'ethanĩre na DCP. Hatirĩ kĩama kĩngĩ. Nginya moke gũtwetha ũndũ tũngĩnyitanĩra nao. Kĩama kĩngĩ. Rĩu nĩrĩo itanya rĩrĩa tũrĩ narĩo. Kĩama kĩngĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ kĩngĩtiria marũrũ ma DCP na
Jubilee na ithuĩ rĩu rĩ in terms of unene wa kĩama rĩ namba 1 nĩ Jubilee gũkũ kĩrĩma-inĩ, namba 2 nĩ DCP, namba 3 nĩ Juka Party no ithuĩ nĩ wona nĩ tũkũrĩa wega rĩu nĩ ũndũ wa nginya Nairobi na gũka Kajiado na nĩ tũkona arũmĩrĩri mambatha na of course ithuĩ rĩ nĩ tũkwambia kwĩhĩta atĩ ũrĩa ũtarĩ mũmemba atũma ngeithi tũtirĩ thomaga tũkũhũthĩra njĩra cia bara gũthondeka popularity na to wara mũtheri nginya ũkora. That is true. Rĩu rĩ ici nĩ thinacara tũigue matemo, twambe twamũkĩre matemo. Maya nĩ mathinacara twacokereria gĩthaka kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karũĩba Mũkũrinũ. Good evening. Thinacara hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ irathugunda watho wa kũhĩka macira megemaine na ungumania, na kũringana na mwandĩki rũhonge-inĩ rwa kĩhoto na watho Judith Pareno, watho ũyũ wendekithĩtie macira maya matuithanagio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Watho ũyũ ni ũgũkorwo harĩrĩkĩte gũkinyeria mũthia wa mweri wa kenda mwaka ũyũ. Tunapanua sheria ambaye inaguzia mambo ya ufisadi. Tunasema tunabadilisha sheria ili wewe mfisadi ikifika miezi 6 tumekuachilia kama kuna ushahidi, ama tumekufunga kwa sababu ya ushahidi ile itakuwa imepatikana. Hivi utakuwa umefungwa na koti, sio sisi tunafunga, lakini tunasema kwamba koti isikize kesi hizi kwa miezi 6 iwe imeisha haraka, na tunaweka mikakati hiyo kwa sheria ili tuone vile koti watatusaidia. Na mawatho mangĩ matanyĩte kũhĩtũkio nĩ watho wa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wanyita itemi matua-inĩ ma bata, na watho wa gũtigĩrĩra arĩa maumbũrania ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ magitĩrwo. Sheria nyingine ni ile ya whistleblowers bill, yaani yule ambaye anapiga firimbi, uliza hiyo firimbi kusema njooni kwa sababu kuna mali inafujwa hapa, kuna hela inafujwa hapa. Hiyo pia iko tayari inaelekea bunge. Kuna victim protection bill ambaye sasa wale wote wamedhulumiwa, wale wote ambaye wamepata shida fulani kwa sababu ya haki za kibinadamu, ama kuna vile wameumia, na sheria tunaitoa ile ya kusaidia wale ambaye wamedhulumiwa kama protection. Arĩmi nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra gũcoka mĩgũnda-inĩ na kũrĩma kahũa kega na ga gĩkĩro kĩa igũrũ karĩa gegwĩtĩkĩrĩka thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Nĩ itemi rĩa gũtigĩrĩra nĩ kagũrwo na bei njega, na nĩguo makona maciaro ma ũrĩmi wao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka wa arĩmi a thothaĩtĩ ya kahũa ya New Mũrarandia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Mũcemanio wa oro mwaka wa thothaĩtĩ ya New Mũrarandia ũtabanĩirio gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Gatuya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Arĩmi makĩgathĩrĩria thirikari nĩ gũthiĩ na mbere kũrehe mogarũrũku marĩa mamwe mamo makoretwo na umithio mũnene. Thĩna wa mbere nĩ bei ya kahũa. Ũndũ ũcio nĩguo twagĩrĩire kũrorerwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ bei ya input kana indo iria tũhũthagĩra tũkĩrĩma kahũa. Macio nĩmo maũndũ marĩa magĩrĩire gũtũrorera. Na kuona kwĩna thothaitĩ ikoretwo ikĩrĩha arĩmi wega, mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno Julius Irũngũ augĩte ũndũ ũyũ umanaga na arĩmi kũrĩma kahũa kega karĩa kahotaga kũingĩra thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Andũ arĩa waigua mararĩhwo mbeca nyingĩ na nĩ tũranagia gũkũ, ta rĩrĩa tũrarĩhire ciringi 100 rĩa kĩndũ gũkũ cia kahũa, arĩmi nĩ manjũragia tũraga gũkinyia 140 kana 50 rĩkĩta andũ a Kĩrĩnyaga. Andũ a Kĩrĩnyaga nĩ maiguithanĩirie ũrĩa marĩrĩmaga, nĩ kũrorana maroranaga. Koguo ingwĩra tũrorane ũguo, tweherie indo icio itagĩrĩire. Kahũa nĩ mũcamo, tũthondeke quantity na quality ya kahũa, tũrĩho wega tũkinyire andũ arĩkũ. Murang'a thĩinĩ wa production cia kahũa mĩaka ya tene nĩ yacindaga Kĩrĩnya. Ũici wa kahũa ithĩ-inĩ o hamwe na kũgũra kahũa ka mũkohoro nĩ itarĩirio ta mũhĩnga mũnene ũrĩa ũgũmĩire thothaitĩ nyingĩ gũkũ.
nitukoretwo na issues ithei ciganona na andu individuals na tukaria na twike ama twina thina umwe wayo wa hukinya kahua. Indi ya mucemanio arimi no maririirie maundu matiganite, mamwe mamo ari kuregana na riandikithia ria thirikari kumarihaga na thimu kahua kao kendio. No ni wako kari hanake ithuĩ ta members agatuya twena ku atiri mundu wa Inoro ni twarega kuriho mbeca nake na M-Pesa ni mwarega ikai mwaka uyu othe ithuĩ ni twarega kuriho mbeca na M-Pesa ndoe mbeca citũ tukarehwo na bengi iria itũrĩhaga hĩndĩ ciothe. Mbeca icio tũrerwo tũheo ro rĩu rĩ na hera rĩ tũikagerio mondo rĩ tũikerio M-Pesa rĩ icio itingĩtũguna andu aitu reke ndimwire. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Muthia atongori ikundi cia mbeũ njĩthĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru ni morotete thirikari ni kwanjia guthoga githomo gitari marĩhi bũrũri-inĩ. Maugĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ĩno ya gatano ĩgĩthingithia mũthingi mwega wa gĩthomo ũrĩa wombirwo ni president wa gatatũ mũtigaire Mwai wa Kibaki. Ani Ngige wa Nyamu atutirihire na riboti iyo. Makiaria mwena wa Naivasha, andu ayethi maugite ikinya riri riria rianirirwo ni minister wa kigina John Mbadi akiuga thirikari ndiri na kigina gia kurugamirira mathomo matari marihi cukuru-ini cia muingi. Maugite miturire ya ciana iria ciumite micii tehotete ni guthingitha wona ikinya riri ria kinyanirio. Each of education in Kenya is being hijacked. It's being alasjuniseme nini. Tuliona reports juzi in the entire Nandi we have 1,000 schools zenye ziko ghost. Education system in Kenya is collapsing. Guys, bana Kibaki alituachia free education. Lakini sasa sisi tulisoma na free education. Wanataka watoto wetu, mabrother zetu wasome na nini? Maliza kila kitu ingine yote president, but usiguze education. Oho ni mokiriire ateti amwe aria maracogera ngui guku bururi-ini makiuga ni ikurehe ngayukano cia kinduriri na oho gukirira thirikari ni guthitanga andu ethi aria makuruhanirio na mirurungano. Reject tribalism being perpetuated by the politicians ahead of the 2027 general election, which continues to divide us and to deny us true unity as a nation. We reject the looters of public resources, both past and present, who have led Kenya into crisis after crisis. We don't have jobs. We don't have anything. You are calling us criminals? As Gen Zs, you want even to call us malicious group. You want to call us Al-Shabaab because of fighting for our rights. Handu-ini ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamu. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa. Round 3. Topical Tuesday. Tuge showa. Kuma ruciaro rwa marwa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. No one not time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I messenger says so. Sure. Ni musio wa Jorwa Shito. Ni tamu sana, ni tamu.
Sukari, rege sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria umuthi njitikiria tuthome uhoro wigi retinitis pigmentosa. Atia retinitis pigmentosa murimo wa maitho uria ucungagiriria maundu matiganite ma mathina ma maitho. Dagitari Patrick Kibe kuma AIC Kizabe Mission Hospital niwe uratuthomithia uhoro uyu. Nindakugeithia muthikiriria witu wa Inoro FM. Ritwa riakwa njitagwo Patrick Kibe. Umuthi nindoka niguo tuthome uhoro wa murimo witagwo retinitis pigmentosa. Retinitis pigmentosa nĩ mũrimũ ũnyitaga layer ĩrĩa ya thĩinĩ mũno ya ritho ĩrĩa tũmĩtaga retina. Retina nĩyo layer ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuĩte cells iria ikoragwo cia bata mũno iria tũteithagia ũhoro wa kuona. Cells icio ikoragwo ciĩ maita merĩ, nĩ harĩ iria ciĩtagwo rods na nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo cones. Cones nĩ cikoragwo ci responsible kana ikoragwo ci concerned na kuona mathaa ma kĩhwaĩ-inĩ kana rĩrĩa kwĩna gatuma. Nacio cells icio ingĩ ndauga ciĩtagwo cones nĩcio ikoragwo ci responsible kana ikoragwo cikĩrongoreria mũno ũhoro wa kuona kĩndũ kĩa marangi kana kuona wega mũthenya. Retinitis pigmentosa nĩ mũrimũ ũkoragwo tũwĩtaga inherited kana kuma kũrĩ aciari. No ngorwo ndĩna mũciari ũmwe kana aciari erĩ makoragwo mena thĩna ũcio wa retinitis pigmentosa. Na tondũ mũrimũ ũyũ ũkoragwo umĩte kũrĩ mũciari kana aciari rĩ, ũguo nĩ mũrimũ inherited wa kũgaya kana wa kuoya kuma kũrĩ aciari aitũ. Rĩrĩa mũndũ ena retinitis pigmentosa ndamenyaga tondũ thĩna ũyũ wanjagĩrĩria mũndũ arĩ mũnini na ũgathiĩ ũkĩrĩrĩirie o ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga. Mũndũ wĩna retinitis pigmentosa ndaturagwo, ĩndĩ hena dalili iria akoragwo akĩona na nĩ agũkorwo akĩmenya hena gathĩna karathiĩ na mbere thĩinĩ wake. Dalili icio cia retinitis pigmentosa nĩ gũkorwo wĩna thĩna kana wĩna hatĩka ya kuona indo rĩrĩa kwagĩa na gatuma kana rĩrĩa ũtheri mũingĩ wanyihanyiha. Dalili ĩngĩ ya retinitis pigmentosa nĩ kuona indo iria ciĩ gũkũ mĩena wa ritho kando tũmĩtaga peripheral visual field ĩgathiĩ yũrĩte, atĩ kĩndũ kĩ mĩena rĩ ndũrakĩona. No ũkorwo ningĩ wĩna dalili ya kuona atĩ okorwo nĩ marangi tofauti wĩna thĩna wa kũmatofautisha. Na ningĩ nĩ ũkuona rĩrĩa mũndũ agathiĩ akĩhĩngagwo nĩ indo iria ciĩ gũkũ mĩena kana iria ciĩ kũrĩa magũrũ-inĩ make. Mũndũ ũyũ wĩna retinitis pigmentosa no akorwo ena thĩna wa kuona rĩrĩa kwĩna kĩbii kana rĩrĩa gũtarĩ na ũtheri mũingĩ kana rĩrĩa kũraura. Andũ acio nĩ makoragwo mena mathĩna, na koguo mũndũ ũcio anjĩrĩria kuona ũguo rĩ, nĩguo amenyaga nĩ akoragwo ena thĩna na no athire kuona ndagĩtarĩ. Rĩrĩa arathiĩ kũrĩa kwĩ ndagĩtarĩ, athiaga na rũgano rũu rwake rwa kuga atĩ ndarona wega, nake ndagĩtarĩ arĩa ekaga athikagĩrĩria kana akoya rũgano rwa mũrwaru ũcio, agacoka akarora ritho rĩu rĩake thĩinĩ na agacoka ageka ithimo citiganĩte. Gĩthimo kĩa mbere kĩrĩa mũndũ ekagwo nĩ gĩa kuoya visual acuity, na visual acuity nĩ kũgeria kuona ũhoti wa mũndũ ũcio kuona kĩndũ kĩ haraya. Agacoka ningĩ mũndũ ũcio no athimwo gĩthimo kĩngĩ tũgĩtaga visual field test, kana gũthima ũhoti wa mũndũ ũcio kuona indo iria ciĩ kando wa ritho rĩake. Nĩ athimaga gĩthimo kĩngĩ tũgĩtaga color vision test, kuona ũhoti wa mũndũ ũcio wa gũtofautisha marangi tofauti. Mũndũ arĩkia gwĩka ũguo na ndagĩtarĩ akona mũndũ ũcio hihi ena thĩna ũcio wa retinitis pigmentosa, nĩ amwĩkĩraga ndawa na ageka gĩthimo kĩngĩ gĩtagwo fundoscopy. Fundoscopy nĩ kũrora na kũrĩa thĩinĩ wone ũrĩa layer ĩyo ya thĩinĩ mũno ĩhana.
na rĩrĩa twarora rĩyo nĩ tuonaga kwĩna tũcigo tũirũ tumĩte kũrĩa mĩena-inĩ tũgoka tuongererekete nginya tũgakinya rĩyo harĩa gatagati. Na rĩrĩa tuona ũguo rĩ, hau nĩguo tũmenyaga mũndũ ũcio ena retinitis pigmentosa. Thĩna ũcio wa retinitis pigmentosa nĩ thondekekaga, aca thĩna ũcio ndũthondekekaga tondũ nĩ thĩna wa kũ-inherit kana wa kuoya kũrĩ mũciari ũmwe kana aciari erĩ kuma o harĩa rĩrĩa mwana atuĩka nĩ ekwĩyũngama thĩinĩ wa nda ya nyina nginya na gũciarwo gwake. Ũrĩa tũteithagĩrĩria mũndũ ũcio nĩ kũmũhe vitamin A, nĩ ũndũ vitamin A nĩ igiragĩrĩria gũthiĩ na mbere kwa naihenya kwa mũrimũ ũyũ twĩtaga retinitis pigmentosa. Nĩ tũheaga mũndũ macicio ma magnifying kana cia kũnenehia namba, kana tũkamũ-advise ũrĩa arĩtũmĩraga ũtheri mũingĩ gwakinya nĩ kahwaĩ-inĩ. Mũndũ ũcio wĩna retinitis pigmentosa, mũrimũ ũcio wake ndũthondekekaga. Ũguo tũikaraga tũkĩheaga mũndũ counseling na kũmũrũmĩrĩra. Retinitis pigmentosa nĩ mũrimũ tũwoyaga kuma kũrĩ aciari aitũ na ona ithuĩ no tũtambie nginya kwĩ mũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ tũngĩhota kũgirĩrĩria kana gũthondeka mũrimũ ũcio wĩtagwo retinitis pigmentosa. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. No aigua ũhoro na rĩu ũguo ũthomete ũkĩrĩte mũndũ ũrĩa ũtanaigua ndeto ĩno, nĩkĩo ngũtũmaga ngakwĩra ĩtĩkĩra gũtuĩka ambassador wa igua ũhoro mwega ũcio ũngĩ nake ũtanaigua ĩtĩkĩra kũmũkinyĩria ndeto ĩno nĩgetha tũteithĩke ithuothe, nĩamu ũgima mwega wa mwĩrĩ wa njirani waku nĩ waku, ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ ũcio ũngĩ mũkenya nĩ waku, tondũ Kenya yagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ithuothe tũrĩ na afya nĩ tũkũhota gũtwarithia bũrũri ũyũ witũ twendete na mbere. Nĩkĩo ngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na uikare wega. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB, lazima ukamilisha matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumaliza TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Gorono ya Wojoria, ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thirĩ wa Kenya no batirĩte na gũkinya ciringi tiririoni 11.51. Ũũ nĩ kũringana na riboti cia Ministry ya Kĩgĩna na Bengi nene CBK ya mweri wa 5 mwaka ũyũ. Thirĩ ũyũ wongererekete na ciringi tiririoni 1.23 kuma mweri wa 6 mwaka wa 2023. Naguo thirĩ ũrĩa thirikari irakomba gũkũ bũrũri-inĩ wambatĩrĩte nginya ciringi tiririoni 3.2 kuma ciringi tiririoni 4.83, ũndũ ũrĩa wonanĩtie mbeca nyingĩ irakombwo gũkũ bũrũri-inĩ. Nacio ngombo cia kuma nja wa bũrũri-inĩ ciringi tiririoni 5.3. Kombatĩra gwa thirĩ ũyũ kũhota kũhuritũhia ũtonga wa bũrũri na gũcũngĩrĩra njohoro nene cia kuoya ngombo hamwe na ciringi ya Kenya kwaga hinya. Gorono ya Wonjoria. Rũhonge rwa ũthuthuria wa cai bũrũri-inĩ rwa Tea Research Institute TRI rũthigatĩte arĩmi gũtiga kũhũthĩra ndawa cia kemiko mĩmera-inĩ ya cai kuona nĩ iranyihia mũcamo wa cai na kũhutia wendia thoko-inĩ cia nja wa bũrũri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu Lilian Kerio atarĩte arĩmi kũhĩmbĩria njĩra njega cia ũrĩmi kwĩthania na tũtambi na mĩrimũ ya mũmera wa cai nĩguo magetha mao magakinyagia ikĩro cia thoko cia kĩmabũrũri. Kerio nĩ acokete akoria thirikari ĩthukĩre rũhonge rũu rwa ũthuthuria mbeca makĩria, akiuga kweherio kwa kĩgĩna kĩa mwanya kĩa ũthuthuria wa cai nĩ kũhutĩtie wĩra wao. We don't spray our teas in Kenya, so we advise on good agricultural practices to manage emerging pests and diseases in Kenya. So our teas, we also assist in generating data for minimum residue levels so that we can say that once our tea is sold outside Kenya, our tea does not have any residues in terms of pesticides and the like. Gorono ya Wonjoria. Mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo mbunge kĩa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtio kuoya mweke wa ũtambia wa thitima matũra-inĩ na kwambĩrĩria Wonjoria. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Michael Muchira augĩte thitima iria thirikari iratambia nĩ njĩra ĩmwe ya kũhingũra matũra harĩ ũthii wa na mbere na gũthundũra mĩeke makĩria ya Wonjoria. Na tumesema hapa tukiwekea watu umeme si ya kuona peke yake. Umeme inafanya hiyo area iende juu, inafanya watu wapate kazi, watu waweze kufanya kilimo nayo kama kuweka kuku na vifaa
vifaranga kupitia incubator na kulisha ng'ombe ni kupitia kazi ya stima. Pia vijana wanaweza pata kazi ya welding, mtu anaweka kazi ya kinyozi na salon. Kwa hivyo stima ikikuja inaongeza maneno ya economic development in that area. Na mashino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Musere wa nyama ilikoni na kaneo eyori ya soro yojega nyona gaikere toilio kwagera aranga chapo kwagera sukuma sasare temana wale irandima tokenywo ogetia chai ni ngetia soda geriganero ona musere wa mbisori Gũkũ kwa Inoro tũkũihũragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Damn all these beautiful girls, they only wanna do you dirt. They'll have you suicidal when they say it's over. J.O. Sean Kingston. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me suicidal when you say it's over. Damn all these beautiful girls, they only wanna do you dirt. They'll have you suicidal when they say it's over. See, it started at the park, used to chill after dark. Ooh, when you took my heart, that's when we fell apart. Cause we both thought that love lasts forever. They say we're too young to get ourselves sprung. Oh, we didn't care, we made it very clear. And they also said that we couldn't last together. See, it's very defined, you're one of a kind, but you mash up my mind. You have to get declined, oh Lord. My baby is driving me crazy. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me suicidal when you say it's over. Damn all these beautiful girls, they only wanna do you dirt. They'll have you suicidal when they say it's over. It was back in 99, watching movies all the time. Oh, and I went away for doing my first crime. And I never thought that we was gonna see each other. And then I came out, mommy moved me down south. Oh, I ain't with my girl who I thought was my world. It came out to be that she wasn't the girl for me. See, it's very defined, you're one of a kind, but you mash up my mind. You have to get declined, oh Lord. My baby is driving me crazy. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me suicidal when you say it's over. Damn all these beautiful girls, they only wanna do you dirt. They'll have you
fussing and now we're fighting. Please tell me why I'm feeling slighted and I don't know how to make it better. Make it better. You're dating other guys, you're telling me lies. Oh, I can't believe what I'm seeing with my eyes. I'm losing my mind and I don't think it's clever. Think it's clever. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me suicidal, suicidal when they say it's over. Etagwo Sean Kingston, aroro etagwo Beautiful Girl. Aroro back in the day. Nirwariaga miaka igana na mihituku. Aroro etagwo Beautiful Girl. Rwaro igwa ruru. Beautiful Girl. Nero boda igwa muno no rutia dance kaga. Rwari rwa guikara uguo munyitanite na murembo. Akorwo to lyrics ri mwinire no ugakundera muiretu cio ni ona hata wi fala rwimbo ta kumenya lyrics rwenda rwimbo danceable muhiki ucio ni ainukaga wa gutambũrĩte sika kidondo kwenda sukuma sika kidondo ya ndo nduyu ria harerwo no ukamureha uguo hakuhi ugacoka mureki ukamuikia ukamuthiurukia rita rimwe agiuka agurukie orake nawe urauga atia for sure no rwimbo very sober urabatara kunyita muiritu moko umuinagiria umurorete o maitho thiini na by the way juguna na ndire ugite ni ndikuria kahiki aria maconokaga makiaririo mathire ku aigera maconokaga muico gwiciria akuire 2012 Raisi ona mundu provided ni alikitie form 4 mundu initiation ya thoni igiagira form 4 atiri ndona tuiretu turia riri turia bathiaga kwariria gakagia gunyirire gagaikara kakehitha tumaitho gacoka kambia gutua tuhuti tuiretu tu no tutuire orangaria tukorire Inya turia twarirago tureka swan balance tuirite daga kana ruthingo ini twathingo ici manikarira kurorete ugai kurumaga mani ithuĩ mĩaka-inĩ itũ yo nyinyanyinyi-rĩ twĩ thukuru rĩ ona nginya ahiki mũhiki ũcio kwĩ mũhiki ũngĩ twathoma nake ndeciragia mani nĩ thoni araigua akehitha kumbe atũrĩtwo kamindira ũguo agekĩrwo kanyamũ akaiba gatunda mwena gũtũ gũkaiba gũkaiba rĩu ehithĩte ũguo thiũ-rĩ akanyita gatũ ũguo ngĩmũgucia guoko tũrone maitho kwa maitho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kairĩtu kau-rĩ nĩkanjikirie tugo rĩu gatekũnjĩhithĩra ngĩigua nginya wendo wacambicũka ngĩmenya gatiendaga wone gũtũ gatiendaga mani nyone gũtũ nona karekirie gũtũ ngĩona karitũhĩre ageithio nĩ ndereba kwĩna ndereba wĩna ngari rĩrĩ ya nĩ Meru Shuttle Meru Shuttle KCV 881S ekĩrĩire athii akuma kũrĩa makutano gũthiĩ Kutus amekĩrĩire gũkũ kwa Inoro. Asante sana. Asalimike sana. Agethio nĩ mũndũ gĩtwo Sharon mtoto wa mama. Nimesalimika sana Sharon. Agethio nĩ mũndũ gĩtwo Mwalimu Jagan. Kwa namna gani? Tuko sawa sawa. Agethio nĩ Mwangi wa ni George Mwangi wa Rahisi Traders. Mesalimika sana. Agethio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Sami Nyama makutano ma Eldomeravine. Acoka ageithio mũno nĩ Mwalimu Kimiti wa Mũrĩu. Ageithio mũno nĩ njamba ĩrĩa ĩtagwo Samo wa Kang'ang'i. Samo nĩ mũkanjũ wa kũrĩa Limuru.
tumwitaga Samo wa Kang'ang'i. Oi, kumenya Samo. Ndio wa Kang'ang'i kala makuaga. Leo Samo arauga ngugeithie muno. Message yake thireko. Na kunyandikire message ndaya kidogo. Mena andu aria muima nao at that time. Ngomero ndamena anitakusalimia hizo salamu za Samo. Oh yes. Aliuli inaagithio Alice Shiwa Ihenya. Mesalimika sana arauga ati. Salamu nyingi. Mesalimika sana. Arauga ugeithie shosho wao. Kule gutao miaga yoine. Bamsalimu. Mesalimika sana. Anawagithio ni Miriam Wanya Makima. Atuire kunake Mariamu ariokuo ndigwitwe ndu mugeni ndageithika muno great kuma kuria Ogataro Ngai ni muthuri uranjira uyu ni MC Captain Juguna ari Ogataro Ngai yakugeithia muno mena mwatha Bob ndageithia Kaputeni Michael Jogu wa kuria Kibirigwi na tuherere Joel Mushembe Pole Mushebe omwe Joel Mushebe wa Global Events ni undu wa gutigwo ni baba wao. Natigitwo ni baba wao. Joel Mushebe ni atigitwo ni baba wao. Pole sana. Na tukiuge family yo ri icokwo ni thayo. It is true. Ari baba wa Joel yo na ithuĩ ni baba witu. That one is true. Ukirora marika macio maitu ri no ta baba witu. Na andu matigitwo ni baba wao ni matuba makugĩa nditi nene. Riu nitũragithie na mbere na gukibanga uhoro wa gũgakĩmuhurukia. Rucio tugacemania haria Blue Springs. Tugacemania Blue Springs kwambĩrĩria thinashara na nitũgagithie hau nigetha tuhote kũrugama na muthuri ucio. It is true. Joel Mushebe ni ndimuririkana muno ni undu wa mathiko ma my dad. Ni arugamire na niĩ muno muno. Yonekire na njira yekũranĩire. Nginya kũndũ ndakoragwo itarĩ kuo ri. Ngakora Joel ni atindĩkire wĩra ũcio wothe na mbere. Ndakora ni manyitanire na my brothers na mabanga maũndũ mothe. So he made my life very easy. So riu no tũgakĩnyitwo nĩ kĩeha hĩndĩ tũkũigua nake Joel Mushebe ari na kĩeha ri. That is true. Na ithuĩ no tũkaigua ũru muno. Pole sana Joel Mushebe na andũ a kũu Mĩoro onao magĩcokwo nĩ thayo. Riu kuma rũciũ twagĩcemania haria Blue Springs ri ni tũgũkĩmenya riu uria tũgũgĩkorwo tũgĩkĩbanga mĩbango yothe. That one I agree. So I believe tutapitia hapo tuweze kusimama na hiyo familia. Au no uga wega. Oh yes. Riu ri no agithio ni Wanjiru wa Karuri. Ario kuria kundu gugwitwo Denmark. Na ndimwiriga ario ku Wanjiru matukiria ki Denmark. Ndwe kimera giki mesama. Kimera giki mari sama. Summer as a season. Okay. Ndikunyitite ugu. Ugakora njira andu a kuria Denmark kimera giki ri mesama. Wana mwendu yakiri ni irugaga ona we mundu mugikana cia kirimu eno that one I agree. Ndikari kweka rugano gakwa na shosho witu acha ndikweka rugano gaitu na shosho hindi hakiri ciake ciarugamite ikarugamaka ndikwe story akirio kuria gugwitwo Denmark ariko Copenhagen kiria ni heo gukoragwo sama ni heo gukoragwo abana sama ni rugari gukoragwo naguo na hinde kuri sama na koure na kurugongo rurugirwa na guku gwitu ri kaingi kuri heho ni tondu ni riu ari koragwo riu rinamite kianda kiu tondu ta Nyeri Nyeri heho ira atinda umuthi ndirwo ndiriga riu kuria kwa gukire rugari muingi rugari o muingi icio ni season iria cikoragwo riu na kuu ku ithinduki ni kuri summer ni kuri autumn ni kuri winter tia kuhitha eni etagwo autumn ndugiuga autumn uhithe na tuwareke uhithe eni one hu ndugiko wikite justice ari twari kwa summer autumn na rikwigi na winter na ni harigi yukaga in between ti conspicuous etagwo spring riria miti haragiria ndu hakimera kia hewe gaita mahuti etagwo miti yo niyo etagwo deciduous teeth aya nigirite gweithie ejambe gitagwo Peterson Wanjohi Peterson Wanjohi akoragwo kura gwitagwo UK arauga atiriri ugeithike muno wega muno twathomana kirathi kimwe
primary kana secondary kana high school tu makirathi kimwe ariko etagwo Peterson Wanjohi ari kuria UK kai ndukiarie na andu a muriu makweherie guku niki wajerio niki you see gwitu ri kaingi ni nie njitagwo jeheria andu so ni ndie mundu ingitegemea no igwa ngigeithia andu maju we ni ugeithagia ucio wa Denmark ni urageithio wa UK hari ungi ugeithagia wa Wishita hari ungi ugeithagia wa Israel andu ayo othe guti undu mangiona maguteithia kana we orekaga well dienagia na maguguteithia nginya mwina nyina irimu na ciana dienagia na inyota inene agia nario inyota we riu kuringana na thirikari riu iria ikuo thie no thie muri ona wagithio na ndu gakindige guku arafu riu mami witu ri mami witu no ndari kahikangi hau ni hakuru ni nyana ta ingikorwo ndi hanene muno akijage muno ni ri turi ihe inyanya nduma ya igithi mukorwa atangikinuti yaga kuinuka no menye riu ijo ni ciana cia mami na riu iria arerete cia my sister ri ari na ingeinya tondu ciana cia my sister irereirwo gwitu icio ni ciana 12 icio ni ciana 12 na riu my ihetheri na riu ari angia hikuri mena ihita ciana ititaragwo mena ihingita inyanya that means kwa mami ri mundu wira ri ni ihitwe DC kuinuka ku ureciria kimwe kingi akuinuka no anoti ndangiywa kumenya ndume ndubangane na andu acio ni ngugithie ukiyumagarire ni na ni ona ndirakenda mawira maingi Wanjohi ndironire ekirite itonyo ria mbiraru ndinamuria ni atia guthiete biu na ndironire ehumbite itonyo ria mbiraru ya wauga ari UK yari UK kana ni mara gisupport bara ici by the way ikinyite ku ciako ndironete gugituika kuria kwina ngaragu Gaza ati kwina ngaragu muno na andu ni mambirie kuhuruka what is happening there riu ri kwa ndagika ino ni kwina ceasefire area ya brokirwo ni mabũrũri ma America America ni ya brokire ceasefire hindi ria yambiririe ku attack Palestine no Iran koguo niyo ya brokire ceasefire Netanyahu aroigaga atiriri ati ngaragu ĩrĩa ĩrerwo Gaza Strip ya Palestinians ri ni Hamas narrative ni uge wa Hamas na itanya ria kuiguirwo tha tiguo kuri however Donald Trump ni aracokire Scotland aroiga atiriri kwina ngaragu Gaza kuringana na uhoro uria hetwo wa intelligence kuma kuu koguo araigwika akiuga mugaru no ria Israel iroiga ona gutuika ni arata ahakuhe muno ga Israel na America no ni atiriri o kiumia-ini giki kirathira giki turi gikiri bururi wa Faranja France ri ni urigiri atiriri ni urenda riu kwambiria going forward ku recognize bururi wa Palestine ta bururi sovereign ta bururi wiyathi ta bururi kiumbe riu tondu mataragwo mari andaki Palestine ni taragwo bururi ni mabũrũri makiria maigana ria 30 thiini wa thi no ona kuri oguo ri kwi mabũrũri mangi matanyiheire 10 na kindu over muno ma G7 ni maya over 10 maria namo maugaga atiriri matira recognize bururi wa Palestine ta bururi niki ni tondu wa mbara iria ikoretwo kuo gatagati wa Palestine na bururi wa Israel United States America ni kumwe Canada ni kungi Australia ni kungi United Kingdom Faranja riu ucio ndakugwetera ni kungi Italy Netherlands Japan South Korea na Singapore mabũrũri mau motheri mati tamburaga bururi wa Palestine ta bururi wiyathite na wina thirikari yaguo na bururi ungituma overothi thiini wa mabũrũri maya okay wanyita get it riu mabũrũri macio riu bururi wa Faranja ri niroigire atiriri kuma ha guthii na mbere ri ni urenda gutua kuerera Palestine ta bururi wiyathite ni hari kaundu getagwo atiriri two state solution ni kuga atiriri bururi wa Israel na bururi wa Palestine
ocio cierĩ utuike tondu ke mutugori ndagikeno Israel consider gota a Jewish state no ningĩ nĩ sovereignty yaguo nĩ ũyũ gũkuhĩ na kũraya na Israelites arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Israeli rĩ mokire kuo thutha wa World War II otherwise tikuo marĩ mokire kuo thutha wa World War II moka kuo rĩ nĩ tondũ no kuo moimĩte initially makĩmbara ciehereria magĩtwarwo ithamĩrio magatuo jeshi cia kũrũa so harĩa macokeire kũu Israeli rĩ bũrũri wao makĩheo gĩcunjĩ kĩmwe Palestine makĩheo gĩcunjĩ kĩmwe gĩgĩtagatĩ nganyita gĩgĩtagatĩ maheo gĩcunjĩ gĩgĩtagatĩ ũguo rĩ guoko gũkũ takuo motho rĩ kwĩna strip ĩtagwo Gaza guoko kuorio rĩ kwĩna area iria cietagwo West Bank na matũra mangĩ ona nginyagia North Jerusalem mau mothe magĩtigara guoko kuorio ha gatagatĩ rĩ hakĩgaĩrwo Israeli na UN yagaya at that time na wegĩtigĩria ga percent kanini within Jerusalem kũrĩa makire wabici ciao UN rĩu rĩ two state solution nĩ atĩrĩrĩ kubroko njĩra njerũ ya gũcora mũhaka nĩgetha Israeli ndĩgatuĩkanie gatagatĩ wa kũrĩa kũngĩtwo Palestine gĩtagatĩ gĩkĩtuĩkanĩirie rĩ yume Israeli Palestine nayo area ĩmwe na wa kenda wa Gaza Strip rĩ yũke gĩtagatĩ gĩkĩ nayo Gaza Strip ĩtigare rĩu gĩkũ Israel rĩu two state solution rĩ mabũrũri maya maugaga atĩrĩ nginya hĩndĩ ya gũkagĩa wĩiguano wa two state solution atĩ bũrũri ũcio nĩ wetĩkĩra gũthama no rĩu andũ ta Palestine rĩ ndĩngĩtĩkĩra kuma area cia Gaza Strip tondũ nĩ gacigĩrĩra karĩa kanyitanĩte na iria rĩa Mediterranean wanyita nĩ kũmalandĩrwo business nĩ mekũlandĩrwo tondũ mekũhingĩrĩrio umwe na ũmwe rĩna business mũno na iria rĩu koguo matingĩenda kuma strip-inĩ ĩrĩkũ rĩu nĩyo ĩna ng'aragu kwa ihinda rĩrĩkũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio tondũ rĩrĩ no nginya ũtwĩre atĩrĩrĩ neho ithuĩ tũngĩroka rũciũ kuga kũrĩ bũrũri tũtaratambũra ũrĩa tũmenanaga na Suruhu ta rĩu kwĩna mũhuhu atĩ andũ a biacara nĩ makũgirio gwĩka biacara kũu Tanzania ithuĩ tũkĩre rũcinĩ rũmwe na president witũ tuge atĩrĩ na ithuĩ Tanzania tũtiramũtambũra ta bũrũri tũtirenda kũmenya nginya ciringi ĩyo yanyu tũtiramĩtambũra kwanja kuga bũrũri ũngĩ mũtiraũtambũra rĩ there is nothing much mũngĩcenjia especially angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ mũmaheaga nĩ ta kamũciĩ nĩ ta mũciĩ rĩu tuge kwa mũhiano rĩu erĩ kũrĩa mũhakanĩte uge atĩrĩrĩ na mũciĩ ũcio ndiraũtambũra ta mũciĩ especially angĩkorwo matirariraĩ na inyuĩ in terms of aid it does not mean a thing to them by the way anyitai but angĩkorwo nĩ mamũroraga igũrũ mũmateithie rĩ that is when kũngĩrwo atĩrĩrĩ itua rĩanyu rĩa kwaga gũtũ-consider ta bũrũri rĩ ta rĩu tuge kwa mũhiano USAID ya kuma America ĩkiuga ndĩratambũra Kenya ta bũrũri no tũturie maru gũturia tũkomethi gũkoma tũkĩamũra thikũ mũgwanja cia kwĩhumba makonia nĩgetha America yugũkwo mani kwanja mangĩtũima ndora ũmenye mani nginya China tũtingĩ transact nao rĩu no nginya ũcenjie ituĩke ndora ciambe cituĩke ndora nĩgetha rĩu ũcoke ndora rĩ nĩ position ta the central currency irio central currency nĩho igomano rĩa mbeca ciothe mani mangĩtũima ndora rĩ tũngĩambia bata trade na China mani ũngĩkora tũmakuĩire ng'ombe na mbũri na ngui cia kũrĩa nao matũhe matinga matwenderia iria ciĩtagwo kacito Shekman na meki one hũ arĩ rori cio ciĩtagwo meki na Fotoni no cia China Fotoni nĩ mũjinku na Fotoni nyona akĩbehave ta mũhĩndĩ mũcaina mũfotoni
Riu ri bururi umwe utaheaga ungi kindu ri kana matekaga thuguri ri bururi ucio kwaga gwita acio angi bururi murometa na niciu muroikara ngira mutegwe kari Uganda yukire rucire yuge Kenya tutimutambura ta bururi ungigwa macokerio ni president yo indio mutikare ithuĩ rĩu rĩ ithuĩ nĩ twĩkaga bilateral trade nĩ tondũ ta rĩu tuge kwa mũhiano macica rĩ manyamũ ta macica nĩ macica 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 tũtingĩtinda tũkĩgũagũa nĩ macica na kĩrĩa ciĩtagwo icio macica also maingĩta mabruari ĩni tũtingĩnyotoka macica mabruari wika tũngĩgayana macio manyinyi tondũ aya na rĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo sunflower makomboki kwĩna tũmaindo we tũgũraga kuma Uganda tũingĩ mũno tũrũ material tũgũrora ũhoro ũcio wega ithuĩ Uganda ũngiuga ndũratũmenya ta bũrũri rĩ onokorwo tũtingĩhaka mũhu rĩ ithuĩ twĩta bũrũri Kenya rĩ Kenya ĩbehaviaga ta Nairobi no Nairobi ĩbindagwo nĩ kaunti iria ingĩ irio cia Nairobi rĩ cikauma Kiambu cikauma Murang'a Nyandarua ũguo Kenya rĩ gũkũ East Africa rĩ Kenya ĩbehaviaga ta Nairobi gũkũ East Africa atĩ no ĩgũrire yani tũngĩmenana na Tanganyika tũngĩrĩa gĩtũngũrũ rĩ tũngĩrĩa kĩariki tũgũrũkene gĩtũngũrũ kĩariki ageithia mũndũ gĩtũ Baba Jao salimika sana asema kusalimu salimika ageithia nĩ mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Sarafina nĩ Mwangi wa Sarafina Mwangi wa Sarafina Mwangi wa Sarafina nĩ mũthuri mũrata wakwa na nĩ mũini wa kũrĩa Murang'a Mwangi wa Sarafina rĩna maya nĩ matokeni etagwo wa Sarafina nĩ ndĩmũĩ akorwo nĩ ũcio njĩra ngũgeithie mũno nĩndageithĩka mũno Mwangi hwaĩ-inĩ mwega aroiga kĩrĩ o bũrũri ũyũ rĩu twĩna ndagĩka 13 itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Mnemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Iniuwe ati no wigwatire broti kundu kwega gukuhĩ na Nairobi kwĩna tĩri mũtune kwĩna maĩ thitima mathukuru na maũndũ marĩa mothe mũingĩ ũbataraga na thogora nĩ thĩ wa ciringi milioni 1. Amco Properties Limited marakũrehera Gold Leaf Estate Thigio Kikuyu. Gũkũ nĩ kũndũ kwega ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara ona kana wĩke development ya mũthemba ũngĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Amco Properties Limited nĩ ũkanyitanĩra na Jeff Kuria mena ataramu kuma kwa Amco Properties Limited mũthenya wa Aramithi tarĩki 31 mweri ũyũ tabarĩra-inĩ ya Hagaria tũrunge maingĩ ma ũrĩa ũngĩgwatĩra broti kuma kwa Amco Properties Limited. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Mũmbunge Ndindi Nyoro kũhamũrithio ta mũmemba thĩinĩ wa kamĩtĩ ya riri ya budget. Thirikari gũthiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo na gũciarithĩria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathukuru ma mũingĩ. Tabarĩra-inĩ ĩyo ta ũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka ũgwati wa mũrimũ wa hepatitis
kana uria muingi ungigitira amacio na mangĩ maingĩ mekuinoro hwainĩ thaa ĩmwe mothe tũgũthomerwo nĩ Fidelis Ng'ang'a. Macio na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Rĩngĩ mũndũ nĩ endaga kũgeria maũndũ marĩa angĩteithũra namo arĩ o gwake mũciĩ ategũthiĩ nduka-inĩ kũgũra indo. Rĩmwe ũkerwo wĩhake ndimũ, aca hũthĩra kĩruma, aca haka njuĩrĩ itũngũrũ nĩgetha emere, ĩna maũndũ mangĩ tũiguĩte mũno. Ndũkĩrore mũkwĩri nũ ndagakorwo ndohĩgĩrĩire thĩinĩ wa ũhoro ũcio wĩkore nĩ gũthũkia handũ ha gũthondeka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ini ule waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Nakuja kwako leo
rwitagwo nimeitika wito arwakinya hakuhi thaa imwe hwaini. By the way ni ndumirwo na ngeithi nyingi muno no ni secretary witagwo Magi wa kuria gwitagwo riri Limuru Town Primary School. Ni ndacia mukira ngeithi cia Magi tumanake earlier today akaragwo ari secretary ku ni nguhitukire na hau ndatungana nake nyendaga ugithi kundu ta kuu ri ukanjiraga tondu riu hani ndirona ni urathiite kwa gatheti ya Daily Nation na ndungijira tukahojwo nawe. Ndaugire atia? Ndirona mawoni maku mandikitwo na njira nene haha hari heading ino ya riri Daily Peel offers men a chance to take charge of family planning. Ndirona ni urachangiire horo ucio ani gwenda uthome ukiririkane uri uraugire ta thoma kuma. This is actually no riki nginyaria paragraph we werithira. This is actually good news because my woman has issues with things like quells and react to them badly. It makes her so uncomfortable so the fact that I can play a part in making our sex life healthier by taking the pill is very good. Jogona told the nation. Mawoni mamukireto mawoni makuri mamukireto no wego kinjira githie kundu ta guku ona ni ndikiagitio kamugambo tondu horo ndu wiguire ni haha kimuramuro magatheti ndaiguo gikuotwo uri uraugi kuratuika atiriri andu nginjira ni kuri na gatawa gokite karia arume marimeragia ga family planning Daily Peel ga family planning na nikega no daily no kabakify umuno ai ko mundu agiturwo mundu rumene atigaga ndawa muci akariganirwo ta wiki ngima ili akahotwo ni ririkanaga na ndawa Eure ati ndonge githi kuta kuuka njiraga nawe muthikiririo tigwo na wega ngai atukinyanirie tugacemania wa muthenya wa rucio njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Ni na ni njitagwo Njuguna wa Irimu tugucokeria ngatho nyingi ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro na makiria tabarira ya shosho. Riu ni thaa imwe hwaini tukuigua mohoro na njira ndaya thutha ucio murimenyithio ni mundu gwitwo Muturi wa Muiru kigia na ihinda riega rijitagwo Njuguna wa Irimu. Riu ni thaa imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe.
hwaini. Mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro kũhamũrithio ta mũmemba wa kamĩtĩ ya riri ya bajeti. Thirikari gũthiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ gũcerithĩria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathukuru ma mũingĩ. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka ũgwati wa mũrimũ wa hepatitis na ũrĩa mũingĩ ũngĩĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ. Maũndũ ma gĩthomo kĩa bũrĩ tũtigwĩtĩkĩra mũndũ ona ũmwe athake na gĩthomo gĩkĩ. Ciana ikinyĩte harĩa irĩ nginya niĩ ndũgamĩte mbere yanyu nĩ Ngai gũtũrathima ahĩtũkĩire gĩthomo-inĩ. Budget and Appropriations Committee, the Honorable Dr. Mugo Edwin Gishuke MP to replace the Honorable Ndindi Nyoro CBS MP. Leo chief amekuja hapa ametutoka ameacha list asemi chochote na akaenda. Tumenunua tools. Besha hiyo turero tuheo riu ri na hera ri tuikagirio mondo ri icio itingetuguna. Makanina mbeca na cia kunywa gikombe gĩa chai kiroko kana ucuru thimu mwalimu agaikara uguo yari tinda bagithaitha ciana itikagome. Aingĩ nĩ marĩ marenda kwandĩka matige wĩra ũyũ toni uma frustrated muno. Nĩ hwainĩ mwega Jumaneno ya tarĩki 29 ũyũ wa mũgwanja ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro njĩtĩkĩria ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Tũrambĩrĩria mbunge kũrĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ahamũrithĩtio kuma kamĩtĩ-inĩ ya riri ya bajeti arĩ mũmemba na agathamĩrio kamĩtĩ-inĩ ya maũndũ ma nanja ya bũrũri. Rĩu gĩturwa gĩake thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo gĩthukĩirwo mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo. Speaker Moses Wetangula niwe wanĩrĩire mogarũrũku maya marĩa mahutĩtie kamĩtĩ ingĩ bunge-inĩ na Ndĩndĩ ahamũrithĩtio mĩeri na thutha wake kũrutwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Gĩturwa kĩrĩa kĩayũkirio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Alego Usoga Samuel Atandi. Na nĩ ikinya rĩũkĩte rĩrĩ Ndĩndĩ akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũruta thirikari ya Kenya Kwanza mahĩtia. Mĩario yake ica ikuhĩ arĩ ũmũthĩ kũrĩa athingatire thirikari ndĩkae kũnyihia mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna nĩ aratũmũrĩkĩra thabarĩ ya ũtongoria wa mũmbunge ũyũ. Na gũkũ Nyandarua mama nĩrekei ndĩmwĩre nĩ thengio mũno tondũ nĩ twokire maita maingĩ na ma nĩndamũrutĩra ngobia nĩ ũndũ wa gũthura mũnene wakwa. Thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũmbwo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akoragwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmĩtetera agĩtũgĩria ũruti wĩra wa President William Ruto agĩtarĩria mwĩhoko wake harĩ kũgacĩrithia mĩikarĩre ya Akenya. Nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie njata yake gũcangarara ona makĩria kũrĩa ona atuĩkanagia icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri akĩrũgamĩra President William Ruto magongona-inĩ matiganĩte. Ĩndĩ thutha wa matukũ kĩhĩri kĩhuhũkanio kĩa ũteti nĩ kĩagũmĩire bũrũri makĩria mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza na kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũmbunge ũyũ kwehera mũingĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ona atanyitire itemi ndereti-inĩ ya kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua, na thutha ũcio ndereti ya kũmũhamũrithia ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri ĩkĩambĩkwo na agĩtuo o mũmemba kamĩtĩ-inĩ ĩyo. You could do skewed allocation of resources to his constituents, Mr. Speaker. Thutha ũcio Nyoro akĩambĩka mũrurumo wa kũruta thirikari ya Kenya Kwanza mahĩtia na njĩra nene. Abolish the housing levy in totality. Ica ikuhĩ akĩhithũria ũrĩa thirikari ĩgathĩkĩire mũkenya mũrigo wa magoti maguta-inĩ. Nĩ tondũ maguta mangĩgĩa goro mũno mahotomagia maũndũ mothe thĩinĩ wa economy. Ndereti-inĩ ĩgiĩ wagi wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, Nyoro o rĩngĩ akĩorota thirikari-inĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũinia Akenya gĩcandĩ igũrũ rĩgiĩ mũbango ũyũ wa gĩthomo gĩkĩ. Tũtigwĩtĩkĩra mũndũ ona ũmwe athake na gĩthomo gĩkĩ nĩ tondũ mĩciĩ mĩingĩ ciana ikinyĩte harĩa irĩ nginya niĩ ndũgamĩte mbere yanyu nĩ Ngai gũtũrathima ahĩtũkĩire gĩthomo-inĩ. Ndĩndĩ Nyoro ni kiongozi, ni kati ya hawa vijana ambao na walea na ni kazi yangu kulea hawa viongozi. Mĩario ĩno yake ĩkĩonekana kũraraka thirikari ona makĩria, ũmũthĩ mũcarica ũkĩmũgwĩra o rĩngĩ kũrĩa ahamũrithĩtio ta mũmemba wa kamĩtĩ ya budget na erekerio kamĩtĩ-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri. Ithenya rĩake kamĩtĩ-inĩ ya budget rĩkĩiyũkio nĩ mũrunawe wa Mathioya Edwin Mugo. Diaspora Affairs and Migrant Workers Committee, the Honorable Ndindi Nyoro CBS MP to replace the Honorable Sankaire Lea
Piato MP. Nĩ mũcarica ona ũgwĩrĩire ambunge angĩ kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ na arĩa makoretwo makĩruta thirikari ya Kenya Kwanza mahĩtia. The Honorable Muratha Ann Wanjiku Mugo MP to replace the Honorable Maina Jane Njeri MP. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sam. Mbunge ya bũrũri rĩu nĩ yathĩte rũhonge rwa borithi kuneana riboti ciĩgiĩ mĩhang'o ya wandĩkani wa maobitha mbũtũ-inĩ ĩyo kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩramataga mũrutĩre wa wĩra wa borithi nĩyo PSC. Kamĩtĩ ya mathabu mbunge-inĩ yugĩte mbũtũ ya borithi ĩkoretwo ĩkĩng'athia na riboti ici ũndũ ũrĩa arĩ kuna watho ũndũ ũmwe na gatiba ya bũrũri, na nĩ mwerekera ũkĩte rĩrĩ honge ici ciarĩ ikoretwo ikĩirana. Rĩu mũnene wa mbũtũ ya borithi Douglas Kanja Kĩmũrĩkwo Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Where is the payroll? Who has the payroll? Because the employer must have the payroll and nobody else. Yeah. Can she answer as that question? CEO, are you able to access the payroll? For the issues requested in this letter and this audit query, I have not been presented with the documents I asked. Uguo nĩguo maũndũ mauma kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ĩgiĩ mathabu. Abithaa mũnene wa ihinda rũhonge-inĩ rwa motungata ma borithi Peter Lelei agĩkindĩra rũhonge rwa borithi nĩ rũkoretwo rũkĩmaima maratathi mamwe ma bata nĩguo kũhota gũkinyanĩria wĩra wao. Nĩ ngurutano ĩkoretwo kuo kuma kũmbo gwa gatiba njerũ. Honge icio igĩrĩ ikĩgucanĩria mahinya, ambunge makiuga honge icio igĩrĩ itikoretwo ikĩrutithania wĩra na njĩra ĩrĩa ibatiĩ. The background is we are working together with our employer. We have no problem. The issues we've had. The payroll. Yes. The payroll. Have you enabled the commission to access the payroll? Not submitting but access. Ambunge maugĩte rũhonge rwa borithi rũrĩa rũtongoragio nĩ Douglas Kanja rũtikoretwo rũkĩrũmĩrĩra watho, makĩenda Kanja na rũhonge rwa kwandĩka maabitha a borithi kũruta ndũmĩrĩri ciothe ciĩgiĩ wandĩkani wa maabitha erũ a borithi. National Police Service is the employer. Why on earth can you deny the employer access to data? Is actual contravention of the Constitution, and I would wonder whether we should actually have an IG seated as the IG contravening the Constitution, yet he wants the rest of Kenyans to actually follow the Constitution. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo mũmbunge Tindi Mwale agĩetha Kanja gũkorwo agĩkinyanĩria maũndũ macio. To hand over all the HR function, especially the payroll. You hand over, you don't give the commission the access, but you hand over all the HR function. And this is immediately. Don't say we are going to give it in 1 week. No, make it as soon as you get back to the office. As has been directed, we are going to comply with all the requirements as stated. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thirikari nĩ ĩrathugunda watho wa kũhĩka macira megiĩ ungumania kũringana na mwandĩki rũhonge-inĩ rwa kĩhoto na watho Judith Pareno. Watho ũyũ wendekithĩtie macira maya matuithanagio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Watho ũyũ nĩ ũgũkorwo ũharĩrĩkĩte gũkinyeria mũthia-inĩ wa mweri wa 9 mwaka ũyũ, na mawatho mangĩ matanyĩtwo kũhĩtũkio nĩ watho wa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wanyita itemi matu-inĩ ma bata, ũndũ ũmwe na watho wa kũgitagĩra arĩa maumbũrania ciĩko cia wĩkinaĩ na ungumania. Tunapanua sheria ambaye inaguzia mambo ya ufisadi. Tunasema tunabadilisha sheria ili wewe mfisadi ikifika miezi 6 tumekuachilia kama hakuna ushahidi, ama tumekufunga kwa sababu ya ushahidi ile itakuwa imepatikana. Hivi utakuwa umefungwa na koti, sio sisi tunafunga, lakini tunasema kwamba koti isikize kesi hizi kwa miezi 6, iwe imeisha haraka, na tunaweka mikakati hiyo kwa sheria ili tuone vile koti watatusaidia. Haya, reke rĩu tũgũkĩre riboti ĩgiĩ ndereti ĩrĩa tũkũrongoreria tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na mũthenya wa ira ũrarĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa hepatitis thĩinĩ wa thĩ. Na mũrimũ wa hepatitis nĩ mũrimũ ũngĩthũkia ini ũngĩaga kũrigitwo na njĩra ĩgwete. Nĩ mũrimũ ũnyitaga ciana kũhĩtũkĩra gĩko gĩa kĩoro, ona ningĩ andũ agima kũhĩtũkĩra njĩra itiganĩte ta thakame kana ona kuonana kĩmwĩrĩ. Ĩndĩ nĩ mũrimũ ũngĩthemwo kũhĩtũkĩra njanjo.
Mwandiki witu Robert Wamaina ni aranirie na mutaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ na ni arathathaũra makiria. Muthi wa ira nĩguo ũrarĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa hepatitis, na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mĩthemba ĩrĩ, ĩrĩa nĩ hepatitis A na hepatitis B ĩrĩa yũĩkaine makĩria. Ta ũrĩa ndagĩtarĩ George Biketi kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru aratarĩria. Kuna hepatitis A, hiyo sana sana huwa inapatikana kwa watoto na kinachosababisha kwa njia ya choo, kusipokuwa na hygiene, kusipokuwa na kuosha mikono nini. Ile hatari zaidi ni ile tunaita hepatitis B. Kinachosababisha sana sana hepatitis B ni zile tunaita bloodborne infection, especially kwa wahudumu wa afya. Pili, kuna pia zile tunaita bodily fluids, amniotic fluid, zile fluids zinatokana kwa njia ya uzazi kama during intercourse, maybe tendo la ngono ukifanya na mtu mwenye ako na hivyo virusi vya hepatitis B. Pia kama labda unaguza damu na labda uko na kidonda kwa mdomo ama kwa mkono. Nĩ mũrimũ ũrĩa ũhutagia ini rĩa mũndũ na njĩra nene, wona virus ciaguo ciaga kũhĩtanwo nacio na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire na ndawa, na macũngĩrĩro thĩna ũyũ ũgaciara kansa ya ini kũrĩ ica ikuhĩ. Kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ kũrĩ ciana ikoretwo igĩthecwo njanjo irĩ nini, nao marĩgĩtarĩ guothe bũrũri-inĩ makĩheo njanjo ya mahinda kwa mahinda nĩguo kũmarigĩrĩria kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ rĩrĩa marĩ ũtungata-inĩ wao. Ikiendelea bila kutibiwa huwa inasababisha uharibifu kwenye chembe za maini, zile tunaita hepatocytes, na baadaye dalili za kwanza huwa uchungu wa tumbo, maumivu ya tumbo, sometimes kunaweza kuwa na kutapika, na ikiendelea zaidi utapata mtu anakuwa na yellowness, anabadilika rangi sana sana kwa macho, kwenye mikono. Kũringana na ũthuthuria wa ataaramu wa maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũkĩhatĩka na njĩra nene andũ arĩa marĩ na virus cia mũrimũ wa HIV, ũkĩringithanio na arĩa matarĩ, kũrĩa harĩ mwaka mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ 97 kũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ andũ macũnĩria 810 ya ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 15 na mĩaka 64 nĩo manyitĩkanaga marĩ na mũrimũ ũyũ makĩria. Ugonjwa huwa hauna tiba haswa, lakini huwa inapewa madawa, na haya madawa huwa zinasaidia kupunguza makali. Unapoyatumia kulingana na kiwango cha hepatitis kwa mwili, unaweza tibu kwa miezi 6, mwaka mmoja, kulingana na vipimo vitakavyofanywa kwenye mahabara. Thengia wa gũkorwo kũrĩ na ũrigitani ũtarĩ marĩhi ya Kenya makĩhũthĩra kandi ya ũrigitani ya SHA, ngarama ya ũrigitani ya mũrimũ ũyũ harĩ mũrwaru ũmwe rungu rwa mwaka ũmwe nĩ gatagatĩ-inĩ ga ciringi 180 na 400. Ndagĩtarĩ Biketi akĩhinyĩrĩria Kenya gwĩkĩrĩra kũrigĩrĩria na njĩra nene njĩra iria ingĩcũngĩrĩria mũndũ kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ. Kwa sasa research na utaaluma imeona kuna umuhimu pia hata mtoto anaweza pata chanjo ya hepatitis wakati wa kuzaliwa, lakini kikawaida watu napeana wiki ya 6, ya 10 na ya 14. Hiyo inasaidia kuchangamsha kinga mtoto juu ya virusi vya hepatitis. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Haya, ndeto nĩ weyo nĩ wa kĩmĩigua, na ndiwe kana nĩ ũragĩtaũkĩtwo wega nĩ mũrimũ ũcio wa hepatitis. Ti kaingĩ tũiguaga ũkĩgwetwo, no nĩ twaigua nĩ mũrimũ ũgwati tondũ no ũkorwo ũgĩthũkia ini rĩaku kana ũkũrehere nginyagia kansa ya ini. Noguo nĩ nginyagia tũhĩte na njĩra ciothe, twaigua ũnyitaga andũ othe, ciana, andũ agima, na twero no ũgirĩrĩrio na njĩra ya njanjo kana hihi maũndũ mangĩ marĩa tũgũthiĩ na mbere na gũthoma tabarĩra ĩno. Ĩndĩ ona tũgĩthomaga no gwenda kũigua kuma kũrĩ we, kana hihi wanaigua ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ, kana hihi mwana waku anathecwo njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa hepatitis, kana we mwenyewe twero ũhoro wa ciana na andũ agima, kana nĩ ũrĩ hihi weciria gũthecwo njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ, na kana ona nĩ ũrĩ wathiĩ thibitarĩ ũgathimwo kana wĩna virus cia mũrimũ ũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma makĩria wona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama gĩa gũtetera arutani KNUT nĩkĩorotete thirikari kumana na kungumio gwa kĩgĩna kĩa mabilioni ma mbeca iria ikoretwo igĩtũmwo kũrĩ mathukuru ma maigĩrĩra. Kũringana na mũikarĩri wa kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ Mũnuhe Karenga, thirikari nĩ yagĩte wĩigĩrĩrĩki harĩ ũthuthuria gwata ũramati wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Tũrĩ amaku mũno ithuĩ ta kĩama gĩa Kenya National Union of Teachers atĩ hau tũrũgamĩte bilioni 117 irĩ mĩhuko ya andũ, na tuoria nĩkĩ ithuĩ ta kĩama rũgano rũrĩa tũraheo rũgano rũmwe rwa kũmakania atĩ kũrĩ cukuru ihingũrĩtwo itarĩ kuo ghost schools, na nginya rĩu kuma rĩa kwanĩrĩirwo guo nĩ mũndũ wĩtagwo Auditor General tũtirĩ tũraigua mũndũ ũmwe haha kamĩtĩ kana tũkamũigua igoti-inĩ na tũkaigua nĩ arohirwo. Koguo tũkwenda kuga atĩrĩ o inyuĩ thirikari nĩ inyuĩ mũĩ harĩa ichi mũigĩte, o inyuĩ thirikari nĩ inyuĩ mũtũiyĩte.
Ihinda-inĩ rĩu kĩama gĩkĩ no gĩtetetie ikinya rĩa thirikari gũcerithagĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo mathukuru ma mũingĩ, makiuga namba nene ya arutani rĩu ona nĩ mathinĩkanĩtio na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya meciria magĩtangĩka ciĩgiĩ ũramati wa mathukuru gũtarĩ na kĩgĩna. Nĩ twaiguire mũndũ ũgwĩtwo Willy Kuria, chairman witũ wa Kesha, akĩrĩra mũno akiuga atĩ ona ciana nĩ ikũhinga gĩthomo, na ikũhinga gĩthomo nĩ gĩtũmi nĩ atĩ itirĩ gĩa kũrĩa, ciana icio thitima nĩ ciarengirwo, itithiaga prep hwaĩ-inĩ tondũ thitima gũtirĩ, koguo ciana icio ikomaga tene, ciana icio nicio tũrĩ nacio, noguo nĩguo kũrathiĩ thĩinĩ wa macukuru maitũ. Our principals, our head of institution, aingĩ ao mathiĩte makoya rũni agĩciria atĩ mbeca nĩ igoka rũciũ, aingĩ matirara kwao tondũ na arĩa marĩ na mathirĩ maratinda kwao. Gwe gwake gũkahũtwo agathiĩ akoya mbeca nĩguo agĩciria atĩ ciana ici thukuru nĩguo itikagome rũciũ, aciethere gĩa kũrĩa. Mbeca icio makanina mbembe, makanina mbeca ona cia kũnyua gĩkombe gĩa chai kĩroko kana ũcũrũ, rĩu mwarimũ agaikara ũguo. We arĩtinda bagĩthaitha ciana itikagome. Aingĩ nĩ marũa marenda kwandĩka matige wĩra ũyũ tondũ nĩuma frustrated mũno. Othe rĩu gũtirĩ ũtarĩ na BP na arĩa angĩ mĩrimũ ya cukari, ĩrĩa aciari, ĩrĩa arutani, ĩrĩa ciana, ĩyo ndĩraheo mbeca. Mĩhang'o ya gũtheria marĩa marigicĩirie ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio nĩ thirikari nĩguo kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra nĩ ĩhotomete mwena wa Zimmerman Roysambu gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nĩ thutha wa marĩtwa ma anake matanyihĩire 170 arĩa marahetwo mawĩra maya kwaga. Mbeũ njĩthĩ ya makiuga arĩa rĩu mahetwo mawĩra mau matiramenyekana. Jathani Kamau nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Mũbango wa President William Ruto wa gũtheria matũra gũkũ Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgĩire na maroro thutha wa mbeũ njĩthĩ mwena wa Zimmerman kũiga mĩrothi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũkungĩrio wara. Maugĩte thutha wa mbeũ njĩthĩ 340 kuma Zimmerman kuoywo kiumia kĩhĩtũku na kũrĩa mararĩ magayanagio kũrutaga wĩra ciumia igĩrĩ oro gĩkundi, ũmũthĩ rũcinĩ marokire kũrokerio marĩtwa merũ nĩ cibũ. Kwa kama tukaverify majina kila mtu hivyo, leo tukaambiwa turauke job na tools. So venye tulikam kuna list iliitwa ya watu tofauti, watu 50 na slot ya kwanza ilikuwa na watu 180 na hii 50. So swali ni au wengine walienda wapi? Hiyo ndio. Wakati tuliitwa huko kwa DCC alisema wanachukua watu 1700 kwa Roysambu. Vile tuliitwa mara ya pili wakasema wako 13. Wakachukua slot ya kwanza wakasema ni watu 188. Waku attend wote. Walienda wakakata wakakuwa so. Hii slot ingine tulikuwa watu 200. Sasa tuko 50. Sasa tunataka kuuliza hao watu wenye alikata alipeleka wapi na walikatwa kwa nini? Leo chief amekuja hapa ametutoka ameacha list asemi chochote na akaenda. Tumenunua tools na tena wanaanza maugĩte matiũĩ kũrĩa marĩtwa macio maumĩte na kwĩta matigwĩtĩkĩra gũkungĩrio wara wĩra-inĩ ũcio wa thirikari nene. Aje wali apply lini na waliandikwa lini? Kwa vijana arĩa magire kwa Jomothe ti andũ a Zimmerman na ti andũ mararĩ confirmed, ti andũ mathiĩte nginya kũrĩa induction kũrĩa Uhuru Gardens. Nairobi nĩwe Kimani ũrĩa moirwo mũthĩ wa Jumamothi. MCA wa Zimmerman bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi nĩwe Kimani Mugo augĩte nĩ mararĩirie mũcemanio na mũnini wa kamishina wa Roysambu mũthĩ wa rũciũ kwenjera ndeto ĩyo makĩria. Na DCC na regional commissioner wa Kasarani rũciũ rũcinĩ tumenye thĩna wĩha na andũ aya marageria kũigĩria maumĩte ku no ũrageria kũinterfere na affairs ya kazi kwa vijana Roysambu sub county. Gerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Tũkũrekereria Nyandarua kũrĩa ahũri biacara taũni-inĩ ya Tumaini mwena wa Olkalau matetete igũrũ rĩa kwaga cioro cia mũingĩ gũkuhĩ na taũni, kuona kĩrĩa kĩrĩho kĩrĩ mita 200 kuma taũni-inĩ na gĩtingĩhũthĩka. Mũndũ gwĩtwo mwandĩki witũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua Simon Igure no ũrĩ na riboti ĩyo. Ona thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua gwaka kĩoro kĩerũ kĩa mũingĩ kaburi-inĩ ga Tumaini hakuhĩ na taũni ya Tumaini, gĩtikoretwo gĩkĩhũthĩrwo nĩ ahũri biacara kuona gĩtindaga gĩkĩhinga na kĩhingũragwo rĩrĩa kũrĩ na igongona rĩa mathiko. Gũtirĩ nginya wa gũthi kĩoro kũrĩa mũndũ agabatiĩ gũthi nĩ o kũu kũraihu ũgehaka mũira ũkinyĩte kũu kĩoro-inĩ ona nginya ũkarigwo gwĩka na mũndũ ona ndahotaga gũkinya nĩũrarora kana he mũndũ ũrakuona ũkaingĩra handũ tũmahuti-inĩ tondũ ndũngĩkinya nĩ kũraihu biũ na kĩoro kĩu hau kĩrĩ ithuĩ tũremagwo nĩ gũthi kwenderia tondũ tũtingĩthiĩ tondũ tio taũni ĩkĩrĩ. Cioro iria ingĩ mangĩhũthĩra cirĩ ta mita 200 kuma taũni ya Tumaini na mũndũ abataraga kũrĩha nduthi nĩguo akinyio harĩa cirĩ na ona akinyio gũcihũthĩra no hinya kuona citirĩ mĩrango na nĩ cimerereirwo nĩ ria. Ũreka kambĩrĩ ũnjĩre kana no umio kũrĩa ngure ũke haha ũgĩkinya haha no ũkorwo wĩ sawa kweli. Kĩoro gũkũ gwa kanju nĩ mita 100 no ũrĩhire nduthi ciringi 50 kana ũthiĩ ũthaithane kwĩ ũrĩa wĩna building
etikire gugwehe. Riu muingi urathi bata githaka-ini kana kuhoya handu irabu-ini kana mikawa-ini. Ahuri biacara makiuga undu ucio ni umareheire thoni nene o hamwe na ugwati wa kunyitwo ni mirimu. Ithuĩ tũrathuriania araniaru na rĩngĩ hena ciana na ũthire kũndũ ta thabainĩ ũgethe gwa gũthuguma. Ũguo nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Nĩguo ndanyitwo nĩ hanja ndoka gũkũ ndakora kĩoro na ti gĩtheru kuhana mahuti nginya ndarigwo ngwĩka atĩa. Ihoya rĩao rĩu nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũmakĩra kĩoro gatagatĩ-inĩ ga taũni ya Tumaini kana ĩhingũre kĩrĩa kĩrĩgagwo handũ ha kĩhũthĩkage o rĩrĩa kũrĩ na igongona rĩa mathiko kaburi-inĩ ga Tumaini. Tũgakorora rĩu tũkarigwo magoti maya maitũ kaĩ magĩthiaga kũ tondũ warora korwo nĩ ta kĩoro kĩu kĩ mũrĩmo ũrĩa kĩrĩa kĩho hakuhĩ ningĩ kĩ handũ tũthondekeirwo kaburi-inĩ gĩtahingũragwo. Rĩu kaũndũ kau gakorwo gagĩtũkararia mũno nĩ ũndũ wa magoti macio maitũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Riu ni tuigire kaunti ya Naikuru. Aciari arĩa marĩ na twana twa tũhĩĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũthingatwo makorwo magĩtwaraga kaingĩ twana twa tũhĩĩ thibitarĩ-inĩ nĩguo gũthũrimagwo mĩhuko ya mbegũ cia ũciari, kuona thĩna wa mbegũ cia ũciari kwaga kũharũrũka kamũhuko-inĩ gacio nĩ wĩhĩrĩirie na njĩra nene bũrũri-inĩ. Nĩ tuonete hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na medical clinic Elbagon tũhĩĩ tũingĩ matumbĩ makarega gũikũrũka mĩhuko-inĩ yatuo. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ marigĩtarĩ kuma mwena wa Moro makiuga twana tũingĩ twa tũhĩĩ tũrĩ na thĩna wa mbegũ cia ũciari kwaga kũharũrũka tũmĩhuko-inĩ twatuo, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ rũciũ rwa mwana wa kahĩĩ. Kũngĩaga kũmenyeka tene mwana ũcio arege kũharĩrĩrio na arege kũheo operation nĩ akaga ũciari. Ndeto Kĩmurutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Aikari wa itũra rĩa Rwathia thĩinĩ wa mũciĩ wa Nyahururu gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ithũĩro nĩ macakaĩte nĩ barabara nyingĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ gũkorwo cigĩthũkangwo cigakĩria njano. Aikari aya ũũ nĩguo matarĩirie gũkũ makĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Laikipia rungu rwa gavana Joshua Irungu kũmatangĩkĩra. Marĩtwa njĩtagwo Kamau, mũikari wa itũra rĩa Rwathia Nyahururu. Wacuka MCA witũ mũtumia twacagũrire na gĩtĩo kĩnene mũno tũrorere bara ya Rwathia, magũtiragereka kuma harĩa kĩara-inĩ gũikũrũka ũguo kumĩra mairũ mũgwanja, ithuĩ tũtigarĩrĩirwo matoro-inĩ. Marĩtwa njĩtagwo Maina, nĩ ingĩenda kwĩra MCA ũyũ wĩtagwo Wacuka atĩrĩrĩ, ona arore andũ acio itũra rĩa Rwathia rĩ no eke wega mũno makĩria, nĩ tondũ rĩu barabara ĩyo nĩ thiru na na tagita rĩu gũkũraura rĩ ona gũtiraumĩrĩka. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ barabara nyingĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ithũĩro nĩ njũru cigakĩria njano. Ngĩribotera Ndeto Kĩmurutio kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu, njĩtagwo Patrice Simbili. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Guka wakwa thikĩtwo kĩro kaburi ĩyo ĩrakũne thirikari nayo ĩgakĩrĩra nyũmba cia igũrũ wa mahĩndĩ ma guka wakwa. Nĩ aikari itũra rĩrĩa Gathigiri na matũra marĩa marigicĩirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na marĩa marathikanaga thĩinĩ wa kaburi ya Kĩrogo gũkũ makiuga kwa ivinda rĩrĩ kaburi ĩno nĩyoetwo nĩ thirikari. Kaburi ga Kĩrogo mũgũnda wĩ hau nĩroirwo nĩ thirikari manjia gwaka manyũmba. Nĩkũ tũthikĩte nginya baba nĩko marĩ kũu andũ mathikĩtwo kũu. Kĩrogo nĩ kaburi na thirikari no ĩyo kaburi kau rĩu nĩ kwaka ĩraka nyũmba ĩrauga nĩ kwaga. Ũndũ wa kũmakania nĩ mugĩte mathikĩte ababa wao bamwe na guka wao thĩinĩ wa kaburi ici irathiĩ na mbere na gwakĩrĩrwo nĩ thirikari. Warĩ kaburi yarĩ ya mũingĩ na rĩu thirikari roĩ mĩgũnda yothe nigetha atĩ make kugwa ngamũkorea angake kuu tutiramenya nĩ ndũ ĩrakwo kuu kana nĩ kwendia mendetie ũrĩa marendia indo cia thirikari. Kwĩna mahĩndĩ thĩ rĩu twakarigwo atĩ twĩtungata na thirikari ĩikarire mahĩndĩ. Ngĩribotera Ndeto Kĩmurutio kuma kaburi-inĩ cia Kĩrogo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ.
Atwarithia a bodaboda taũni-inĩ ya Thika nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kuongerera thogora wa maguta, ũndũ ũrĩa maugĩte rĩu ona nĩ ũkũritũhia mũtũrĩre wao ona makĩria. John Mugendi rĩrĩa kwagĩa ithukia rĩa maguta kũhamba nĩ tũkoragwo tũkĩgũthwo mũno nĩ igũtha rĩu, tondũ ũkoraga biacara itũ ndũngĩhota gũ switch prices ta ngari, tondũ rĩu nĩ ũgũkora customer nĩ amenyerete gũkuo na 50, koguo na maguta mahamba kĩrĩa twĩkaga nĩ ithuĩ tũkunderaga mĩhuko, tondũ ũgũkora rĩngĩ thabarĩ ũrathiĩ ũkahũthĩra maguta ma ciringi gĩbaũ ũkũhũthĩra ciringi 30. Rĩu makĩenda mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ amateithia ta ũrĩa eranĩire hĩndĩ ya kampeni cia 2022. Ngira president ndatrũmbũiye ũguo na njĩra njega, maguta irobia tũgũithĩrie tondũ nĩtwĩte thirikari-inĩ ya mama mboga na andũ a bodaboda tũgĩthĩrie mũtũrĩre hanini ikũrũke thĩ. Rĩu niĩ no nyende kũhoya president witũ nĩ arore pricing ĩno ya maguta ũrĩa marathiĩ, tondũ ũrĩa yahamba ĩhinyagĩrĩria mũrĩmi ũyũ mũnini. Ici nĩ ndeto kĩmũrutio Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na nĩ twacokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũceria matũra-inĩ maitũ na twagĩkorwo tũkĩigua marĩa mangĩ magĩtinda. Rĩu nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Yes, na otoguo ngũkwĩrĩte nĩ atĩ ũmũthĩ ngwendaga woe karamu na karatathi, nĩ amu ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ mũthenya wa gũthoma. Ngwĩraga tabarĩra ĩno ya ũtaũku ĩ mawĩra maingĩ. Wa mbere haha niho ngwĩraga ũngĩkorwo ũkĩigua public participation ĩrĩa njega mũno makĩria, tondũ nĩ ũkũigua woni wa mũingĩ ũtarĩ mũthoge kana ũtarĩ mwegemeri mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, na haha noho ũngĩthoma ona gũkena no gwĩkenera haha. Na mũthenya wa mũthĩ ndĩona tarĩ mũthenya wa gũthoma, na mũno makĩria ngĩthoma ndũmĩrĩri iria mũrakorwo mũkĩndũmĩra, na ngakena mũno tondũ athikĩrĩria a ũtaũku maragio ũrĩa kũrĩ, okorwo matiũĩ ũndũ makauga matiũĩ, na okorwo nĩ moĩ makaruta mawoni mao, na tũgathiĩ tũkũranĩtie na tũthomete. Mũthenya wa ira rĩ kũrarĩ mũthenya wa mwanya mũno, na nĩ mũthenya wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ ũĩkaine ta hepatitis. Na ndona andũ aingĩ mũno matiũĩ kana matitaũkĩirwo igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ, na nĩkĩo twĩhaha nĩguo tũkorwo tũgĩthoma, tondũ nĩ mũrimũ ũnyitaga mũndũ wothe kuma ciana nyinyi cia ngenge. In fact harĩ njanjo iria ciana iheagwo harĩa tuthiaga kũhũrĩrwo tiki kandi-inĩ, ĩno nĩ ĩmwe ya njanjo iria iheanagwo na ĩgacokerwo rĩmwe na rĩngĩ, na to ciana inyitagwo nĩ mũrimũ ũyũ, ona andũ agima nĩ manyitagwo nĩguo. Na nĩ mũrimũ ũkĩrĩ ũgwati tondũ nĩ ũthiaga ũguo ũngĩaga gũkorwo ũgĩthondekwo ũkahutia ini, na nĩ tũĩ ini nĩ rĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ, tondũ nĩ rĩo rĩcungaga gĩko na rĩgatigĩra thakame nĩ ĩrakorwo ĩgĩcera na njĩra ĩrĩa njega. Ũguo nĩ wega tũtaũkwo nĩ ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ, na nĩ mũrimũ tũkoragwo naguo hihi no ũrĩa tũtarĩ twakorwo tũkĩugĩrĩria na njĩra nene ta ũrĩa tugagĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Ona ndagĩtarĩ nĩ tũkũigua hihi magĩtwĩra kana nĩ mũrimũ wĩ gũkũ gwitũ gũkũ Mount Kenya kana gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, tondũ no twĩcirie hihi nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩiguĩkaga na kũu rũgongo rwa bũrũri kana kũrĩa kũngĩ. Aca nĩ mũrimũ twĩ naguo na nĩ mũrimũ ũkoragwo kuo. Ũguo nĩ wega tũgĩkuhĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma. Kwĩna mĩthemba mĩingĩ ya mũrimũ ũyũ, na hihi ũgwati ũrĩa tũiga mũnene mũno ũngiumana na kwaga gũthondekwo kwa mũrimũ ũyũ nĩ kũgĩa na mũrimũ wa ini. Na o ta ũrĩa tũĩ ngarama ya ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ witũ nĩ ĩkoragwo igũrũ mũno makĩria. Ta rĩu kũringana na ithabu iria ica ikuhĩ nĩ atĩ ũngĩtuĩka nĩ wagĩa na mũrimũ wa ini, ngarama ya gũrigita nĩ tuge ndĩngĩthiĩ thĩ wa ciringi 100,000. Ũguo kaba tũmenyete ũrĩa tũngĩĩthema kũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio wa ini, kana ũrĩa tũngĩhota gwĩthema na mũrimũ wa hepatitis, tũmenye ona dalili ciaguo, tondũ ona tokorwo hihi amwe itũ twanagĩkorwo twĩna mũrimũ ũcio, no tondũ aragĩrĩrio mũno rĩ ona nginyagia mathibitarĩ-inĩ maitũ rĩ, hihi mũndũ agakorwo agĩthondekwo na mũrimũ ũngĩ. Rĩngĩ dalili nĩ cia hepatitis, no hihi wathondekwo na waheo ndawa cia malaria kana mũrimũ ũngĩ. Ũguo nĩ wega tũtaũkwo nĩgetha ona rĩrĩa ũgĩthiĩ thibitarĩ ũngĩigua wĩna dalili ta icio, no wĩre ndagĩtarĩ no nyende gũthimwo nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa hepatitis. Na
gwenda twambe tukorwo tukiamukira mutaramu witu tondu twaigua muthi ni guthoma nikuo turenda kuingi nigetha tutaukwo ni murimu uyu tondu ndukoragwo kiariririo muno no itanarehe mutaramu witu wa ugima wa mwiri njitikiria tuhutie ndumeri ciganona tondu ni igukorwo igiteithiriria nginya mutaramu witu amenye ciuria iria guthia gicokagia tariu mzee Mwangi Njogora njira atiriri hepatitis B na C they are dangerous. The government should take care of the health of taxpayers. Haya, ni no nyende kumenya mundu angewigita atia ndumiriri njega muno kuma Kamau kuma kuri iria ndonyo ya Chege na ni tukwenda ndagitari witu kana mutaramu witu akorwo agitwira uria mundu angigitira kumana na murimu ucio tondu tuga gutiri undu wa bata muno ta kwigitira ona gukira kurigita tugaga kaba kwamba kwigitira nigetha ndugakinye ati ni urwarire na ni urabatara kurigita. Felix Kinuthia kuma Gituamba Muruka Muranga aciari ni magitire ciana ciao muno kumana na murimu wa hepatitis niguo kunyihia na njira gwika uguo ni gutigira ni mathecwo cindano iria ciathirirwo cia murimu ucio. My sister Fidelis andora mangikorwo makiingira bururi wa Kenya he bata maheo njanjo yo nigetha andu mahote kwigitira murimu ucio ni gatho Kariuki Gathambi kuma kuria Kirinyaga. Nie ndire ndathie aracokia kiuria nguritie kana ni uri wathie guthimwo ka ona ni uri waheo njanjo yo ni ndie ndathie tondu ona ni hende ndaigua reke ndaukirwo umuthi wi haria hagerire mundu gwitwo Maina kuma makutano ma Eldama Ravine. Dalili cia murimu ucio hihi ni iriku ikaro hau mundu gwitwo SSS Blackie na nitukorwo tukirwo o riu. Haya, Fide Gojiri kutoka Embu. Mimi sijui sana kuhusiana na huo ugonjwa but ninajua mtu mmoja aliuawa na yenyewe. So Kenya inafaa tuletewe chanjo ya hiyo ugonjwa. Chanjo iko mundu gwitwo Gojiri. Riu gwiciane tugutaukwo makiria ni uria mundu angihota gukorwa akiheo njanjo icio na nigetha no akigwa haria ugwati wa murimu uyu ungikorwo ugitukinyia. Fidelis we mwega ndi mwega muno mundu gwitwo Steven Thauri we kuria Kianwe ni nguragia atiri mundu angimenya atia ena murimu uyu wawita atia mundu gwitwo Thauri wawita hepatitis yani symptoms ikaro hau Thauri witu witagwo hepatitis na kwi mithemba mingi mau mothe ni ugukorwo ugitaukirwo o riu. Haya, mundu ni no nyende kumenya mundu angi. Haya, andu ingi otoguo waigua marenda gutaukwo makiria ciigi murimu uyu tondu ndigwiciria ni andu ingi makoretwo mena information iyo na riu gwenda tuthie mwekwe nginya kuria gugu ndio ta tinya Ndarwa ni Laikipia tondu ndenda tuthie Nyahururu thibitari wikaine ta Pearl Hospital tucemanie na mutaramu wogi ma mwiri gwitwo Anijeri wa Kamau na nigetha atwire ciuria icio ciothe ngure andu maroria no nyende uturirie dalili mundu angigita atia hihi guku gwitu ni muhirigo riku wa murimu uyu wonekaga muno ni makinya mariku mundu abatie gukorwo agitacukia niguo kuwithema na kana hihi mundu angithie thibitari no ahote guthimwo hihi ni kuri indo cia guthima. Simon Ngure tunyitithanie na mutaramu ucio witu ugima wa mwiri nigetha tuthome makiria. Karibuni. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na kuma guku kaunti ya Nyandarua umuthi ndikire na mugeni uria ngwenda kuhe kanya gaka ihinda nigetha tuhote kumumenya. Hamaritwa njitagwo Anijeri wa Kamau na ndutaga wira thibitari wa Pearl Nyahururu thutha wa Cooperative Bank. Tuonaga arwaru kuma Marirare kuma Ndaragwa na kuma Wakinyo Nyiri na aria angi kuma ona Ikuru na Orkalau. Ni thengio muno Madam Jerry na hihi tukiambiriria no nyende woe mweke uyu tumenyithie hihi murimu wa hepatitis ni murimu muthemba uriku. Hepatitis ni murimu urwaraga ini rikagia na infection. Hihi kuri na mirimu mithemba igana ya hepatitis? Hepatitis ni mithemba itatu: hepatitis A na hepatitis B na hepatitis C. Kuringana na utaramu waku thiini wa sector no ya ugima wa mwiri hihi ni murimu muthemba uriku wa hepatitis ukoragwo ukionekana muno guku Kenya na ukoragwo ukigwatanio na njira iriku? Mirimu ino yothe irwa ikosagwo ni hepatitis B virus kana hepatitis C virus. Uria very common in Kenya ni hepatitis B na urwaraga muno
ciana ona andũ agima. Nĩ ndĩrona no tũthiĩte wega Madam Njeri, na hihi mũrimũ ũcio ũkoragwo ũgĩthegea na njĩra ĩrĩkũ kana wanjagĩrĩria atĩa ũgathiĩ ũguo nĩgetha ũmenyekane? Mũno umaga contamination-inĩ ya irio na maĩ. Ũtũmaga ini rĩimbe na mũndũ akagĩa na gũcenjia kwa rangi, maitho ona ngothi yake ĩgatuĩka yellow, na akagĩa na mwĩthwa nĩ tondũ wa ngothi gũkorwo na impurities. Mũndũ nĩ agĩaga na kũnogerera, mũndũ nĩ aremagwo nĩ kũrĩa, na mũndũ nĩ agĩaga na ruo nda-inĩ, mũno mũkonyo-inĩ. Mathugumo make magakorwo marĩ yellow mũno. Nĩ kũrĩ kũndũ kũna hihi bũrũri-inĩ wa Kenya kũĩkaine atĩ mũrimũ ũcio nĩkuo kaingĩ wonekanaga kana andũ monekanaga gũkorwo marĩ naguo? Regions iria cirĩ mũno nĩ kũrĩa kũrĩ na andũ aingĩ, nĩ mũno andũ arĩa maraikara kũndũ kũrĩ congested ta slums-inĩ ũguo, nĩkuo mũrimũ ũyũ ũkoragwo mũno. Central Province nĩ mũingĩ nĩ tondũ wa irio iria mararĩa. Tondũ mũrimũ ndũkĩaga kĩgirĩrĩria, hihi nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũingĩ ũbatiĩ kũhĩmbĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũcio ndũnamanyita kana hihi ndũnakorwo ũgĩtherema kũrĩ arĩa makoretwo manyitĩtwo nĩguo? Preventive measures nĩ gũkorwo andũ makĩrĩa irio cirĩ theru na makanyua maĩ macamũku, na ona magathambia indo iria mararuga nĩgetha matikae kũrĩanĩria na gĩko, na at the same time even the drainages cigakorwo cirĩ theru nĩ tondũ mũno indo iria tũrĩaga nĩcio itũrehagĩra the viruses iria mũno i-affectaga ini. No nyende hiyo tũtarĩrie ũhoro wa njanjo cia mũrimũ ũyũ wa hepatitis nĩ ciheanagwo hihi kũrĩ andũ agima, na hihi mũtaratara ũcio ũthiaga atĩa? Hepatitis nĩ ũheanagĩrwo njanjo ĩrĩa ĩheanagwo na ciana hĩndĩ ĩrĩa after maciarwo mĩeri 3, 6 weeks, 10 weeks na at 14 weeks. Icio nĩ ciana cia gũciarwo, no nĩ ũheanagwo njanjo ĩrĩa ĩheanagwo onayo ĩheanagwo ĩmwe, doses 2, the first one and the booster, ũgathecwo thutha wa mweri ũmwe harĩ andũ agima nĩgetha ya kũgirĩrĩria kũrwara hepatitis. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria Madam Njeri, no nyenda gũkũhe kanya gaka ũgĩtwĩre tũrĩ na kits njiganu thibitarĩ-inĩ cia gũkorwo tũgĩtesti mũrimũ ũyũ, na hihi ndũmĩrĩri yaku ya mũico kũrĩ athikĩrĩria aitũ a Inooro FM hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? Hepatitis mũno ĩroragĩrwo na thakame, na kits icio ikoragwo laboratory, na maita maingĩ mũno thibitarĩ-inĩ cia thirikari gũtikoragwo, no gũkũ gwitũ nĩ gũkoragwo, na nĩ twĩkaga test iyo ya hepatitis B. Nĩngwenda kwĩra andũ mũndũ atigage gũikara mũciĩ, magathiaga thibitarĩ nĩ tondũ wa thũrimwo nĩrĩo kũmenyeka thĩna waku, na ona ũtarĩ na thĩna nĩ ũkũhota ku access njanjo cia kũrigĩrĩria mũrimũ ũcio wa hepatitis. Nĩ ngatho mũno studio. Ũcio nĩ Madam Njeri kuma thibitarĩ wa Pial gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Nyahururu, na mũcokeria ngatho cia mwanya tondũ mũrigani ũrĩ tha na kuona Nyahururu ĩrĩ kaunti ya Laikipia no akĩgĩire na mweke ũcio gũtũigua kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua, na agĩa na mweke wa gũkorwo akĩgayana ũgĩ wake na ithuĩ. No kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Asanti, nĩ ngatho mũno makĩria Simon Ngure, mwĩna mũtaramu ũcio witũ wa ũgima wa mwĩrĩ gwĩtwo Madam Njeri kuma Pearl Hospital kũrĩa Nyahururu, na nĩ ndaigua ta acokia ciũria nyingĩ cikũrĩtio haha nĩ athikĩrĩria ũhoro wa ndariri. Nĩ twerwo kũimba ini, rangi wa maitho na ngothi gacenjia igatuĩka yerũ, mwĩthũa, kũnogerera, kwaga appetite, ruo nda, na makĩria haha mũkonyo-inĩ, mathugumo gũkorwo me ma yerũ, na nĩ twerwo ũmwe wa maũndũ marĩa marehaga mũrimũ ũyũ no tuge nĩ gĩko, tondũ nĩ contamination, hihi kũrĩa irio citarĩ theru, kũnyua maĩ matarĩ macamũku. No na ngĩthikĩrĩria ndagĩtarĩ, tondũ kwĩ mĩthemba mĩingĩ ya mũrimũ ũcio o toguo tũgũtarĩirio, kwĩ AB, kwĩ nginya C. Ndagĩtarĩ ningĩ ũrĩa tuma nake rũgano-inĩ rũrĩa rwĩkirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Robert kuma kũrĩa Naikuru, atwĩrire atĩ ona kwĩ njĩra ingĩ cia gũtambia ĩmwe ya mĩthemba ya mĩrimũ ũyũ kũhĩtũkĩra body fluids. Ũguo nĩ ta kuga nĩ kũhĩtũkĩra
njira ya kuonana kimwiri uguo njira ni nyingi cia gutambio kwa murimu uyu no ngwiciria no twakigua muno horo wa contamination niguo ndaigua ndagitari akirongoreria muno na haha ngwiciria ni undu tungihota kugiririria uhoro wa utheru ugithi kugura indo kwanja ithuĩ twendete kugura ndikara wi umwe wa aria maguraga apple ukahura uguo na gaburana umirite kana irio ici hihi itabataraga gutheruka ici turiaga cia green ugakaria uthiete uguo uhoro wa utheru ni wa bata muno makiria hari kugiririria murimu uyu gwenda kuoya thimu imwe tu na nigetha riu ngorwo ngiaraniria na muingi wa guku Nairobi ni twerwo kundu andu congested kana kundu andu mahuraniriire ni kumwe gwa kuria andu makoragwo gwatine wa murimu uyu na no twende kumenya kana guku andu ni mataukitwo niguo na hi maratacukia makinya mariku gutigira matinanyitwo niguo kejoe thimu imwe tu. Hi. You have received a reverse call request. Hey, guthekaga Joy. Reverse call. Ke twarie na mundu wina credit tafadhali. Hey. Athikiriria mothe muri gutuonia uhoro. Hello. Hi. Fidelis. Hi my sister. Wakora Kamano kuma Kirere. Ona we wa uigua ria mbere wa Kamano. Asa nie dia uigua ria mbere Fidelis. Nie ne ndutete wira thibitari. Nice. Gaisa njiro na ne twathomithagio ni ndagitari. No ku mutiano na murwaru we naguo. Makoragwo kuo ciana ici nini na magagithondekwo na makainuka. Aha. Rĩngĩ ũkonaga mwana nĩ atanire yerũ. Rĩu ndagĩtarĩ agagĩtwĩra mũrimũ ũcio nĩ hepatitis B. Aha. Makaheo ndawa. Ndĩrenda kwarĩria. Aciari arĩa mararera twana tũtũ tũnini. Nĩguo. Matikaigage ciana mũciĩ na makĩria gũtwara ciana kiriniki mũno magathimwo. Ona andũ agima aya marakũra tondũ nĩ makĩnyitagwo nĩ mũrimũ wa ini. Nĩguo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you muno wa Kamano na ndikuoya thimu ingĩ ni undu wa mahinda riu nyitanire na mwandiki witu mundu gwitwo Wainaina wa Kamukwa na nigetha wa Kamano ni atwira arutaga Gaicanjirũ na no iguo na ku murimu ucio ni wonekaga koguo ti murimu ati wa kundu kuna na kuna ni murimu unyitaga mundu wothe na no ni wega tugitacokie makinya mau twakorwo tugitaririo hihi andu guku Nairobi ni maoi na ni makinya mariko maratacokia Wainaina wa Kamukwa menyithanie na andu acio. Nĩ ngatho mũno Fidelis Wang'ang'a na nĩ matoguo watariria ũmũthĩ turamũrika ũhoro wĩgainie na hepatitis na ndĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ngeranĩria na aikari a gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya nĩguo Nairobi hihi no mũgeithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM na mũtwĩre marĩtwa manyu. Thikĩrĩria Inooro ndamageithia na njĩtagwo James Maina mwena wa Kawangware Ndagureti. Njĩtagwo Bathi kwa marĩtwa njĩtagwo Bathi na utaga wĩra wa administration. Nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo James hihi nĩ ũrĩ waigua ũhoro wĩgainie na hepatitis. Mũrimũ wa hepatitis nĩ ndĩwĩiguĩte tondũ noguo mũrimũ ũrĩa ũnyitaga kĩndũ gĩgwĩtwo ini rĩa mũndũ. Hepatitis ndĩwĩiguĩte maita maingĩ kwĩna hepatitis ĩrĩa ĩthecagwo ciana after birth ĩrĩa ĩthecagwo andũ agima. Nĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkuruhanio na ini. Kwĩna issues cia macohi na kĩrĩ you still come to the same problem ĩgũka kwa liver. Kũrĩ andũ makĩhũthagĩra cohi karũrũ nĩ gathiaga gagĩcina ini na ini narĩo no rĩgĩaga infections ingĩ nĩkĩo kwĩragwo wĩ mũnini ũkorwo ũthecetwo cindano ĩyo vaccine ĩyo ya hepatitis B. Nĩ ngatho. Nĩ ũrĩ wakorwo ũgĩthimwo hepatitis B kana C? Ndĩreka tondũ ndĩtakĩrĩ ndakorwo na problem tondũ wĩna problem ũkona wĩna problem ta ya liver ũguo rĩ nĩ wonaga ũgĩthiĩ ũgekwo hepatitis ũrĩa kana nĩ wĩnayo. Ti ũndũ ũkoretwo mũno wĩ very common kũrĩ ithuĩ raia mũno. Na hihi nĩ mũrona ta thibitarĩ agĩrĩirwo gũkorwo na gĩthimi kĩa hepatitis kia mahinda kwa mahinda tũrĩa gũkoragwo na ithimi cia mũrimũ ta HIV. Kĩrĩa rĩu kĩrakenia andũ nĩ thibitarĩ ici cia thĩ kuma level 3 gũikũrũka mena vaccine icio. Thengiũ. Na rĩngĩ hihi nĩ mũĩ hepatitis B nĩ heanagwo bure kũrĩ ciana iria ciĩ thĩ wa mĩaka 5. Kabere ndakwĩra nĩ thecagwo ciana mwana ahewe mũnini I think heanaga cover ya kĩndũ around 20 years wakorwo maragitĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩrehwo hepatitis which affects the liver and such things. Kũrĩa
nĩrerikana rĩrĩa mũndũ akorwo akĩgũmĩrwo nĩ mũrimũ ta wa ini maita maingĩ nĩ ũkoraga akĩhũthĩra kĩmanjĩka kĩnene thĩinĩ wa ũrigitani kana thĩinĩ wa thibitarĩ kũrũmĩrĩra ũhoro ũrĩa twakorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ harĩ bata mũndũ gũkorwo agĩthingata gũkorwo agĩthũrimwo ũhoro wa hepatitis. Treatment nĩ njũĩ ni expensive treatment na cure warwara rĩu no kũmanage na dawa tondũ rĩu akorwo nĩ liver rĩ nĩona na rĩtarĩ kũmanage cuma managega. Nĩ wega maica-inĩ maku o ma mũndũ wothe akorwo nĩekĩtwo testing ya hepatitis kana agagĩthecwo cindano ya hepatitis tondũ wathecwo rita rĩmwe maica-inĩ maku nĩ gũkorwo ĩkĩgirĩrĩria mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩnyitaga ini. Nĩ ngatho na thengiũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Fidelis Togwo wa Kĩgwa amwe a aikari a gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mataũkĩirwo ũhoro wĩgainie na hepatitis na nĩndirĩ na ũndũ ingĩongerera kana kũrutaruta ngacokia mwaro kũrĩ we studio kuma gũkũ kaunti ya Nairobi njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Asanti, thank you so much Wainaina wa Kamũkwa. Nacio ndaiguanga nĩ mataũkĩirwo o wega biũ na no wega no tũragĩthiĩ tũgĩthomaga na nĩ ngatho mũno nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twathoma maingĩ megiĩ mũrimũ ũcio wa hepatitis kwĩ mawĩtaga mũrimũ wa ini na nĩ njũĩ o mũndũ nĩ egũtema itemi rĩake na nĩ ndaigua hena ithenya harĩ ũhoro wa gũthomithia mũingĩ na hihi hau ithenya rĩu no tũririe thirikari ona kũhĩtũkĩra community health promoters CHPs. Ũyũ nĩ ũmwe wa wĩra mangĩthiĩ makĩrutaga wa gũthomithia mũingĩ ũhoro wa mũrimũ ũyũ ũrĩa ũrehagwo ũrĩa ũngĩgitĩrwo na mũno kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ ũtheru. Na oho ũigĩrĩrĩki ũngĩ tũngĩthukĩra thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na kits cia gũtest mũrimũ ũyũ na mũno makĩria mathibitarĩ-inĩ ma thirikari gũtigĩrĩrwo kwĩna indo icio cia gũtest nĩgetha mũndũ athiĩ na dalili ici hihi angĩkorwo gũtarĩ na kits nĩguo ũkoraga kwĩna misdiagnosis kana akorwo agĩthondekwo nĩ ũndũ wa mũrimũ ũngĩ tondũ gũtiuma na kit ya gũtest mũrimũ ũcio. Ũguo nĩ wega thirikari ingĩtigĩrĩra kũrĩ na kits cia kũigana makĩria icigo-inĩ iria cikoragwo na ũingĩ wa andũ kana gũkoragwo na ũhoro wa gĩko ta kũndũ ta slums na kũrĩa kũngĩ. Na ona ithuĩ aciari makĩria arĩa twĩna ciana nini tũgatigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mũtaratara wothe wa kiriniki cindano ciothe iria njathĩrĩre na nĩgetha matikae gũkĩmiss na hihi no ĩkĩhonokie mũtũrĩre wake. Ona ũhoro wa ũtheru ũcio nĩ witũ wothe nĩ ũigĩrĩrĩki wa o mũndũ mũno ũtheru wa irio ũhoro wa ũtheru nginya wa kũrĩa tũraikara njĩra cia gũte gĩko na maũndũ macio mothe na nĩgetha tũgagĩthema harĩa tũngĩhota gwĩthema. Gacokia ngatho mũno kũrĩ we wakorwo ũkĩnyitania nani tabarĩra-inĩ ya ũmũthĩ na ngatho ingĩ cia mwanya njokie kũrĩa ndĩkia itwa mohoro Simon Ngure, Robert Wamaina na mũndũ gwĩtwo Wainaina wa Kamũkwa. Andũ kĩgĩ na hwainĩ mwega njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo nacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia. No ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngaithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na Fast Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Riaco na Riaco ĩ Mwĩyogo nayo Mwĩyogo ĩ Laikipia. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi waigire itherũ thĩ, mũrĩmi ũrĩmaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona wĩra wake. Njĩtagwo Peter Karanja, niĩ ndĩ mũrĩmi na gũkũ itũra rĩrĩ rĩtagwo Riaco. Riaco ĩ kũndũ gwĩtagwo Mwĩyogo. Mwĩyogo ĩ Tigithĩ ward na
guku nikuo ngirimagira ndi murimi wa mboga otoguo murakinyona na gitunguru na nimagira guku o guku gwitagwo muyogo. Karanja mboga ri ithiaga atia? Urimi wa mboga ni mwega muno ni tondu niyo ndimite ihinda iraihu. Mboga ona kungituika piu ni yaga muguri nduriaga mundu uri ukamugunda gwikwira at least reke tumikoroganie yothe na ire gugitigara ri no gukihe ng'ombe to kwa ihinda tariri turakimiheaga ng'ombe na ng'ombe wakimiheri ni gukiuma iria irikiririe ndiri. Ndi murimi wa mboga ngoiga tondu ni ngirimite mboga ihinda iraihu guku ri ni nyonete umithio tondu kindu ndinakio nie kana ni kamugunda kana ni gakari kana ni guthomithia ciana ni njugaga no mboga. Karanja mboga ino winayo ri ni eka cigana? Mboga ino murona ni eka 3 ihinda riri ndirambite kuhanda nyingi ni kiangazi kia mai no mboga utoria nguga mboga ndiri yachina mundu. Riu mboga ino murona eka 3 ni kuma itina 45,000 ingigutuika ni kuma thogora wa ciringi 50 haha no ndeme kuma itina 30,000 ungigika mathabu mau ni ukuona ni nguthukuma milioni 1.5 na hario ingi gugitigara ndimiendie namba 2 no ngedeta ciringi 25 tura tugitigaraga hau ri tondu ikihe ng'ombe. Ni nyendete kurima mboga tondu mboga ni iri umithio. Karanja tacokera haha mboga ino murona ni eka 3 ihinda riri ndirambite kuhanda nyingi ni kiangazi kia mai no mboga utoria nguga mboga ndiri yachina mundu. Riu mboga ino murona eka 3 ni kuma itina 45,000 ingigutuika ni kuma thogora wa ciringi 50 haha no ndeme kuma itina 30,000 ungigika mathabu mau ni ukuona ni nguthukuma milioni 1.5 na hario ingi gugitigara ndimiendie namba 2 no ngedeta ciringi 25 tura tugitigaraga hau ri tondu ikihe ng'ombe. Ni nyendete kurima mboga tondu mboga ni iri umithio. Karanja mboga ri ikoretwo igithia atia? Kuma mwaka muthiru mweri wa kana mboga ni ukite ikiyumbayumbaga ugakora he hinda arimi matarahandite kwa wingi ringi ni mamba macina uguo mambaga kweherera urimi ucio meherera urimi ucio nawe ukaga gukua ngoro ukaigirira. Nikio ndirauga ni irayumba tondu tene twateimaga mboga ya mweri wa 5 na mweri wa 6. Icio nicio mboga iria ndanendia goro muno. Iria ndendetie 2019 ndendetie mboga ciringi 90 na ndari na eka 20 ndingikirira mboga. Karanja no arimaga gitunguru? Ndi murimi o wa gitunguru na tariu gitunguru gikimurona ni kindu eka 3. Gitunguru ri ni kiega tondu ona kigwite muno gioge ciringi 25 no gikoragwo gicokeirie mundu hathara thina ni gicoke thi wa hau. Tariu eka ici murona eka imwe ni ngethaga kuma tani 18,000 nginya tani 21,000 na tariu ri kia ihinda riri ri giciringi 40 na ni gukorwo ngigetha tani ciakwa 40,000 ungika ithabu riu ri ni gukiona mbeca cigana. Handaga gitunguru throughout the year na gitunguru gitire season. Gitunguru kiria njui muno itahandaga kana gukorwo ndi nakio ni kia mweri wa 10 na wa 11 na December. Hau ni nyambaga kurugama hanini tondu ngoragwo hindi iyo ngitaima mbembe kwa wingi ni undu wa mahuti ma January. Karanja uhandaga gitunguru kiriku? Ni nyendete gitunguru gitagwo Malbec na nikio giki na ni handaga kingi gitagwo Jupiter. Cicieri rangi ni umwe tondu muguri aroraga kara na agakirora size. Ni ndiendaga gitunguru gitungu muno nyendaga gukuria gitunguru kiigananiirie tondu nikio kiriaguria ingi no giatunguha tukiendagia mabururi ma nanja na kigiragwo ni andu metagwa Juba gigatumwo Sudan. Karanja tacokera haha ni nyendete gitunguru gitagwo Malbec na nikio giki na ni handa kingi gitagwo Jupiter. Cicieri rangi ni umwe tondu muguri aroraga kara na agakirora size. Ni ndiendaga gitunguru gitungu muno nyendaga gukuria gitunguru kiigananiirie tondu nikio kiriaguria ingi no giatunguha tukiendagia mabururi ma nanja na kigiragwo ni andu metagwa Juba gigatumwo Sudan. Karanja riu aria na murimi ingenda kwira arimi mundu hihi urenda kwanjia kurima urimi ti muhuthu. Urimi ni kwibanga no nginya ukorwo uwi ukianjia kurima uri ukuruta mai no ukorwo na mugunda no ukorwo na material cia gukiruta wira. Icio ni ta indo ta thumu no ukorwo ukibangite gohoro ta dawa no guo ni kuga atiriri urimi ti kahora. Ndungiuma kuria umete kuria kundu tagatanga uke gukura ikipia kurima utebangite no nginya wibange tondu no nginya ukorwo na maundu mau ndoiga ukorwo na mai ukorwo na migunda no ukorwo kimenya network ya thoko. Karanja thirikari ya county ri na thirikari nene ri ungiciera atia? Urimi wa guku niguo uti wa mugongo na gutiri undu ungi thirikari
thirikari ya kaunti na thirikari nene handu ha thirikari ituike mbeca ciayo irahuthira na maundu mangi ni teithia andu agukura Laikipia ituhe mai tuhote kuruta wira tondu migunda ire ya kuria Murang'a Nyeri ona kuria Kirinyaga ona ndingionana na uhoro wa urimi wa guku Laikipia tondu tani ndakiumite kuria gwitagwo Murang'a Gatanga na ndeka comparison ya kuona guku ni ta thi na iguru. Karanja tacokerera thirikari citũ haha. Urimi wa guku niguo uti wa mugongo na gutiri undu ungi thirikari ya kaunti na thirikari nene handu ha thirikari ituike mbeca ciayo irahuthira na maundu mangi ni teithia andu aguku Laikipia ituhe mai tuhote kuruta wira tondu migunda ire ya kuria Murang'a Nyeri ona kuria Kirinyaga ona ndingionana na uhoro wa urimi wa guku Laikipia tondu tani ndakiumite kuria gwitagwo Murang'a Gatanga na ndeka comparison ya kuona guku ni ta thi na iguru. Nie hau ndikuongerera no ni undu wa wira mwega wa Bwana Karanja njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makunda matatu uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa mboga na gitunguru ona to guku Laikipia no ni Kenya yothe handu ya roma ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Riaco e Mwiyogo nayo Mwiyogo e Laikipia njita murimi na bemwe mwarimu Mucwe. Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu rigo nao moragia atiriri eka nyamu ni etro finance bill ri kayaugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo ngekirwo miri wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Watongoririe Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro. Miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaniru na wihotaneire ihinda-ini riri tukoretwo tugikunora aikorwo wekire digiri ya commerce na ndire yakuhe wira ri mboga ndiregaga tondu uramikuria no ndwikite ya agriculture mboga no ekuraga tukagucanjamura ugithuru ni kinene Ria thonu ha ngabere wafanya gikora githunu na tugagukinyiria mohoro imwe kwemwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo wa uria gwikaire guku bururi-ini ona thi yothe no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga mucie wa tuginotana Inoro riture ya murathime na arathime Inoro riture Ngai Inoro riture biu mucie wa tuginotana ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no urendekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22 Inoro shesheni hakuhe nawe na nĩ mũciĩ wa tuginotana Inoro FM ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha tũingĩre mũtaratara-inĩ wa nĩ mũkũmenyithio na ngĩhoka wĩ mwega na nĩ ũgĩtindĩte wega na nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani
maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe, na karibu sana. Riu uigue na manatitheru wi haria wagiriire ihinda riria riagiriire ni undu wa gitumi kia kiria kiagiriire, na tugithi na mbere na kuhoya na kuhoyanira na kuhoera bururi na guthaitha Ngai aririkane andu ake na monekanire maundu-ini mari mothe na turirikane. Na wathi haria Facebook-ini page ya ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro Blessed and Favored ni ukoraihu haria tuko umuthi ugane na aria angi na maundu-ini mari mothe Ngai mbere na kurwagira o muno muno makiria. Na ni ati riu ni ihinda ringi riega tuingire mutaratara-ini wa ni mukumenyithio na nigetha tugikorwo tukiambiriria na imenyithia cia maundu matiganite, undu umwe na imenyithia cia ikuo na mbere ndaya ni kimenyithia kia maundu matiganite. Archbishop Morris Gita Ushiri na Enosupukia Welfare Association na Dithini Squatters Community Group ni maramenyithia members othe mucemanio uria ugakorwo Kariobangi Covenant Church muthenya wa Jumamothi mweri 28 ni undu wa gucaina transfers cia mugunda na fomu cia title cia mugunda wanyu, na o mumemba ahingie kirikaniro gia surveyor. Na ucio niguo muthia wa kimenyithia kiu kia maundu matiganite kuma guku kwa Inoro FM. Mucie naguo ni wotugi no tana, na ni ati ugikirire kimenyithia kiu no githingate maundu macio toria matariirio o wega muno makiria. Na riu hatiri undu ungi ni ati riu ni imenyithia cia ikuo na mbere ni ndumiriri cia macakaya kuri aria othe matigitwo ni amarendete. Ngai amuhoreria amumiriri amugirie maithori amuhe thayo wakio na ningi okae kumurora na waya mahurukite marohuruka uhoro ni gutuike guo. Karibu sana tuigire thiini wa imenyithia cia ikuo hwaini uyu wa umuthi. Ni mukumenyithio gikuo kia Royce Njoki Gatonye kana wa kuria Royce Njoki Gatonye kana wa kuria ni etitwo ni mwathani niguo akahuruke. Ni gikuo kia Royce Njoki Gatonye kana wa kuria ni etitwo ni mwathani niguo akahuruke. Arari mutumia mutigaire Hezekia Gatonye. Aciari ake marari Francis Kuria na Peris Jambi. Acianirwo na mutigaire Githuku John, mutigaire Gotho Wainaina Nyambura wa Ruguru Kamau na mutigaire Gaceri. Ciana ciake ni Nyaguthie Jambi wa Karima Nyambura wa Jiko wa Irimo Muringe Emma Mushiri Kuria wa Boina Jeri. Arari nyaciara wa Kenyua Edward mutigaire wa Ithaka mutigaire Mwangi Kemani Beatrice na Monica. Arari shosho maito na shukuru wa Ige. Muriko tuona Rumoru Refofo Hospital wa gatano mweri mwe na thaa 2 rucini mahoya na mathiko marumire gwake Munyu Mbogo-ini Village Gatonye Farm Kafaru Sublocation Nyeri nyumba narata maracemania gwake mucie Mbogo-ini. 2 Timothy chapter 4 verse 7 to 8 huruka thayo Royce Njoki Gatonye kana wa kuria. Ni mukumenyithio gikuo gia Pauline Ani wa Boibaya Executive Director and Head of Stanbic Foundation kionekire mweri 27 wa mugwanja thibitari-ini ya The Nairobi Hospital. Pauline Ani wa Boibaya ni ahurukite ni mutumia wa Julius Baya Mugai, nyina wa Mary Ivy Baya, Grace Michelle Baya, Chantal Baya na Natasha Baya. Ni mwari wa Francis Njoroge Macharia na mutigaire Grace wa Ngoi Njoroge. Ni mwari muthoni wa tigaire John Mugai Baya na Mary Nyadudu Mugai. Ni mwari wa nyina na Ruse Nyawira na James Waigoro mutigaire Peter Macharia, Stephen Degerege, Richard Gikonyo, Gideon Gitonga, Samuel na Elizabeth Shai, Caroline Muthoni, David na Beth Kariuki. Ni maramue wa Jonah Gladys Jega, James na Stella Jogu, Banis Wangoi, Justine wa Jiko mutigaire David Gathi na Dennis Gige na Aigena ni kazi ni na tata wa Aige. Mishamani ya mahoera korwa Ramano Center Consolata Shrine Westlands thaa 11 hwaini nginya thaa 1 wa keri mweri 29 wa mugwanja, rucio wa gatatu mweri 3 wa mugwanja na wakana mweri 3 wa mugwanja. Mweri ukautwari Funeral Home Nairobi Jumamothi mweri 2 na thaa 1 igongona ria mahoya rigakorwo Consolata Shrine Westlands thaa 2:30 thutha mathiko marumire kwa mucie Kahuo Gatua na Muguga Ward Kavete Constituency Kiambu County. Pauline Ani wa Boibaya huruka thayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Zakaria Kamau Duati. Zakaria Kamau Duati ni muthuri wa Beatrice Jerry Kamau na itha wa Sarume wa Jiko mutigaire Murege Kamau, Henry Mugai, Aris wa Boimwaura,
Elizabeth Muthoni Mwaura na Kenneth Gathande. Macianĩirwo na Marion Waithera na atigaire Kenneth Gathande, Elizabeth Muthoni na Roda Njoki. Ararĩ guka watuguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ wa Mahiga Village kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Mũrang'a Level 5 Hospital mochari wa kana mweri 31 wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ wa Mahiga Village Gĩkarango location Kĩgumo sub county kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Zakaria Kamau Duati kwa mathayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Phyllis wa Thĩga wa Ithaka wa Wahũndũra Village Kamacharia location Mathioya. Nĩ gĩkuũ gĩa Phyllis wa Thĩga wa Ithaka nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ wa mũtigaire Samuel wa Rũĩ na Gladys wa Ngũi. Nĩ mũtumia wa Julius wa Ithaka Kanyi, nyina wa Kanyi, wa Jiko, wa Rũĩ, wa Ngũi, wa Hũra, wa Mbũi na Maina. Maciaranĩirwo na wa Mbũi, wa Hũra, Maina, Kariũki na Kanyingĩ. Ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ wa Wahũndũra Village Kamacharia Mathioya mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko marĩa mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Phyllis wa Thĩga wa Ithaka kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Mwangi Marũhĩ kuma itũra-inĩ rĩa Kĩaigi Nyĩrĩ. Joseph Mwangi Marũhĩ ararĩ mwana wa mũtigaire Gerard Marũhĩ na Evangeline Marũhĩ. Ararĩ mũthuri wa Sophia Rũgũrũ Mwangi na ithe wa Gerard Marũhĩ, Catherine Nyawĩra na Martin Mũrĩithi. Acianĩirwo na Jane Kimari, Annie Muthoni, mũtigaire James Munyere, Margaret Gĩcũhĩ, Ruce Marũhĩ, mũtigaire Pastor Francis Maina na Anthony Mũita. Andũ maracemania Embu mũciĩ gwake Majibo, Nairobi Sagas Hotel, Thika Road hakuhĩ na Mountain Moro na Nyĩrĩ Tetũ huho-inĩ. Mathiko nĩ Jumaa tarĩki 1/8 mitha nĩ kanitha wa Catholic St Anne's Kamio Embu na thutha hurũkio gwake mũgũnda-inĩ rĩa Njerũ County Estate. Joseph Mwangi Marũhĩ koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sheomithi wa Ngũi Kaguamba. Sheomithi wa Ngũi Kaguamba kwao nĩ Thage-inĩ ithe Kahuno Tetũ Nyĩrĩ. Nĩ mũtumia mũtigaire William Kaguamba Gathuo. Nĩ nyina wa Margaret Mũiga, Nancy Ngũnyi, Mwendwa Aris Wahu, Joseph Wachira, Lydia wa Mbũi, Charles Gathuo, Jenny Mũringe na mũtigaire Nicholas Nderitũ. Nĩ mathainwo wa Mũiga, Ngũnyi, Miriam wa Ithaka, Emma, Kanyi na Rebecca. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigaire Kehia na Agnes Muthoni, nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mahoya na mĩbango ya mathiko irathiĩ na mbere gwake mũciĩ ithe Kahuno mũthenya thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo Moi Kibaki Funeral Home Jumamothi mweri 2/8 thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kangũri AIPCA Church kwambĩrĩria thaa 4:30 thutha hurũkio gwake mũciĩ Ngarariga ithe Kahuno. Sheomithi wa Ngũi Kaguamba kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Irene wa Mbũi Mũrĩithi. Irene wa Mbũi Mũrĩithi nĩ ahurũkĩte kwao nĩ Thagana Kĩricũ Kĩganjo Nyĩrĩ. Nĩ mwana wa mũtigaire Bernard Kanampiu na Mĩrĩ wa Ngithi Kanampiu. Nĩ mũtumia wa Patrick Mũrĩithi Mũgereki, nyina wa Felista wa Njirũ Mũrĩithi na Elvis Mũtugi Mũrĩithi. Nĩ mwarĩ wa nyina na David Mugo, Gerard Njirũ, Moses Fudi, Peter Gĩthaka, Jamriki Gacoki na Sarah Nyawĩra. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigaire Jacob Mũgereki Kabico na Elizabeth wa Njirũ Mũgereki. Nĩ sister-in-law wa Mwangi, wa Shira, Maina, Kamau, Gĩcane, wa Njiko, wa Ngeci, Mũmbi, Nyarwai na Mũthoni. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii Nursing Home Karati na wa gatano mweri 1/8 thaa 2. Thutha mahoya na mathiko nĩ kwa mũciĩ Kĩricũ kwambĩrĩria thaa 5. Irene wa Mbũi Mũrĩithi koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Teresa wa Njiko wa Iganjo kana Mrs Waiganjo. Mwarimũ Teresa wa Njiko wa Iganjo kana Mrs Waiganjo nĩ nyina wa nĩ mũtumia wa mũtigaire Sami wa Iganjo. Mwarimũ Teresa wa Njiko wa Iganjo kana Mrs Waiganjo gwake nĩ Mũthũa-inĩ Kĩondwe Village Tetũ Nyĩrĩ. Nĩ mũtumia mũtigaire Sami wa Iganjo, nyina wa Jane wa Iganjo, Nderitũ wa Iganjo, wa Mbũi wa Iganjo na Esther wa Iganjo. Nĩ mathainwo wa Rosi Nderitũ na David Njoroge. Macianĩrwo na mũtigaire Mariko, mũtigaire Mũgo, mũtigaire Kĩhara, Mũita, Karemeri, Kĩmondo, wa Irimũ, wa Shira, wa Njiko, wa Ngeci, wa Irema, wa Irimũ, wa Ngarĩ, wa Ngũi, Njoki, Mariko na Ngũnyi. Nĩ cũcũ wa Ian wa Iganjo wa Werũ, Kevin Kuria, Neema Nyambura, Brian Kamau, Jabari Gĩtaũ na angĩ. Nĩ maramuga wa mũtigaire wa Mbũi, Nyambura, mũtigaire Mũhoro, Wandarũ wa Ngeci na angĩ aingĩ. Nĩ tata kazini na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Mũthũa-inĩ Kĩondwe Village kwambĩrĩria thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Nyĩrĩ Funeral Home Houspan wa ĩrĩ mweri 5/8 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũthũa-inĩ Kĩondwe Village thaa 5. Mwathani ũnengere mwarimũ Teresa wa Njiko wa Iganjo kana Mrs Waiganjo kĩrũko gĩtathiraga na ũtheru wa hingo ciothe mũtheragĩrĩ arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth wa Ngeci Gĩcũkĩ kana Nyarwai.
Elizabeth wa Geci Gicuki kana Nyarwai nĩ mũtumia wa Mũtigaire Gicuki Mũhoro, nyina wa Teresia Nyaguthie, Gladys Wambui, Joseph Mũhoro, Miri Kanyambura, Moses Maina, Michael Kafethi, Margaret Wangu na Esther Muthoni. Acianirwo na Benjamin Kimotho wa Irori, Mary Njeri wa Kabaru Nyeri, Edwonire Muthoni Ng'ang'i, Mobi Kenyua, Purity Nduta wa Muyo Mũrage na Mũtigaire Karongo Mũrage. Nĩ cũcũ wa Maina wa Njiro wa Geci, Aderito, Regina Gicero, Ruthu wa Njiko Akuria, Kimotho Maina wa Mbui a Mũhoro, Gicuki wa Geci a Nyambura, Ng'ayo Jo Gicuki Mũhoro wa Geci a Maina, Gicuki Ndung'u Kenyua a Kafethi, Gicuki Nyambura wa Geci a Ndisho wa Geci na Waithera Muthoni. Nĩ cũkũrũ wa Betty Boni Nyaguthie, Derito Ken Amos Gian Maya Maxwell Daisy wa Njiko Nyambura Mwangi Nyarwai Rogani na angĩ aingĩ. Andũ maracemania gwake Shamata mũthenya thaa 10. Mwĩrĩ ũkotwo Pope Benedict Nyahururu wa gatano mweri 1 thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake Shamata kũrigania na Shamata Girls Secondary School. Elizabeth wa Geci Gicuki kana Nyarwai koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rosi Njeri Kamau wa Gĩkambura Gĩcuhĩro. Rosi Njeri Kamau nĩ ahurũkĩte, nĩ mwarĩ wa Maiko Kamau Mathĩni na Rahabu Kamau. Macianirwo na John Mũgĩ na Patricia Njeri na atigaire Mathĩni wa Njiro Wainaina na Njoroge. Nĩ nyina wa Kerĩ Kamau. Kũracemania mũciĩ gwa ithe Gĩkambura Gĩcuhĩro na Westlands Baptist Church o mũthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩkotwo Bizie Thogoto Kikuyu Mochari wa gatano mweri 1 thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Gĩkambura Gĩcuhĩro. Rosi Njeri Kamau koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Gakuo Mũkora ahurũkire mweri 23 wa Mũgwanja. Peter Gakuo Mũkora nĩ mũriũ wa atigaire Simon Mũkora na Gladys Gathoni. Anyina mũnini marĩ atigaire wa Shera na wa Njĩra, macianirwo na Mũtigaire Derito, Mwendwoneire Nyambura Kabege wa Cuka, Mũtigaire Kahũthia Charity, Mũtigaire Mũnene Mwendwoneire Nyambura, Jeni wa Mbui, Mũtigaire Mathenge, Nyambura Mũtinda, Gathigia, Mũtigaire Karũgũ wa Mbogo na Mũtigaire Kabege. Nĩ mũthuri wa Mwendwoneire Aninya Wĩra na Agnes wa Irimũ. Ithe wa Mũkora na Nyakĩo, Macira na Nancy, Derito na Pastor Margaret, Winnie na Mwangi, Shogo na Richard, Neguka wa Olivia, Robin Kanapi, Cynthia, Christy, Ashley, Dairan, Juliet, Alex na Elvis. Kũracemanio gwake mũciĩ Marua thaa 10 na Nairobi Pan Africa Hotel o mũthenya thinacara hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩkotwo Consolata Mathari Hospital wa Kerĩ mweri 5 thaa 2. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Marua Mathĩra West. Peter Gakuo Mũkora koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nancy wa Maitha Gakũi Njoroge. Nancy wa Maitha Gakũi Njoroge nĩ mwarĩ wa atigaire Duncan Gakũi na Seriba Ngĩma. Nĩ mũtumia wa Josiah Njoroge Njũgũna, nyina wa Sam Gakũi na Veronica Nyokabi, Dickson Wahome na Terry Wairimũ na Catherine Kĩbarisho. Acianirwo na Christmas Beshe, Mũtigaire Phoebe wa Ngũi, Yudia Wadia, Eustace Gĩtonga, Mejaritari William Kamuge na Justus Gĩcanga. Nĩ cũcũ wa Maitha Gakũi, Rion Njoroge, Njoroge Gakũi na Darius Macharia Ng'ang'a. Family na arata maracemanio mũthenya kwa mũciĩ Milimani Estate Naikuru kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Mash Funeral Home Naikuru Jumamothi mweri 2 wa kanana thaa 2. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kokoto Farm Njoro Nakuru County kuma thaa 5. Nancy wa Maitha Gakũi Njoroge koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Warĩnga Mĩcĩra. Joyce Warĩnga Mĩcĩra nĩ wa Mũkũrwe-inĩ Gaikundo Village, nĩ mũtumia wa Mũtigaire Mĩcĩra Gacanja. Nyina wa Patrick Gacanja, Jane wa Geci, Benson Maina, Catherine wa Njiko wa UK, Anastasia wa Mbui wa UK, Mũtigaire David Gacemi, Eric Gĩthĩnju wa UK na Caroline Njeri wa UNEP, Joyfrey Koki wa UK, Anthony Gĩcero wa Kĩamariga Village na Ruse wa Njiro wa KPLC. Nyina Mũthoni wa Samikago wa Peter Njoka, Mjomba wa UK, Maseshage wa Rwai, Nancy wa Shera wa Donholm, Jenny Njeri Koki wa UK, Mary Njeri Gĩthĩnju wa UK, Margaret wa Mbui na Nancy Njeri wa Kĩamariga. Kũracemanio Bahati ya IPCA Cathedral Rwai kwa Mr. and Mrs. Benson Maina na mũciĩ gwake Gaikundo Village. Nĩ gũgakorwo na memorial service ya IPCA Cathedral Bahati thaa 8 Jumatatũ mweri 4 mweri 8. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩiyũ Referral Funeral Home wa Kerĩ mweri 5 8 thaa 1. Thutha igongona rĩa mathiko rũmĩrĩre ya IPCA Gaikundo Church kwambĩrĩria thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gaikundo Mũkũrwe-inĩ. Joyce Warĩnga Mĩcĩra koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hana Wairimũ Kimo. Hana Wairimũ Kimo nĩ mwana wa atigaire Benjamin Mũgũnũ na Elizabeth Njoki Kanini. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Isaac Kimo wa Mwea wa Kino.
maciaranirwo na Sarume Njeri mohoro wa Gathaithi Ruce wa Boikenuthia wa Kino Jacinta Wanja mohoro wa Kinangofu Patrick Kenya Njui wa Kino Kanini Drive na atigaire David Njoguna na Eliud wa Mwiri ni nyina wa Daniel wa Moya kana wa Dagi Mirenya Karura Muriithi wa Kerarapon Elizabeth Njoki Benjamin wa Magata wa Anka Graphic mwarimu Maritha wa Ja Steven Gicanga na Royce wa Ngogi ni nyina munyinyi wa John wa Moya Gicanga Leonard Ngige Gicanga atigaire Margaret wa Njiro Gicanga Eliud Njoguna na Jane Wahu ni nyaciaroe wa Anu wa Shuka wa Moya Tavitha Mwigani mwarimu wa Daniel wa Kidivamako Primary Beatrice wa Magata Eunice Gicanga Magdalene wa Moya Hana wa Moya na Judith wa Njiro Ngige ni shosho watu shosho na tushokoro tuige kurashamanio gwake muciĩ Kino muthenya thaa 11 hwainĩ kuhoya na kuharĩria mathiko mwĩrĩ ko twabicie thogoto mochari wa gatano mweri 1 wena na thaa 3 mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa Kenjo Michael Orthodox Kino thaa 5 mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ thutha wa Jack Mill Mega Supermarket Hana wa Irimũ Kimo komathayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa JRM Mwangi nĩ ahurũkĩte Muri watigaire Mwangi na Wangari kana nyina wa Ndoyo aigore farm makutano maji mazuri Koibatek ni muthuri wa Mutigaire Rachel Njeri ni ithe wa Kenneth Ng'ang'a Mutigaire Patrick Njoguna Lilian Nyoka Vina Julius Waweru aciandwo na Mutigaire Ruce wa Njiro Rachel Njoki James A Njoguna Mutigaire John Shege Moses Ibogu Amire wa Sheke na Susan Wangui wa Naikuru eguka wa ciana nyingi na andu a nyumba na arata maracemania gwake muciĩ Rwaiyũ muthenya kuhoya na kuharĩria mathiko mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Funeral Home Kabati wa kana mweri 31 wa mũgwanja thaa 1 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake muciĩ Rwaiyũ kwambĩrĩria thaa 3 JRM Mwangi komathayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Nancy Rũgũrũ Nyaga nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke ni mwana watigaire Josephat Ndwega Njerũ na Beatrice Maitha Ndwega ni mutumia wa Fantasy Nyaga Karanja nyina wa Samuel Mushagi Francis Mũrĩithi Lilian Njoki na David Njerũ maciandwo na Norman Njerũ Ciorongi Nyaga Gerishon Mũrĩithi John Mutigaire Grace wa Betty Waramu wa Bunge Sister Faith Nora Jennifer Njoki na Catherine wa Njoki atigato shosho kenda na gacokoro kamwe kuracemania gwake muciĩ kĩa Nyaga Village kwĩna Manyata Market thinacara hwainĩ mwĩrĩ ũkatoka kwegore Funeral Home bua gatano mweri 1 wena na thaa 2 thutha mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa ACK Saints Church Manyata thaa 4 mathiko marũmĩrĩre kĩa Nyaga Village kĩa Njoki Sub Location Gatũrĩ North na Rũgũrũ Nyaga komathayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Njeri Kĩromo wa Magina Gĩthũmba Mary Njeri Kĩromo nĩ ahurũkĩte nĩ mũtumia Mutigaire Pastor Ernest Kĩromo Gĩcũhĩ nĩ nyina wa Amerika Njambi Ndũng'ũ nĩ nyina wa Amerika Mũmbi Ndũng'ũ Faũrũ Gĩcũhĩ Kĩromo Charity Eri Kanini Gadi Gĩthengũ Royce wa Ngũi wa Rio Esther wa Sheke na Susan wa Mbũi Karanja nĩ nyina wa Mwena Joina wa Njirũ Priscilla wa Hũro Ndathu Monica wa Njikũ Kamau Edwoneire wa Mbumathaga na wa Tegi Mbũrũ atigaire Joseph Njuguna na Richard Mũngai kũracemanio gwake muciĩ magĩna kũhoya na kũharĩria mathiko mũrĩko wa Pom Funeral Home Nyambari Jumamothi mweri 2 wena na thaa 3 igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa AIC Tirinete Gĩtuamba hakuhĩ na Magina Secondary School thutha hurũkio gwake muciĩ Magina Gĩtuamba Mary Njeri Kĩromo komathayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa wa Freshia wa Njikũ Kĩhara wa Kĩa Mũturi Village mathio yake onekire 3 mweri 23 wa mũgwanja nĩ gĩkuũ gĩa Freshia wa Njikũ Kĩhara nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ watigaire Penina Njeri na Samuel Mario nĩ mwarĩ mũthoni wa Mutigaire Tabitha na Nathaniel Wainaina nĩ mũtumia wa Mutigaire Apollo Kĩhara Wainaina Freshia wa Njikũ Kĩhara nĩ nyina wa Honorable Peter Kimari wa Atmos Insurance Brokers na former MP wa Kũrĩa Mathioya Ani Ngogi wa Loreto High School Matunda Mutigaire Joyfrey Ng'ang'a Dickson Kĩhara wa Equity Bank James Mwangi wa Sunridge Investment Limited na stepmother wa Moses Wainaina wa Nyeri Technical College nĩ nyaciaroe wa Wairimũ Kĩmari Stanley Ngogi na Stacy Gacanja nĩ shosho wa Njikũ Kĩmari Apollo na Samantha Kĩhara wa Mbũi Kĩmari Stacy na John Kaguora Stephanie wa Njikũ na Daniel Wainaina Niki Gacanja Ray Gacanja Ryan Gacanja Praise Mwangi na Jeff Mwangi nĩ maitũ wa Niki Nyambura na Jesse Munyaka acianĩirwo na James Mwangi Mutigaire Grace wa Shera Esther wa Mbũi wa Shera wa Thũita Virginia Mũgũiye na Eliud Mwangi
andu maracemania muthenya thaa 10 muciĩ kwa Honorable Kimari Mokoyet East Road of Rangata Road kurigania na Kiota School Karen kuhoya na kuharĩria mathiko. Ona All Saints nĩ magacemania rũciũ wa gatatũ mweri 30 ũyũ wa mũgwanja na wakana mweri 31 wa mũgwanja thaa 11:30 nginya thaa 2 hwaĩ-inĩ. Memorial service igakorwo Jumamothi mweri 2 St Matthew's ACK Church hadi Karen. Mweri ũkatwari funeral home Jumatatu mweri 4 thaa 9:30 cia rũciinĩ. Moya magakorwo ACK St Philip's Church kia Muturi Murang'a County mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ kia Muturi Mathioya. Apore sana kuri family no ya Frecia Wanjiku kihana kuri ciana ciake matongoretio ni Honorable Peter Kimari ari mũmbunge wa tene wa Mathioya na ningĩ no wa Atmos Insurance Brokers pore sana muheshi na family yanyu ngai amũmĩrĩria muhe thayo ni maragoma na andũ kũrĩa mũciĩ kwa Mheshimiwa Kimari Mokoyet East Road of Rangata Road kũrĩa na Kiota School kũrĩa Karen All Saints Cathedral ni rũciũ gatatũ mweri 30 na wakana mweri 31 ũyũ wa mũgwanja thaa 11:30 nginya thaa 2 na kwena memorial service igakorwo Jumamothi mweri 2 na St Matthew's ACK Church hadi Karen na Maito Frecia Wanjiku kĩharagathi kwa Jumatatu mweri 8 na kahoro kũrĩa ACK St Philip's Church kia Muturi Murang'a County acokia thiko wake kia Muturi Mathioya. Nĩtũrakwendete Frecia Wanjiku kĩhana no mwathani arakwenda makĩria hurũka thayo. Family ya Peter Wahinya Mũirũrĩ nĩ maramanyithia gĩkuũ gĩake thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Ni family ya Peter Wahinya Mũirũrĩ maramanyithia gĩkuũ gĩake thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Ni mũthuri wa mũtigaire Lucy Njeri Buthia Wahinya ithe wa Leonard Mũirũrĩ na Njera Wahinya. Ni mũriũ wa tigaire Mũirũrĩ Gĩtakana Njeri Mũirũrĩ na ciana wa Tony Boya acianirwo na Njaũ Mũirũrĩ Jane Kĩmũhu Kariuki Muthoni Njoroge na mũtigaire Njenga. Ni maramuwe wa Gerard Mary Lawrence Betty Kiuru Lucy Annie Beth Joseph Ruthu Duta Cecilia Kamau Karanja atigaire Richard Wanja wa Njĩra Kũng'ũ na Gakũng'ũ. Nĩguka wa Tegan TJ Wahinya na Njeri. Nĩ mama Mũihwa na mũrata wa Ige nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Igegania Mang'u o mũthenya kwanjĩrĩria thaa 10 nĩ ũndũ wa kũhoya na kũbanga mathiko. Nĩgũgakorwo na igongona rĩa kĩririkano kwa mũciĩ Igegania Mang'u riumakuo mũthĩ thaa 9 mweri ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Kabati mũthenya wa gatano mweri 1 na thaa 1. Igongona rĩa mitha ya mathiko rĩrũmĩrĩre St Mary's Catholic Church Igegania Mang'u kwanjĩrĩria thaa 6. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wakĩo hau Igegania Mang'u location. Nĩtũrakwendete mũno Peter Wahinya Mũirũrĩ no Ngai arakwenda makĩria hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patrick Gushu Mũirũrĩ ahurũkire mweri 21 wa mũgwanja thutha wa ndwari ya ihinda inini. Nĩ gĩkuũ gĩa Patrick Gushu Mũirũrĩ kuoneka Gumo-inĩ sub location Gaichanjiro location Maragwa Murang'a County. Nĩ mũriũ wa Joseph Mũirũrĩ Kibe na mũtigaire Penina wa Mbũi Mũirũrĩ nĩ mũthuri wa Rose Muthoni Gushu. Nĩ ithe wa Joseph Mũirũrĩ Gushu, Penina wa Mbũi Gushu na Jacqueline wa Njeri Gushu. Acianirwo na Michael Kibe, James Njoroge, George Njuguna, Ibo, Peter Muthe, mũtigaire Anthony Kamau, Paulo Gĩtaũ, Francis Nyenji na John Gĩtaũ. Nĩ mũrũ Muthoni wa Erastus Mwangi na Mirika wa Njeri kuma Karung'e Kangi Murang'a. Nĩguka na mama wa Aingĩ mahoya na mĩbango ya mathiko irathiĩ na mbere gwake mũciĩ Utawara o mũthenya kwambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ. Mweri ũkatwo Montezuma Funeral Home Kabati wa gatatũ rũciũ mweri 30 wa mũgwanja thaa 2. Igongona rĩa mitha rĩrũmĩrĩre kwa mũciĩ Kagumo-inĩ kwambĩrĩria thaa 5 thutha hurũkio kũu mũgũnda-inĩ wake Patrick Gushu Mũirũrĩ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lydia Wairari Gĩkandi kwao nĩ Kĩbingoti Kĩrĩnyaga County. Nĩ mwana wa tigaire Johnson Gĩkandi Kamwaro na Eunice Wangari Gĩkandi. Nĩ nyina wa James Gatama na Johnson Gĩkandi. Nĩ nyaciaro wa Jane Gathoni Gatama na Batha Gĩkandi. Nĩ mwarĩ wa nyina na AJ Kariuki Charity wa Njohi Grace Macharia na tigaire Kamwaro Kĩmunyo Royce Faith Anna Karĩngĩthĩ Watĩrĩ Marioni na Biriha Kĩrathe. Nĩ cũcũ wa Jimmy Kĩboi Gĩkandi, Michael Christine na Gacũkũrũ Jeremy. Mahoya na mĩbango ya mathiko irathiĩ na mbere gwake mũciĩ Kĩbingoti o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 na All Saints Cathedral Nairobi magacemania mũthenya wa Jumatatũ na wa kerĩ thinacara hwaĩ-inĩ. Mweri ũkatwo BC Tomotomo Mission Hospital mochari wa kana mweri 31 wa mũgwanja thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩbingoti thaa 5 Lydia Wairari Gĩkandi kwa thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Paulina Nyambura wa Shira nĩ ahurũkĩte na kwao nĩ Thũngũma Village Nyeri County. Nĩ mũtumia mũtigaire Samuel wa Shira Kĩbĩ. Nĩ mwana wa tigaire Felix Mwaniki na Nancy wa Mbũi. Macianirwo na mũndũ oneire Susan Nyagũthiĩ Kariuki na Peter Mbogo Mwaniki.
nĩ nyina wa Cyrus Waigumo, Mũtigaire Mwanĩki, Mũndũneire wa Mbũi, Wanjikũ, Patrick Bogo, Peter Mwangi wa Canada, Ndegwa Kabue, Mathangani wa Dubai na Mũcangi. Nĩ Mathainũ wa Mbũi, Cyrus Mũrĩithi, Mũndũneire Nekesa, Mũtigaire Kanyinya Gũthiĩ, Masĩ wa Mbũi, wa Ngũi, wa Njirũ na Mũmbi. Nĩ Cũcũ wa Rina, Nyambura, wa Njirũ, Karo, Kĩnĩ, Kelvin, Maureen, Shiko, Chris, Lilian, Gĩtonga, Wachira wa USA, Jacqueline, Joan, Craig, Catherine, Philip, Mathenge, Yvonne, Ian, Edu, wa Kĩũrũ, wa Ngahũ, wa Mbũgũ, Kĩbe na Douglas Wachira. Nĩ maitũ wa tũcũkũrũ tũingĩ. Mahoya na mĩbango ya mathiko irathiĩ na mbere gwake Thũngũma kwambĩrĩria thaa 10. Mwĩrĩko Nyeri County Funeral Home wa gatano mweri 1/8 thaa 2. Igongona rĩgakorwo ya IPC Thũngũma kwambĩrĩria thaa 4. Thutha mathiko marũmĩrĩre gwake kũu Thũngũma. Paulina Nyambura Wachira, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Richard Kithusi Ifura kana Sebo. Richard Kithusi Ifura kana Sebo nĩ mũriũ wa Tigaire Paul Ifura na Jane Njeri. Nĩ mũthuri wa Grace Wanjiru Kithusi, ithe wa Jane Njeri, Simon Ifura, John Njenga, Damaris Wambui, Hannah Mathembo, Sarume Njeri, Margaret Bithe, Rachel Wanjiku na Rosemary Benya. Acianĩirwo na Hannah Mathembo Ifura nĩ mama wa Rosemary Benya, Margaret Bithe na Josephat Muroki. Nĩguo kana baba rĩa kerĩ wa ciana nyingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Sharagita, Kĩriko Village o mũthenya thaa 9 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko Pope Benedict Mochari, Nyahururu wa gatatũ mweri 30 wa mũgwanja thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Sharagita, Kĩriko Village. Richard Kithusi Ifura kana Sebo, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Henry Njoroge Ngugi kana Botera. Henry Njoroge Ngugi kana Botera nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ mũriũ wa Mũtigaire Peter Ngugi Njoroge na Mĩrĩ wa Ithera Ngugi kana wa Mĩiri. Kwao nĩ Waiga Njondo Gatũndũ South. Nĩ mũrũ wa nyina na Teresia Njeri Njogu na Magdalene wa Ngũi Ngugi, Agnes Mũkami Ngũnjiri kana Mũrugi Ng'ang'a, Mũndũneire Margaret wa Ngugi na John Kĩnyanjui Ngugi. Mũthuri wa Rosaria wa Mbũi Njoroge, ithe wa Mĩrĩ wa Ithera Njoroge, Salome Nyambura Njoroge, Peter Ngugi Njoroge, John Juma Njoroge, Teresia Njeri Njoroge, John Kĩnyanjui Njoroge, David Kamau Njoroge, Ruth wa Ngeci Njoroge na Susan Wairimũ Njoroge. Nĩ mũthoniwe wa Mũtigaire John Gaitho Kamau, Mũndũneire Maria Nyambura Gaitho na Hannah Nyambura Gaitho. Mwĩrĩko Kĩiyũ Referral Hospital Funeral Home bypass rũciũ wa gatatũ mweri 30 wa mũgwanja thaa 1:30 rũcinĩ. Igongona rĩa mitha na mathiko irũmĩrĩre gwake mũciĩ Waiga Njondo Gatũndũ South. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ na Homeland Thika Road kwanjĩria thinacara hwainĩ o mũthenya. Henry Njoroge Ngugi kana Botera, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mzee Julius Kamande Mwangi. Mzee Julius Kamande Mwangi nĩ ahurũkĩte. Ararĩ mwana wa Tigaire Francis Mwangi Matathi na Bethi wa Gĩatha Mwangi. Ararĩ mũthuri wa Veronica Njoki Kamande. Ararĩ baba wa Bethi, Joyce, Esther, Jerry na Wanjiru. Ararĩ maramu wa Martini, Bernard, Hilary na Anthony. Acianĩrwo na Mũtigaire Esther, Mũtigaire Wachira, Eunice wa Mbũi, Beatrice na wa Mwea. Ararĩ guka wa Wangeci, wa Ngari, Njoroge, Njoki, wa Njogo, wa Njohi, Kamande, wa Mbũi na Hazel. Mahoya na kũharĩria mathiko irathiĩ na mbere o mũthenya kuma thinacara hwainĩ gwake mũciĩ Maragwa Ridge, Murang'a County. Mwĩrĩko Montezuma Kavati Thika Road rũciũ mweri 30 wa mũgwanja. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Nĩ Ngai waheanire Julius Kamande na nowe wa mũcokera. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Wambia Kĩmani kĩonekire thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Peter Wambia Kĩmani nĩ mũbiacara Nairobi, Ngong'u Town na Kiserian. Mũthuri wa Rosemary Mũmbi Wambia, ithe wa Rachel Nyambura Wambia, Naomi Wambui Wambia na Benson Kĩmani. Nĩ irigithathi rĩa Mũtigaire Naomi Wambui Wambia, aciaranĩirwo na Mũtigaire Jane Nyambura, Grace Wangai, Phyllis Wanjiku na Mũtigaire David Njoroge. Nĩ mama guka na cũkũrũ wa aingĩ. Nĩ nephew wa Peter Gatete Wambia, Councillor David Njoroge na Josephine Njoki. Famĩlĩ na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Oleporo Sororua Sub-location kuma thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko Montezuma Mona Lisa Funeral Home Mbagathi mũthenya wa kana mweri 31 wa mũgwanja thaa 3. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Barnabas Church Oleporo thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Oleporo Sororua Sub-location Ngong'u. Koma thayũ. Peter Wambia Kĩmani. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Ngũi Ngari. Mĩrĩ wa Ngũi Ngari
nĩ ahurũkire mweri 21 wa mũgwanja thibitarĩ-inĩ ya Nairobi Hospital. Nĩ mwarĩ wa Mr and Mrs Peter Ngari a Nyahururu oro Jabeti kũrĩa kwa Jeffy kana Jeffy anarutaga wĩra Kengen Eastern Hydros Gĩtaro Clinic. Nyina wa Iveda Tina Edwin Mburu nĩ mwarĩ wa nyina na wa Njĩra wa Irimo wa Njogo wa Moyo wa Irioko Ndegwa na wa Njiro. Nĩ maramwe wa Dominic Robert na James. Nĩ tata wa Ken Ngari Mũringo Boni Cynthia Nathan Gift Charity Jacinta Blessings Diana Alexandria Justin Hans Griffin Bridget na Adi. Nĩ cũcũ wa Reni Njoguna na Jaden kũracemanio gwake mũciĩ bua mũthenya mwĩrĩkotwo kwagwo rĩ funeral home Embu Jumamothi mweri 2 thaa 2 mathiko marũmĩrĩre Embu Don Bosco Mĩrĩ wa Ngũi Ngari kwa mathayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Regina wa Ngari Karĩka wa Kairo Mathio ya Regina wa Ngari Karĩka nĩ mwarĩ wa tigaire Mũtahina wa Ngũi aciarwo na tigaire Angelina Esther Mwangi Kapiro Muthoni Kĩrago Njoki na wa Njirũ. Nĩ mũtumia mũtigaire Karĩka Kariko wa Mũgũnda. Nĩ nyina wa Honorable Kariko Mwangi wa Njiko Mũtahi Gladys Naikuru wa Ngũi Mũthee Mũciri Njeri Kairo atigaire Kagũnda na Wacũ. Nĩ nyaciara wa Miriam Charity na Mũthee. Nĩ tata wa Mũtahi Mash Assumpta wa KPLC Mogasha wa Ngũi wa USA na angĩ. Nĩ cũcũ wa Jeff Mwangi Faith Paris Beatrice Karĩka Gĩcũkĩ wa Ngari wa Ngethi Susan Nyakairo Francis Karĩka 2 wa Kagũnda wa Njeri Karĩka 3 George Beni Jerry Aswan Kirinya Vero Masenakaro. Memorial Service ni St Nicholas Anglican Church Naikuru. Ramithi mweri 31 ũyũ wa mũgwanja kuma thaa mũgwanja na nuthu na candle lighting ya mũthenya ũcio Flamingo Phase 2 kuma thinaca na nuthu hwainĩ kwa mwarĩ Mama Mwangi. Kũracemanio Legacy Naikuru Flamingo Phase 2 na Cairo. Akarutwo kĩva kĩmoja rĩ Ũthaya Jumamothi mweri 2 mweri wa 8 thaa 3 na nuthu ahurũkio Cairo Regina wa Ngari Karĩka kwa mathayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruce Rũgũrũ Kĩhenja wa Kĩa Wambogo. Ruce Rũgũrũ Kĩhenja wa Kĩa Wambogo nĩ mwana wa mũtigaire Paul Waithaka na Grace wa Njirũ Waithaka. Nĩ mũtumia wa Steven Kĩhenja Kariuki nyina wa Grace wa Njirũ Elizabeth Karigo Mwangi Grace Njoki Kĩhenja na Gerard Kariuki Kĩhenja macianĩrwo na Pius Mũrĩgĩ Mĩrĩ wa Mbũi Aris Mũthoni Bosco Mũgai Monica Wanjiko Peter Nyoike Maritha wa Njirũ Stanley Kamande mũtigaire Patrick Mwaura na Eunice Wairi mwararĩ cũcũ na tata wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Kĩa Wambogo Kĩa Mũgweru Village mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Moi Kenyatta Annex Ũthaya Jumaa mweri 1 thaa 1:30 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩa Wambogo Kĩa Mũgweru Village kwambĩrĩria thaa 4. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0724 457 693. Ũhoro makĩria hũra thimũ kĩbũgũ mũgwanja 2 inya 5 mũgwanja 3 9 3 kwa mathayũ. Ruce Rũgũrũ Kĩhenja. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Njoroge Kĩmani wa Kangũĩ Village Mũng'aria location Kandara. James Njoroge Kĩmani nĩ mũriũ wa Humphrey Kĩmani na Marion wa Ngũi. Mũthuri wa Rebecca Wairimũ Njoroge ithe wa Joyce wa Ngũi Victor Kĩmani Victoria wa Njirũ na Helen wa Njiko. Macianĩrwo na Helen wa Njiko Kenneth Mwaura Isaac Kĩbanga na Timothy Gĩtacũ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kandundu Murang'a Town na kwa mũciĩ Kangũĩ Village mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩ kuma na Memorial Service mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa wa kerĩ mweri 29 mweri ũyũ wa kenda na yuma kũrĩa ACK Kandundu Church Murang'a ĩkwambagĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ nĩ ũkotwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kavati wa kana mweri 31 mweri wa mũgwanja thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo ACK St Peters Church Kangũĩ thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kangũĩ Village Mũng'aria Kandara Sub County. James Njoroge Kĩmani koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Banso wa Njirũ wa Shira kuma Kĩrũgũ ya Kĩrĩnyaga. Banso wa Njirũ wa Shira wa kuma Kĩrũgũ ya Kĩrĩnyaga nĩ ahurũkĩte nĩ mwana wa tigaire Nehemia Ndegwa na Joyce wa Ngesho Ndegwa. Nĩ mũtumia wa James wa Shira Kĩbara maciaranĩirwo na Ngesho Ndegwa Gatuki Ndegwa mũtigaire Rose Mwangi mũtigaire Jerry mũtigaire Frederick Gĩthaka na Teresa wa Mbũi. Nĩ nyina wa Roda wa Mbũi Timothy Kenyua Evelyn wa Ndia na Kelvin Mbũrũ. Nĩ nyaciarwa wa Faith Nyambura na Ivon wa Njirũ. Nĩ cũcũ wa James Jaden Gianna Ajera JJ na Nora. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Karingo mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko thaa 10. Mwĩrĩ ũkotwo Kĩrũgũ ya Catholic Funeral Home Kĩrũgũ ya Jumaa mweri 1 mweri wa 8 na tũrorete thaa 2 mitha mathiko agakorwo gwake mũciĩ Karinga Kĩrũgũ ya Kĩrĩnyaga
Banse wa Njiro wa Shira koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa ritari teacher Nancy wa Ngũi Macharia kana nyina wa Hana wa Gatũmbe kũrĩa Gatũmbe village Gacocho Kĩgumo Murang'a County. Ritari teacher Nancy wa Ngũi Macharia kana nyina wa Hana nĩ mwarĩ wa atigaire David Kivenaris Panyambura. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Absalom Macharia kana wa Gakuru nĩ mwarĩ mũthoni wa atigaire Etera Mwangi na Dorcas Rũgũrũ. Nĩ nyina wa Hana Jerry Joyce Wanjiro mũtigaire Masenyambura, Samuel Kife Gĩcaru Macharia, Daniel Gachegua Emma Wanjikũ na mũtigaire Rachel Wachũ. Aciaranĩirwo na Eliud Gachegua, Senathi Jerry na Iva Wairimũ. Nĩ tata Shosho na maitũ wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania Magomano Hotel Nairobi, Kiamobi Estate, Nigeria Street na gwake mũciĩ Gatũmbe Gacocho nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩkotwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Kabati wa gatano mweri ĩmwe wena na thaa ĩmwe igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ Gatũmbe Gacocho kwambĩrĩria thaa 5 ritari teacher Nancy wa Ngũi Macharia kana nyina wa Hana koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Gregory Gatũmũta Karito. Gregory Gatũmũta Karito nĩ ahurũkire mweri 12 wa mũgwanja kumana na mũtino wa iria-inĩ kũrĩa Delaware USA. Nĩ mwana wa wakiri Charles Gatũmũta wa Gatũmũta and Company Advocates na mwendwo nĩ Jenny Jerry Gĩthaitĩ. Nyina mũnini nĩ Peris wa Wĩra, maciarirwo na Sharon Njoki, Victor Kimemia, Zainabu Wanjirũ, Joyfrey Gatũmũta na Ashley Jerry. Kũracemanio kwa mũciĩ Itanga gĩtarwo mũthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mahoya na mathiko makorwo itũra-inĩ rĩa Mũmũi Kĩbeberi sub-county Nyandarua wa gatano mweri ĩmwe wenana kwambĩrĩria thaa 4. Gregory Gatũmũta Karito koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Kamau Kenyagia kana KK. Peter Kamau Kenyagia kana KK wa Kamũgũga Zabezi nĩ ahurũkĩte. Ararĩ chairman wa Mũgũga Dairy Farmers. Nĩ mwana wa atigaire Johana Kenyagia Gĩthuka na Margaret Mũkami. Mũthuri wa mwendwo nĩire Jennifer Wambui na Mary Jerry, the wa Hana Wanjikũ wa Kaposh Mombasa, Margaret Mũkami wa EN20 Crosset, John Kenyagia wa Riziki Contractors na Blessings Mũkami. Maciaranĩirwo na Jane wa Gatũmbe, Hana wa Gaitũmbe, Jane wa Gaitũmbe, Hana Mwaũra wa Sigũna na Pastor Grace Jerry wa Mũthega nĩ mũrũ wa ithe na Cecilia Njikũ, Teresia wa Mũciĩ, RC Jerry wa Ngari, Chege Nyakerũ, Elijah Mũranga, Njenga na Makau. Kũracemanio gwake mũciĩ Kamũgũga mũthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩkotwo Bizie Kikuyu Mochari wa gatano mweri ĩmwe wenana thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kamũgũga Polytechnic Grounds thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kamũgũga Village. Peter Kamau Kenyagia kana KK koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rachel Nyakairũ Maina wa Mbogo. Rachel Nyakairũ Maina wa Mbogo nĩ mũtumia Brigadier retired Abraham Maina wa Mbogo wa Nakuru City. Arĩ mwana wa atigaire John Mwai Karuguto na Dorcas Wairimũ Mwai. Macianĩrwo na mũtigaire Waithera, mũtigaire John Njogo na Mwai, mũtigaire James Kamau Mwai na Jude wa Ngari Mwai. Nĩ nyina wa Grace Mũkami, Kennedy wa Mbogo na Kevin Mwai. Nĩ mathainwo wa Gadson Gĩthae na Anu wa Mbũi. Nĩ cũcũ wa Zo Makena Gĩthae, Zuri Rachel Gĩthae, Jabari Maina wa Mbogo, Jason Macharia wa Mbogo, Jace Mwai wa Mbogo na Jasmine Nyakairũ wa Mbogo. Nĩ gũgakorwo na mahoya ma kũririkana gĩkuũ gĩake mũthenya wa Jumatano thaa 8 rũciũ kanitha-inĩ wa Sitam na Ikuru barabara-inĩ ya Nairobi Nakuru Highway. Mathiko nĩ ma mũthenya wa Jumamothi mweri 3 wenana mũgũnda-inĩ wao hakuhĩ na Kariamu Orokarau, Nyandarua County, Jumamothi ĩno mweri 2 wenana. Nĩguo gũgakorwo na mathiko kũrĩa mũgũnda-inĩ wao hakuhĩ na Kariamu Orokarau, Nyandarua County. Andũ a mũciĩ na arata maracemania mũthenya hwaĩ-inĩ mũkawa-inĩ wa Top Cliff na Ikuru thaa 11. Mwathani amũige handũ hega Rachel Nyakairũ Maina wa Mbogo na ahurũke ũhoro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Mwangi wa Shira. Joseph Mwangi wa Shira wa Kĩawanduha Mathaithi Nyĩrĩ nĩ mũriũ wa Johnson wa Shira na Mĩrĩ Gathoni. Mũthuri wa Joyce wa Njirũ, ithe wa Perpetua Muthoni, Preston wa Shira na Dickson Irũngũ. Aciaranĩirwo na Peter Kenyuani wa Hu, mũtigaire Susan Nyagũthiĩ, Patrick Gĩthũi, Francis Mũragũri, Masega Kenia, John Maina na Grace wa Mũyũ. Nĩ mũrũ mũthoni wa atigaire Ruku Mũirũrĩ Njoroge, Jacinta Nguju na nĩ maramue wa Mĩrĩ wa Ngũi na John Mũrĩgĩ na angĩ aingĩ. Nĩ gukawe wa Jian Mwangi wa Njaũ, Tiffany Nyagũthiĩ na angĩ aingĩ, na andũ nĩ maracemanio mũthenya gwake mũciĩ kũrĩa Bahati na Ikuru. Mweri ũkotwo Jamii Funeral Home Karatina Ramithi mweri 3 wa mũgwanja thaa 4.
mathiko marumirire kia wandu ha village kuria Mathaithi Karatina Akoma Thayo Joseph Mwangi wa Shira. Ni mukumenyithio gikuo kia Margaret wa Gicobuthia ni etitwo ni mwathani neguo akahuruke. Ni gikuo kia Margaret wa Gicobuthia ni mwari wa tigaire Robinson Ng'ang'a Gitau na Susan Wambui Ng'ang'a. Ni mutumia mutigaire Buthia kio Igicero. Margaret wa Gicobuthia cianirwo na Emiri wa Njiro, Edwoneire Njoki na Njeri, atigaire James Gitau na Stephen Munene, Edwoneire Hana Njoki, Mere Ruguru, Felista Wangui na mutigaire Mbogu Ng'ang'a. Margaret wa Gicobuthia ni nyina wa George Kioi, Margaret Njeri, Ruth Wambui, John Ng'ang'a, Joseph Gicero, Ruse Muthoni, George Gitau, Emiri wa Njiro na Edwoneire Nancy Wairimo. Ni shosho watu shosho na tushukuru tuingi andu maracemania gwake mucii Komo village kuria Juja constituency kuhoya na kuhariria mathiko. Mweri ukautwa Bishop Okoe Funeral Home Aramithi mweri 31 wa mugwanja thaa 2 mahoya na mathiko marumire gwake mucii Komo village Juja constituency. Ni gikuo kia Margaret wa Gicobuthia na pore sana kuri family yake ona kuri chairman wa mwaki wa Iganjo ria Buruburu Gathi wa Dati ni gutigwo ni mother in love ni muthoniwe uyu Margaret wa Gicobuthia na agagithikwo Thursday mweri 31 wa mugwanja kuria ugwetwo Komo village Juja constituency. Na pore sana ona muthurio ugitwo Gathi wa Dati gerwa gwire pore sana ni Dan Wandu arohuruka thayo Margaret wa Gicobuthia. Ni mukumenyithio gikuo kia Elder Edward Ndongo Jacob kana ithe wa Jane. Ni gikuo kia muro wa ithe witu Elder Edward Ndongo Jacob kana ithe wa Jane wa kuria Kanjovi village thiro location Kandara Murang'a county. Ni murio wa tigaire Jacob Kifena Azuba Nyambura. Ni muthuri wa Edwoneire Elizabeth Nyambura Ndongo, ithe wa Edwoneire Jane Wambui Mushiri, James Kive Ndongo, Nelson Mwangi Ndongo, Francis Wanyoike Ndongo, Dorokasi Ndongo Mwaura, George Maina Ndongo, Bernard Njoroge Ndongo na Sofia Wanjiko Muriithi. Acianwo na atigaire Sofia Wanjiko Mburu, Dedan Wanyoike Jacob, Philomena Warigia Mushiri na Iva Felicity Wambui Ng'ethe. Muthoniwe wa atigaire Mwangi Muforo na Maria wa Mwitha. Ni ithe muthoni wa Mushiri Mwaura na Muriithi. Ni gukawe wa Kamau Ndongo, Ngugi Mushiri Ndongo, Sara Muraya, Kezia Kibe Nyambura, Mwende Ndongo, Kamau Kive, Nelson Mark Rees, Precious Wanyoikes, Mogai Edi, Shekina Antonis, Neri Shana Azumba, Ferian Georges, Max Nicole Kari Joroges Makena na Ndongo Muriithi. Atigato shokoro toige mamwe wa Mwangi Muthiora wa Maravana Ngenge family na rata maracemania gwake mucii Kanjovi mweri koto Montezuma Monalisa Funeral Home Kavati gatano mweri 1 na thaa 2 thutha mahoya na mathiko marumire Kanjovi village thiro sub location Murang'a county. Muru wa ithe witu Edward Ndongo Jacob kana ithe wa Jane Koma Thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Margaret Wanjiko Kefiko. Margaret Wanjiko Kefiko ni ahurukite ni mwari wa tigaire Kiruma Mwangi Njogi na Elizabeth Gathoni Mwangi. Ni mutumia mutigaire George Kefiko ni nyina wa Jane Mobi mutigaire Joseph Waidioko, Francis Kiruma, Patrick Njoroge, Aris Muthoni na Anu Wambui. Ni nyaciarawe wa Martini Mahira, Jane wa Njiro, Magdalene Jabi, Bidan wa Bunaworo Garuya. Ni shosho wa Muiruri na Wangari, George Mahira, George Waidioko na Washuka, Charles Mugai, Charity wa Njiko, Ruso wa Irimo, Catherine Mobi, Ken Kefiko wa Njiko na Kigo, Ashire wa Irimo, Timothy Mukuria na Jessica Nyambura. Tushukuru twake ni Mobi, Nyambura, Imani, Jerani na Toria. Nyumba na rata maracemania o muthenya gwake mucii Kahawa Sukari kuhoya na kuhariria mathiko. Mweri ukarutwo Funeral Home gatano mweri 1 na thaa 2:30 mahama korwo PCA Kahawa Farmers Church Committee Road thaa 4:30 mathiko marumire Lang'ata Cemetery. Margaret Wanjiko Kefiko Koma Thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Marion Njeri Mugai. Marion Njeri Mugai ni mwari wa Pastor Margaret wa Boigomi na mutigaire Andrew Mugai Gomi adu Boine village. Ni nyina wa Ive wa Mboi, Alex Mugai, Johnny Jono na Joe Zawadi, Ashirona Douglas Gomi, Sylvia Mugai, Meriani Mugai na Linet Mugai. Nyumba na rata maracemania kwa mucii Boine kuhoya na kuhariria mathiko na mweri ukarutwo Kenyatta National Hospital Farewell Home
muthenya wa gatano mweri 1/8 thaa 3 mahoya na mathiko maromira mugundaini wa ithe Ndumbo-ini kwambiriria thaa 5 Mario ni Njeri Mugai ni turakwendete mwathani arakwenda makiria ahuroka thayo. Nayo nyumba ya Bernard Waithuki Kifunja ni maraheana ndumiriri ya mashakaya kuri nyumba ya Martin Muhija Kihura ni gutigwo ni baba wa Martin Muhija. Nyumba ya Bernard Waithuki Kifunja maraheana ndumiriri ya mashakaya kuri nyumba ya Martin Muhija Kihura ni gutigwo ni baba wa Martin Muhija. Martin Muhija arari mwana wa mutigairire Kihura Ng'ang'ana Naomi Waithera ni muthuri wa Maria Jerry ni ithe wa John Maina wa Kamushege na angi aingi ni muru wa nyina na Maria na Ikonya na Bernard Mwaura na angi aingi. Martin Muhija ni muru wa ithe na Bernard Kairo Kihura na Miriam Wairimu Kifunja kana mama Shiro wa Waithuki na angi aingi. Mathiko ni ma rucio wa gatatu mweri 30 uyu wa mugwanja gogona rigakorwo kuria kanitha-ini wa St Pius Catholic Gemwa Shoki athikwo mucie Gemwa Village na pole sana kuma kuri family no ya Bernard Waithuki Kifunja kuri nyumba ya Martin Muhija ona nyina wa Shiro newe Miriam Wairimu Kifunja na family poreni ni gutigwo ni your brother uria mukahurukia rucio mweri 30 uyu wa mugwanja kuria mukamwikira mitha St Pius Catholic Gemwa Gicoki athikwo Gemwa Village arohuruka horo Martin Muhija. Na tugithie na mbere na imenyithia ici cia ikuo ona kuri family ya Jeff Harris Buthia Kariuki uria urahurukiire kuria Germany. Jeff Harris Buthia wa Kariuki ari mutu wa Aden University bari in Germany ona pore kuria sheria ke JDL Kariuki na Jenny Giria na Jeff Harris Buthia Kariuki ni muru wa nyina na Christine Kariuki na nephew na cousin wa igena maraikaraga kuria Roiro Wataram ona aretaga tata wa murimi. Poreni sana na kiurukire mweri 26 na mweri ukirehwo guku forori-ini na ni ati muthenya wa ramithi kwena igongona ria candle writing service aramithi mweri 31 wa mugwanja thaa 1 mucie kwa mama Sheris kana the Kariukis na mutigaire Jeff Harris Buthia wa Kariuki agathikwo muthenya wa Friday mweri 1 wa kanana akahoerwo kuria St Luke's Gacharaigo thaa 5 na mwiri wake ukarutwo Yuri Faro muthenya wa gatano mweri 1 mweri wa 8 na igongona ria mahoya rigakorwo CK St Luke's Gacharaigo kwambiriria thaa 5 acoke athikwo mucie Munuga Village na rohuruka horo Jeff Harris Buthia wa Kariuki. Na no turagithi na mbere tukiomagiriria tukihagira thayo ya maracaka ya maragerera morito maingi. Ngai amuririkane, Ngai amuonekanire, Ngai amuhotanire, amunyamarure na amurithie na amugitagire ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe nao aya marikitie kuhuruka. Ngai witu amahurukie kuu gwake gutari kiaka maithori o nginya karumbeta ka mwisho gakahuhwo. Poreni tena sana na Ngai aromuririkana na amuiguire tha na amumenyagirire. Mwarimu James Bogua ari haha mitambo-ini ya Inoro FM twaragia uhoro mwega wa mucie mwega iguru riri wakuo ni mumbure hihi ni ngatonya kuo. Ona githinju wa nyina wa githinjirwo baroniro muhutagia muno ona shosho aruhie kuria Boston. Gatonya
ngatonya kwa hihi nĩ ngatonya kuo twaragia ũhoro mwega wa mũciĩ mũthaka we igũrũ riri wakuo nĩ muhumbũre hihi nĩ ngatonya kuo tũkĩũmĩrĩria yothe marĩkĩtie gũtigwo nĩ andũ ao mahinda maya maritũ makĩana maithori Kamau kuma Iria Ndũnyũ nĩ ndamuona akĩũmĩrĩria matigĩtwo nĩ andũ ao na Mwangi wake Arũtara ona Isaac Mũrĩmi Mũgo mena Rĩndia wa Njirũ Gathũgũ Kĩrĩnyaga ona mũthũi-inĩ wa kũrĩa Kĩambu Ting'ang'a ona Gariũki Mũcovu wa Gathambi Kĩrĩnyaga ndamuona akĩũmĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao na mũtheki wake Njata ona to ũguo MC Buru Ebeneza Mũini na shabiki kuma Ũthĩrũ Poreni Baron Mwangi nĩguo kĩama mwa Elizabeth Ndunge wa Macharia kuma Ũthĩrũ Gĩcagi hakuhĩ na Kĩwakio na Kagenyi Marimari kwamĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao na mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwo na Solomon wa nyina wa Dishon kiuga famĩlĩ ya John Karanja Kahora Pore nĩ gũtigwo nĩ mathainũ wake Ngai amũhe ũmĩrĩru akahurũkio Juma nĩyo mweri ĩmwe wa 8 na athi na mbere ũkĩhoera thayũ ayothe magereire mahinda maritũ makĩhana maithori na rĩu rwĩ haha rwĩmbo Jesu aguũranĩrio nĩ ngamuona na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotugi notana Inoro FM tutwaranĩtio wega na tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera thayũ na kũũmĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao na tũgakĩũmĩrĩria na kũmaina ũrĩa ambĩrĩria arĩa othe manatigwo nĩ andũ ao magĩe na thayũ na Ngai amuonekanĩra nĩ mĩaka 22 ya ũmemerekia kuma gũkũ kwa Inoro ceceni hakuhĩ nawe nĩ ndona mwathani nĩ ngakena ndikarĩra rĩngĩ ndigacambio Dikarumore
Jesu aguoranirio nigakena ndikarira ndigacambio ndikarumo ndikaigirirwo igenyo ona ndikarwara ndigakua ndeonera mwathani na maitho mitambo-ini ya Inoro FM mucie naguo ni wotugi notana tugithie na mbere na kanitha uyu macakaya tukihoera maracakaya Ngai amaririkane Ngai amonekanire Ngai amarũmbũiye na mahotanire na manyamarũre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kũrũagĩra gũkũ nĩ kwa Inoro kũririkania ici cia Wingo na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũkuona njĩra njega na ũigĩrĩrĩku kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ no menyereri mũnene mũno na customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Download Wingo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba. Wingo, let's go. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Njĩtagwo Carol Wachira, Director wa Marketing na Digital Transformation